kurukaga wona raini ya rwakaga ithiando national anthem igathakwa mubira ukanjia ndana ikuruka ngwĩcia ndio kana uria reretwo ambe athime we hari kaundu angerwo ambe athukie aigua ria kuhana na ngiuma ningi ndionire president akiuma tondu president ni acereirwo kiasi ni arambire guthie kuria ku motivate athaki aria thutha wa kuhotana na nemereire mbia which is very good gutire president ungi uri weka taruto ni aramereire mbia riu acoka kuori agicoka kumira gari yake yageria kuhingiririo nigetha ariria andu harari ogo bati au ni andu ni mageragerirwo ngero ni speed ire rakiriho gari igithie koguo ni ta kuonania oguo riu Kalonzo arauga no kahi hena kaoma fulani hena kaundu gatarathie wega na reke tukihoe ni gukwagira no mbeca icio ndireiguire akiaria horo wacio ri ndiraria na andu aingi oguo ni kana ni ati ni gukoragwo na kigina kia sports ikorwo kindu ta bilioni 7 reke tuge okuria iriuma anake acio mundu anetwo milioni in fact ona it is mndu mwanake ucio aturaga thagagira Gor Mahia mutire hagwo agathakira timu ingi gutire mbia riu akikio milioni Hassan ndikarutwo igoti macoke marie kage kamwe na nduru imwe mundu ucio akimenya mubira ni uri bata mubira ni wagira na in fact ona president hari arageneirie ri ndanakorwo akinengere ati mundu go score mundu kiombe mbeca icio timo omundu aneo yake riu koguo rathaka ta timo kimenyaga mwari agaka wa defend wega waingeria wega na ndiracokeria Kenya ngatho muno tondu kundu ku kurari na kiundu kiraturehe turi ya Kenya Kenya na ni wega muno na tukiririkanie mu Kenya umuthi ni Jumatatu ni mande ringi mundu aratuire na maundu make ma weekend riu umuthi ni mande na ni tuoka Tainoro FM na tukwire twina ciringi nuthu milioni half a million nicio tuko tukinengera mu Kenya muratu igwa tha ici no ngikoni uraigwa handu hangi no wage ukorwo giciona fatari gukioye thimu yaku tukianjia ithaa riri uhinye *272*1# uguthi hari uhuragira thimu yaku o hari uhuragira tu ohana tari kuhurora hura hau ni okuhinya *272*1# wahana tari kuhurora hura hau niho haguka kanyamu wikire pin yaku wekira pin yaku ni kuga ni waingira thiini wa draw na riu thainye kihanda itigitie ndagika 5 ni ugukorwo hihi wina bahati ya kwamukira ciringi nuthu milioni. Bas karibu sana muthikiriria reke tuingire tuthome kio kia muthenya wa umuthi thiini wa thimo 21 muhari wa 25 ekugo mundu muguta weririria wake ni kumuraga umuragaga amu moko make ni maregaga kuruta wira mundu muguta weririria wake ni kumuraga umuragaga amu moko make ni maregaga kuruta wira ni thina shara hitukitie ndagika 16 twakunyita ogeni thiini wa tafarira ya kuhagaria karibu sana tunyitendera hamwe nawe riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rucine na mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Farmers Choice mari muharine wa mbere kurubuya kiriora ria mathaini ma rucini raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed
transformational revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Negatho muthikiriria na enegororaga uhoro wigie murutani ni kwirigite gukorwo na ngukumio irigite gukorwo ehithuritio ati mbeca ici heanagwo cia mathukuru ri kuri na ciringi bilioni 3.7 na mbeca icio kwirikanaga ni mathukuru mamaigirira riu kupeti na arutani na andu othe marerikana manyitaga itemi hari thiini wa maundu ma githomo marauga atiriri guthuthurio kumenyeke cukuru ici ciaheirwo 3.7 billion ciari cia ao ona ni kiundu ungirora uguo karigwo kai twendaga ati ata bururi tondu ungikorwo haha hena bia na thirikari kana ruhonge ruria ruroraga ni ruona ciringi bilioni 3.7 yes. ciana irwo mathukuru ma maigirira no yo tondu ti undu riu no ragiendwo ona in fact hatarakiendwo nginya uthuthuria tondu riri yes. mbeca ici ni ciaikio mitambo-ini na hari mundu wacioya na cio na ritwa ria thukuru ino na ndiriho ucio na ithe ndakiagirirwo wa mbere akorwo ari munyite yes. na ndakambe gucira atacoketie tondu riu gugutura macira Inifati undu uria raithi ambia cokie bia na iriho 3.7 na ni thukuru cia Google yes. na ni cioirwo no woire riu ucio woire ri ndagicoki icio na guturakire agirita kubucia ni uhoro wa naihenya muno ndona mundu etagwo Migos etagwo ni minister wa maundu ma githomo arakuratuika cukuru icio ithuthurio na ihenya na ndora marire mbeca ici makorwo magicicokire Kenya be hiuke imwe kwa imwe kuria kwa National Industrial Training Authority NITA runi ruhonge rwa thirikari na wira waguo munene gukorwo magithomithania kothi ngurani orodo mun kothi ria twitaga kothi cia moko na magakorwo magikunengereria certificate mari na industrial training centers ithano hari NITA Textile Training Institute, NITA Nairobi, NITA Kisumu, NITA Mombasa na NITA Athi River. Ni kothi iriku ungithoma wewe food, electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, na kuri kothi cia fata ta fashion design, hospitality and hairdressing, orodo na beauty therapy. Guku kuragwo na accommodation no uthomere kuo ni kuri rumu cia guthomera ni mathiaga workshop na ni kuri kundu ungikorwo githomera na njira njega. Mena September intake ya mwaka uyu na bane 0720917897 thie kwa www.nita.go.ke niturakuririkania uyandikithie na uthome kothi na ugie certificate ya guteithiria gukorwo gikinyukithia ikinya riu ringi. National Industrial Training Authority, enhancing skills. Na ni wega mahinda maya riu ari thinacara riu ni twatigire kugaga ati no kinya mundu akorwo akiria migate ungikorwo ni mani wokira na ni urai na gakimona atigetie hwae no ukorwo ni ko gukorwo ugithufaniria andu aingi ni mauga ni ko gukorwo kigagura na ngwire ungikorwo in fact ni wokirite no ukorwo ukiruga mutu uria mwega muno mutu uria ungirianiria nginya na cai ukorwo ni urarite sapaka na raji mutu wa mwanya muno mutu uyu witagwo Lea. Wona wathie nduka-ini kugura mutu wa ngima, wona wathie nduka-ini kugura mutu wa ngano, tigirira wagura mutu wandikitwo Lea. Lea ni mutu ukoragwo ati kuria umite, kuria mbembe ciumite, kuria ngano yumite ni iria cia ngathi ya iguru muno igacoka igathondekwo na njira njega muno ati waria mutu wa Lea ni urituraga uririkanaga nima ni ndirarire ngima ya mutu wa Lea.
na hihi wihokere andu aria wendete no ucio wihokere wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kana kiwanja-ini kia ndege reke tukuhe ndeto njega cia Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 20425 onawe hote gukorwo ugikuo no camba. Nima nä gå kä rä na maå ndå maingä rä u ciana nä hingä te thukuru na nä wega citware handå onacio iririkanage o kä rä o kuo. Niä no ngwä re kå ndå kå rä a å ngä citwara itå rage iririkanaga mweri å wa kanana nä kå rä a Masai Mara. Masai Mara nä hä ndä ngati nä hä ndä wildebeest irakorwo igä kä ra na wathiä kå u nä å gå korwo å gä ciona mamirioni na mamirioni mahinda-inä maya na tondå wahota kwä gia å kä rigwo å rä a å gå thiä rä ndåreke ngå he namba ya andå metagwo View Travel makubangire rugendo ukorwo ukiingira kuria Masai Mara ukorwo ukiona nyamu ciothe ndia nyeki na ndia nyama. Namba yao ni 0703 254 254 0703 254 254. The National Industrial Training Authority ni ruhonge rwa githirikari muthikiriria wira wa munene muno gukorwo magicenjia miturire andu aria mararuta wira riu thaici na kumanengereria certificate na kumanengereria githomo gia kirathi kia iguru makahota gukorwo magikinyukia ikinya riu ringi thiini wa wira uria makoragwo makiruta. Ni ukwenda guthoma electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction na ni kuri kothi gita fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy na ni gukoragwo na full accommodation ni kuri na rumu cia guthomera, workshop rodo na recreation facilities. Mari na industrial training centers ithano hari nita Athi River, nita Mombasa, nita Kisumu, nita Nairobi, nita Textile Training Institute. Horo makiria ni kura kwa www.nita.go.ke 0720917897 na ni kuria 0736296676 thie kuria wiyandikithie oro riu no cagure kothi ire kwenda gukorwo githomera. National Industrial Training Authority, enhancing skills no kuhota gukorwo giikara wega ni tuthie gwa TB ni getha tuke tuikiriti oguo. Nima ni kuri mathina maingi muno makoragwo makigomera mwiri na murimu umwe uri ukoragwo ri muru muno ni murimu wa TB. Murimu wa TB wa mbere ni murimu wa bacteria. Murimu uyu wa TB ni murimu unyitaga parti ciothe cia mwiri o tiga ndwara na njuiri na ni wega ngwire ati murimu uyu wa TB no kona TB ya mugongo, TB ya nda, TB nginya ya kiongo, ya hakiri na nginya ringi hi ni hakinyaga handu ugathie murimu ukamba gukorwo ukiaga kuoneka. Na kuri andu maugaga mundu angenyitwo ni TB tariu ya mutwe ni ariagwo ni mutwe muno, andu makauga ni kurogwo nginya makageria kugerekana ungikorwo amwikite oguo. Maundu maya mothe ti mama. Thie thibitari ria hakuhi nawe ukorwo ugithimwo TB hatari marihi na wathimwo TB wonekana wi nayo unywe dawa ciothe kuringana uria ciagiriire na weka oguo TB ni gukorwo ikihona na njira nguhi. TB ina tiba. Gatho muthikiriria tugeikiria reke nguririkania ati we utari uramenya ati no hote gukorwo kiongongerera ugi wa kuria ukoragwo kiruta wira wa electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, kothi gita fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Ici ciothe urathomera kuria kwa Nita. Nita ni ruhonge rwa thirikari wira wa munene muno ni gukunengereria githomo gia kirathi kia iguru na ukahota gukorwo ukigomana na andu mena ugi wa gikiro kia iguru ona ningi ta uguo tukahota gukorwo kiona certificate ciaku na nikio mena training centers ithano guku Kenya: Nita Textile Training Institute, Nita Nairobi, Nita Kisumu, Nita Mombasa na Nita Athi River. Neguo tumaga kuria textile dogo githoma na njira njega ni maundu megie iganda ukoragwo ukirora kuria Nita Kisumu ndukirobwitio na njira njega ona kuria Nita Athi River ni kuongerera githomo na njira njega. Muthikiriria tathie kuria kwa website yao ni www.nita.go.ke cagura kothi iria wikoragwo ugika no enhance githomo giaku na njira njega na nigetha maundu maku makorwo magiikara wega. 0720917897 0736296676 na kuria kwa www.nita.go.ke uhote gukorwo ugiikara wega. Na ningi umuthi ari muthenya wa Jumatatu tutire tuoka moko matheri. Saturday no igwa besha ciathire kuria kiritire, Sunday na ndaiguire besha cirathire o guku muthikiriria na no nyendere urucine rwa muthi twarie ciegie ciringi nuthu milioni murutani. Nima tukiaria nuthu milioni ni wega tukorwo tukiuga ici mbia gutiri undu kungiuka ucione utageretie.
ehi we mwena ũrĩkũ gũtiramakania wĩ Embu, gũtiramakania wĩ Meru, gũtiramakania wĩ Naikuru, ona rĩngĩ hihi no ũkorwo ũrĩ gũkũ Nairobi, gũtiramakania ũrĩa ũreka mahinda-inĩ maya no ngorĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ ũgĩũka Nairobi wĩ handũ harĩa ũrathiĩ, bata nĩ ũndũ ũmwe nĩ ũgeretie. Nduge rĩu no harĩ kaũndũ ũiguaga ũkaigua mũthenya tita waku, ũngĩkorwo nĩ ũraigua biũ mũthenya tita waku, atĩ wahota kũgeria na igana rĩaku rĩũre tiga kũgeria ũmũthĩ, rũciũ no gũgakorwo, ona twauma no gũgakorwo. No ũngĩkorwo nĩ ũraigua kaũndũ kanakwĩra maũndũ mahota kwagĩra, reke tũkwĩre ũrĩa ũgwĩka. Tũkĩingĩra rĩu magathĩti-inĩ ihinda rĩtarĩ haraihu nĩguo ũkuoya thimũ yaku, ũhinye harĩa ũhinyaga star, ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhinye star 272 star 1 hash. Nĩ weka ũguo hinyaga kũhũra, wahinyaga kũhũra kanyamũ gathiũrũka hau gakwĩre ĩkĩra pin rĩu, kanyamũ gaku goke wĩkĩre pin ya M-Pesa, nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na waingĩra thĩinĩ wa draw nĩ kuga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 unyite thimũ yaku wega na wetere, na nĩ wega ngwĩre ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe, rita rĩmwe nĩ rĩiganu, star 272 star 1 hash. No mũthĩ nĩ nuthu milioni. Good morning. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũrakũharĩrĩria na marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ macambĩki a mũbira wa magũrũ gũkũ Kenya gũtetia mũtugo wa ateti amwe arĩa makungĩtie wara harĩ thũgũrĩ ya tigiti kũrĩ arĩa marenda gũthiĩ kwĩrorera ngucanio cia CHAN. Kenya gwĩkĩrĩra nganja umĩranu wa mũbango ũrĩa atongoria mwaho wa thirikari makoretwo magĩcangithia mamirioni ma mbeca makiuga nĩ kũhũra marahũra njeki ikundi cia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩ ũkũigua hathara ĩrĩa yumanĩte na wendia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio iria rĩu cikinyĩte nginyagia mathukuru-inĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Karibu sana Muhia wa Maina. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩgetha tũrore ũrĩa ndeto kana ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ. Right, asante Jeff na kĩgeithĩrie mwarimũ hau. Asante mwarimũ nĩ wageithio. Gũtirĩ kaũru mũndũ gwĩtwo Muhia wa Maina. Asante. Yes. Tuingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na ngathĩti ya Taifa Leo
ndakora mbica cia andũ atatũ. Mũndũ wa mbere ndona haha mwisho-inĩ harĩa mũrutani aikarĩte etagwo Gathoni wa Mucomba. Gatagatĩ gake harĩ na senator wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi tũmwĩtaga Edwin Sifuna, na nĩ kũrĩ na mũmbunge wa Saboti ũgwĩtwo Caleb Amisi. Kũrerĩkana atĩ mrengo mpya wazaliwa marauga atĩ muoroto wao mũnene mũno nĩ gũkorwo makĩruta ũtongoria mwega na kweheria andũ arĩa makoretwo magĩathana mwathanĩre ũtarĩ mwega. Mũthenya wa ira nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Trans Nzoia kũndũ gũgwĩtwo Luhome Saboti, kũu nĩkuo maratindire na marauga maya gũkorwo nĩ megũtũnengereria mwathanĩre mwega ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Katathi-inĩ ga kenda nĩcio twĩtaga dondoo za hapa na pale. Ati demu watangaza mpango wa kuchepuka akidai mumewe hamjali akitafunwa na baridi. Hidariri kuri na heho muno. Hari muthuri utwaretwo mbere ya athoni ake ni mutumia wake. Atwarwo niki tondu ni atiganeirie mutumia wake kana ni atiganeirie mutumia wake akigogonywo ni heho. Mutumia araugire ni nyumiriirie gwa kahinda ka miaka 2 na riu ndĩreciria ni hindi yakwa ya guthama gũkũ muciĩ uyu thie njethe muthuri ũngĩ ũkũndeithĩrĩria tondu uyu wakwa wĩra wake no kunyua macebebo. Haria Rugongo jamaa adhibiwa kwa kutusi wakwe akiwa Chakari. Mũndũrũme ũmwe nake ni atungite bara nene kũrĩa Machakos Mongala wa gũkorwo arumĩte athoni ake arĩ mũrĩu. Arerirwo rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara ũguo, no nginya ũcenjie kana ũhũrwo na bakora, na titherũ nĩ arahũrirwo na bakora nĩ ithe wa mutumia. Nĩ ndahinga ngathĩti ya Taifa Leo na ndakora rĩu mũhĩa arĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Karatathi ka mbere karauga atĩa? Right, ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũrĩa bengi nyingĩ irakorwo igĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo igĩathwo cirĩhe andũ arĩa makorirwo magĩkomba mbeca no marĩhi ma njoherera kana interest magĩkorwo makĩongererwo na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ mũgarũ na watho. Kũringana na mwerekera wĩrĩga kũheanwo nĩ igoti, kũrerĩkana bengi itingĩongerera marĩhi ma njoherera itegũkorwo cikĩheo rũtha nĩ waziri wa maũndũ megiĩ kĩgĩna wabici ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ikarĩirwo nĩ John Mbadi Ng'ong'o. Na mwerekero ũyũ nĩ ũgũtũma bengi nyingĩ ikorwo igĩkora hatĩka-inĩ ya gũcokia mabilioni ma mbeca kũrĩ mũndũ woire rũni agĩcoka marĩhi maya makĩongererwo na gũtiarĩ na itua ta rĩrĩ rĩahĩtũkĩtio nĩ ministry ya kĩgĩna. Harĩ na matua merĩga kũheanwo nĩ acirithania na nĩ mahutĩtie bengi igĩrĩ nene. Hena bengi ĩtagwo Stanbic Bank na he bengi ĩngĩ ĩtagwo Spire Bank iria irerĩkana nĩ ciakĩrũkire watho harĩ ũkombithania wa mbeca. Andũ arĩa makoretwo mahetwo mbeca kũu marĩhi ma njoherera makĩongererwo o makĩrĩhaga rũni, na rĩu bengi ici nĩ ikoretwo cigĩathĩtwo ikorwo ikĩrĩha arĩa makombetwo. Harĩ na mũndũ ũmwe wakombete mbeca kũrĩa gwa bengi ya Stanbic na nĩ arerirwo akorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 10, nayo bengi ya Spire ĩrerwo ĩkorwo ĩkĩeheria marĩhi marĩa matigarĩrĩire harĩ mũndũ wakombithĩtio mbeca. Nĩ ũhoro ũrehete haho na kũigua heho kũrĩ mabengi maitũ na arũgamĩrĩri a bengi ici. Gathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa maramataga rũhonge rwĩtagwo the Kenya Bankers Association KBA, na nĩ marathire igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ makiuga no mahĩtũkie marĩhi maya mategũkorwo makĩheo rũtha. Mũthuri ũrĩa rũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa KBA etagwo Raymond Molenje ndaheanĩte ũhoro mũithĩranu wĩgiĩ itua rĩrĩa kana cira ũrĩa makoretwo magĩcokia riko, no aroiga nĩ marabatara gũkorwo itua rĩrĩ rĩkĩgarũrĩrwo. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily, na haha nĩ harĩ na ngirafu ya ũrĩa bengi ikoretwo ikĩongerera marĩhi ma njoherera marĩa makoretwo magĩtamba kwa ihinda rĩa mĩeri 17 mĩthiru. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtambũrũkia rũgano rũu karatathi-inĩ ga kerĩ, na haha karatathi-inĩ ka mbere hena mbica thaka mũno na akorwo ngathĩti ĩno yandĩka maũndũ ma biacara ũrĩa macambĩki maraihũire ki kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani kwĩrorera Harambee Stars makĩhũra timu ya
DR Congo. Nĩ ndaigathe ngathĩti ya Business Daily tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK. Kwa CBK dora ĩrĩ ciringi 129 na dora nyonaga makĩrora maũndũ megiĩ mathabu ma bũrũri marauga ciringi ya Kenya nĩ rathiĩ hinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno. Sterling pound ĩrĩ ciringi 170 nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania na ndakora mwarimũ anyitĩte ngathĩti ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere na karĩ na mbica ithatũ nĩ agũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũrutani nĩ magathĩti ĩno ya The Standard yandĩkĩtwo na ndemwa nene Murders Gone Cold. Ici nĩ ng'ano tũkoretwo tũgĩkwĩra o mũthenya na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria kwagĩra muoyo bata thĩinĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ hithũrĩtie nĩma bũrũri wa Kenya nĩ twagĩire muoyo bata. Hau rũgongo hena handũ handĩkĩtwo na ndemwa nene one goal, one nation, one dream. Rũgano rũu no gũkorwo ũkĩrwamũkĩra, no rĩu ngĩoya rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo ũrĩa twagĩire muoyo bata. Nĩ wega ngũririkanie harĩa hothe ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria no ũhotane ciringi milioni 1. Ngĩoya rũgano rũrũ oya thimũ yaku ũhinye star harĩa ũhũragĩra thimũ star 272 star 1 hash nigetha ũingĩre thĩinĩ wa draw thainya yatigaria ndagĩka 5 no wĩhotanĩre ciringi nuthu milioni. Sorry, hau ngũrũnge nĩ ciringi nuthu milioni. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrandĩka na ĩkauga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkinyĩte handũ tũkagĩra muoyo bata na njĩra njũru, atĩ gũtirĩ nĩ kũndũ kũnini mũno ũngĩona bũrũri ũngĩ wagĩire muoyo bata ta bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩgatũririkania nĩ kũrĩ mũthuri wetagwo Chris Muhando. Uyu Muhando nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na kũrĩ mwaka wa 2017 akĩũragwo, mwĩrĩ wake ũkĩonekana harĩa mũtitũ wĩ hakuhĩ na town ya Kikuyu, no ũhoro wathirĩire hau. Nĩ harĩ kairĩtu ka mĩaka 23 getagwo Masekeino nako karĩ kũrĩa Westlands gagĩkorwo gagĩcanjamũka, mwĩrĩ wake ũkĩoneka barabara-inĩ oragĩtwo, na kuma hau gũtirĩ kwamenyeka no wamũragire na gũtirĩ cira ũrĩ wakorwo kĩanjio. Nĩ tũkũririkana Jacob Juma ũyũ akoretwo arĩ kũrĩa kwa IEBC na nĩwe warĩ mwene mĩtambo, nĩwe warũmbũyagia maũndũ megiĩ mĩtambo, nake mũthenya ũmwe mbere yoragĩtwo nĩ augĩte atĩ ũtũũro wake ũrĩ hatĩka-inĩ, na kuma hau mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ onekire harĩa hakuhĩ na thukuru ya Lenana, noneka hau gũtirĩ kwamenyeka ũrĩa gwathire kuma hau. Ũyũ towe nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kipyegon Kenei, ũyũ nake arĩ mũbirithi arutaga wĩra wa security office-inĩ ya deputy president. Nĩ gwatuĩkĩte kũrĩ na ngũkumio ĩroneka ya bilioni 39 ya kĩrĩa gĩtagwo small arms kana mĩcinga ĩno mĩnini, na arĩ mũira wa ũhoro ũcio agĩcoka kwagwo. President ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ndagĩka-inĩ ĩno arĩ deputy president agĩthiĩ mathiko na akiuga ndeto ĩno nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo na ritho rĩarĩ rĩu. Nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Meshak Yebei, ũyũ arĩ mũhũri wa biacara. Nĩ tũkũririkana Mũtura Kilonzo arĩ senator. Nĩ tũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Karin Chepchumba, nake ũyũ akoretwo arĩ engineer gwa Kenya Power, na yothe matirĩ moneka. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ mwaka wa 2017 nĩ kwahĩtũkirio watho wĩtagwo National Coroners Service Act. National Coroners Service Act nĩ ya kuga atĩ nĩ gũgũthurwo mũndũ ũgwĩtwo coroner. Coroner nĩ mũndũ wa kũmũrĩka njũragano cia kĩahinya, njũragano ici cia itaramenyeka ũrĩa irathiĩ. Mũndũ ũcio wĩra wake warĩ ũcio, na akorwo na wabici na maobithaa, na gũkorwo na rĩu kĩrĩa gĩetagwo National Coroners Act Service Act, nĩgetha gũtikanagie mũndũ woragwo na ora. Kuma hĩndĩ ĩyo kũrĩ mwaka wa 2017 watho ũyũ wahĩtũkio, rĩu mĩaka 8 nĩ mĩthiru na bũrũri ũyũ ndũrĩ wakorwo na wabici ya corona, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wakorwo agĩthukio akorwo arĩ corona kana obithaa wa kũmũrĩka njũragano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũkĩrĩ ũguo rĩu andũ makoretwo makĩũragwo, mũndũ agakorwo agĩthikwo, fairo ĩgakorwo nĩyora, na corona ũyũ ndarĩ ho, koguo kĩhoto gĩtikoretwo gĩkĩonekana.
Kurigana na uthuthuria uria wikitwo ni ati andu ni makuaga magana oro mwaka na mundu ndakorwo akimenyeka no, na gitumi kimwe ni tondu ni gukoragwo na kiria gitagwo political interference kana uteti ukaingira iguru rioguo aira magakorwo ni makorwo nao makihingicwo. Ni gukoragwo ati ona uthuthuria ndungikika tondu mbeca iria ingika uthuthuria ti njiganu, nayo agency iria ingika uthuthuria tari wino ya corona ona ndiriho. Riu nitukiririkana ica ikuhi muno ona ti miaka mingi ni mweri 30 uyu wa kana, mieri 3 mithiru niguo haroragirwo mubunge wa Kasipul na ororagirwo oguku Nairobi handu haronekana ni andu marari na nduthi na marikia kumuraga. Bodyguard wake uria wamurangagira ndahutirio, ndereva wake ndahutirio. Kiama kia ODM gigiukira president nake agiukirira ndeto eno na gugituika ati ndeto eno ni kumurikwo. Andu 5 nao makinyitwo na magikio thiini, no gutire cira wao wajetie kana cira oro nomwe wajetie. Gatheti ino yakimurika andu makiri ni makuaga tari kuri 2022 andu 36 makionekana yara gutire kwamenyekana atia. Thiini wa njukaniro cia 2024-2025 finance bill andu makiria maigana magikua gutire kwamenyekana atia. Hihi ri a Kenya makuragwo nginyari Kenya iguthii na njoragano nginyari? Rugano ru rugekererwo muno thiini wa ngatheti ino ya The Standard ya muthenya wa umuthi. Right, gatheti ino ya The Standard ni wega mwarimu tuthii karatathi ga keri na karatathi ga gatatu tutanaingira kuri muthuri TJF Kuria. Karatathi ga keri gatheti ino yandikite uhoro wigie ngucanio kuria ruhonge-ini rwa ucirithania na kamiti ya kurumbuia mishara ya aruti a wira wa muingi SRC. Acirithania kuhetukira kuri mucirithania munene bururi-ini uria noe president wa igoti ria Supreme mucirithania Martha Koome ni merega kurehe mendekithia na ni mendekithia mari thiini wa bunge ya bururi maria marendekithia acirithania hindi ria mathie retire marihi mao ma guthie kuhuruka wira makorwo makiongererwo. No ni uwe ni gukoragwo na kamiti ya kurumbuia mishara ya aruti a wira wa muingi, na kamiti no niwe gikiheanaga mwerekera wigie marihi ma maabitha a thirikari. Kwa ihinda riri mwandiki wa kamiti no ya mishara etagwo Margaret Njoka na ni areganite na ndereti ino ya mwaka uyu wa 2025 iri ri mbere ya bunge. Aroiga ni mugaru na watho gicunje kia 230 gia gatiba uhoro wigie mendekithia maria acirithania makoretwo makirehe. Ni andikiire bunge ya bururi akiuga ona ihoya riri ria kinyanirio bururi-ini gukorwo giurwo ni ciringi bilioni 15 o mwaka thutha wori ungi mbeca iria irikoragwo igithie kuriha acirithania ni maundu ma gweterera na kuona ndereti iri mbere ya bunge na hihi ingikahitukio maundu maya mareganwo no undu gathie mbere ya acirithania. No karatathi ga gatatu no horo uyu ni uri wigwa mohoro-ini maitu maitha ria thaa 1 ni uri atongoria a kiuteti maingiriire na guthoga uheani wa tigiti kana thogore ya tigiti cia guthie kwirorera mbitika cia CHAN iri haririirio ni Kenya, Uganda na Tanzania. Turaririria mibira iri gukorwo igithakirwo guku Kenya kurerikana bururi witu wa Kenya andu marari na nyota munene muno kwirorera timu ya bururi ya Harambee Stars magithaka muthenya wa ira na timu ya DRC. Kiwanja gia Kasarani ni githondeke gikagacirithio na ni githaka muno kurerikanaga no giikarwo ni andu makiria ma 48,000 muthenya wa ira kwirorera ngucanio. No hindi ria mubira urambiriirie kuri na kundu kuingi muno itarari na andu maraikarire tondu kurerikana kuri na atongoria kiuteti marakoretwo magurite tigiti magakorwo makihe andu aria marendaga guthie kuona, na ni kurerikana kuringana na mawatho ma kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi gia FIFA ikinya riri ni mugaru na watho. Ndurari mubira wa kawaida ni kurari na mutongoria wa bururi William Ruto, president wa kiama kia CAF ogwetwo Patrice Motsepe kuma kuria bururi wa South Africa, na uria wari prime minister Mheshimiwa Raila Odinga ni amwe a makirima mashabiki marari thiini wa kuona mubira uyu. No ni kurakirikana thogore ya tigiti na iria iraguragwo kuria nenda-ini ni irakungitio wara
Tariu kuria mwena wa Kibira ni ndakora mundu mwe akiuga kuri na atongoria a kiuteti marathiite makagura tigiti na hari na bathi cia sako irathiite irakuaga mbeu njithi maraguriirwo tigiti ni atongoria mwe a kiuteti. Ni ndakora mwanake witagwo Professor TV kuria nenda-ini cia X arandikite akoiga gava imenunulia fans ticket za Chan to counter one term movement. Ati thirikari ni raguriire andu aria magikorwo magithie kumigoca tigiti niguo gutigakorwo na andu meguthie gutetia thirikari. Hari na MCA wa itura ria kuria gugwitwo Korogoco etagwo Absalom Odhiambo na ritwa ria kunanio etagwo Matakwei. Ona ni aronekanite nenda-ini kuria nyumba-ini ya City Hall wabici-ini cia gavana ari na magana ma tigiti iria ragurite na ikinya rirerikana ni rikuiga haceke ngucanio iria iguka thutha-ini Kenya yaya gugakora handu ati mubira no uthakwo utari na mashabiki ikinya riri ringiaga kurorwo ni ugucigwa mohoro-ini maitu wona ciarikia kwihanda thaa imwe. Mundu gwitwo Jeff Kuria ndugameire karatathi-ini ga gatandatu ngwataniro ya arutani ya primary ni cenjetie murugamo wayo iguru rigie githomo gitari marihi na kuga githomo giki gitingihotekeka orona hanini. Araragia muthenya wa Jumamothi Akelo Misori ni gokoragwo ari mwandiki mukaru araugire riu githomo ni gikoretwo kina goro muno na aciari no nginya makorwo mehaririirie gukorwo magikua murigo. Araugire o ngugo ria araugire githomo kiria twina kio gitire na raithi ni kina goro makiria na no nginya mundu akorwo akiriha na gikorwo ari higoti matikohota gukorwo makinyitirira githomo ri then aciari no nginya makorwo makihariria kuingira mahuko-ini yao na makorwo makiriha githomo. Cia karatathi-ini ga gatandatu ni kumuramura kamugwanja thibitari cia andu kiumbe ni ciuritie kana ni cikoretwo cikiuria horo wigie mathogora ma maternity kana gukomwo kura maternity. Ni maronirie mundu gwitwo etagwo Director General Patrick Amoth akorwo akirora maundu macio. Cia karatathi-ini kau kamugwanja ga kanana ici ni cia mwiritu wi haha urathiite kuria bururi-ini wa India na koretwo auhitwo akirirwo ati ni kuona mushara mwega indi acokire guthie kwendagia kana guthie kwendagio kimwiri. Cia karatathi-ini kau ga kanana ati ni kuri na mufango wa President William Ruto kunyitanira na mung'ethaniro nigetha makorwo makiri o thiini wa thirikari. Ndarikia ndete cugwe ndagukora karatathi-ini ga page 14 toto tigaria oro ndagika igiri tu. Right, ni twerofu na haha ni mundu wa KRA anyita Kenya na ni kamu Gen Z kaihitwo muno karahihwo toria ngwe hihagwo ekoima mai no karahihwo niguo gakorwo ga kiuma besha na hari na gioko kiumite na kuria thutha kirera mundu wa KRA finya kahihinyitwo pio gakahiwo gatire kindu iria itirihite na icio cia Harambee Stars kuhura timu ya DRC. Ndiramenya rifari hari ari erekeire gukorwo agiuka ni egutwa icio thutha wa mohoro maitha ria thaa imwe. Twathie ngatheti-ini ya The Daily Nation. Karatathi ka mbere umotwire niki Kanja ararega kuneana payroll iria ya ciringi bilioni 60 billion. Karatathi-ini gaka rugano ria rutamburukitio gaka na ga gatano ni ugukora mbica ya muthuri gwitwo Douglas Kanja wa Kirosho munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ nĩ maragucania na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi National Police Service igũrũ rĩgiĩ mĩcara ya maabitha borithi. Payroll ya maabitha itũ nĩ ya ciringi bilioni 60 o mwaka na nĩ kũrakĩrĩkana kũringana na watho na harĩ na mendekithia magĩtwarĩtwo kũrĩa kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa thũrimaga ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Kanja nĩ erĩga kwĩrwo atware payroll ya maabitha borithi kuri kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Eliud wa Kĩnuthia na nĩ erĩga mbere ya kamĩtĩ ĩyo ya PAC na akĩrwo atware payroll ya maabitha borithi no nĩ aregire. Kanja atanoka nĩ kwarĩ mũthuri ũngĩ wetagwo Japhet Koome onake nĩ areganire na ikinya rĩrĩ na nĩ ndakora wakiri wetagwo Charles Kanjama aroiga nĩ mahĩtia kwĩra mũnene wa borithi aneane payroll kuri kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi kuona ona honge iria ingĩ ta kamĩtĩ ĩgiĩ ũtungata wa bunge Parliamentary Service Commission ciothe ikoragwo mĩcara ĩkĩrorwo nĩ arĩa marĩ wabici-inĩ no itiroragwo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩramata. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya ũrĩ na maabitha ngiri 145 145,000 nĩo matungataga rũhonge-inĩ rwa borithi na nĩ ngucanio ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩneneha gatagatĩ-inĩ ga Kanja na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi na kĩrĩa gĩkuo kĩnene mũno nĩ ũrĩa maabitha borithi mahagaicagio ngathĩ gũkuma gĩkĩro kĩmwe kuma constable gũthiĩ corporal gũthiĩ sergeant
agent guthie na mbere ni mamwe ma maundu maria makiri kuo. No Jeff ungithi karatathi ga gatandatu na ka mugwanja ni ugukora mihinga iria yetereire William agikorwo ni agukorwo agithurwo kuingira itena ria keri. Maundu mamwe maria mamukorete ni uhoro wigie muikio wa kura gukorwo mundu murakaru muno, na ningi horo wigie mihingeo kuratuika ati maundu maria mahota gukorwo makimukora Mount Kenya kwirikaga ni amutigire mufango wa Raila Odinga wa 2027 kurorio kana no agakorwo ari thiini wa thirikari. Gen Z ni makoretwo mamenererie thirikari ya President William Ruto. Andu aria marwagira ihoto cia omundu marauga thirikari ya President William Ruto ni yakirukire ihoto ici kwaga gukinyaniria ciraniro. Horo wigie thirikari na gukorwo ikinyita kana ikiingiria ngoru na gwiciria horo wigie tigiti wa mwaka wa 2027. Horo wa urugari wa kiuteti gukorwo wambatirite na njira nene muno, na ningi horo wigie gukorwo makigiriria na njira iria yagirire na kwihaririria gukaneana thirikari kugigatuika ni mahoto cia karatathi-ini kau ga 10 na gakuneana ri ugite ndanginengera mundu utaramenya uria gwika. Yes. Na haria he handu igite atiriri I'm not a fool, dire kirimo, drunk, dire mureu, o mad na dire mundu muguruki. Igikorwo ndigimenya andu akirima nio manyingiririe gite-ini. Ciegie mugethanira gukorwo makinyitana kurerikana magikorwo matikanyitana ni gugakorwo kuri na thina munene muno. No nginya maikare thi na maiguithanie. Karatathi gakara nicio ciegie ciringi bilioni 3.7 na ndrenda ru murutani atutware haria page 11 atorore gatuni-ini uria gaikarite. Mwarimu turorere nigetha tuthie gatheti tuthie turore maundu ma mugambo wa murimi. Handirona ni haria mundu akoragwo akigeria kuingira murango wa gicicio uria thiururukaga no miingirire ni mirito muno ukageria kuingira kuringana na uria gicicio kirathiururuka murango ukaremwo. Murango uyu wandikitwo ciiraniro cia thirikari na njira nguhi ici itirahinga cikandikwo na njira njega muno no ucihutirie urageria guciika uguo na guoko no ici ni ciiraniro itarahinga. Ni kiiraniro thutha wa kingi na ingi njeru no hatiri ona ona kimwe kirakinyanira. Ni thaa imwe itigaritie ndagika 6 twabe tuthie maundu-ini megie mugambo wa murimi wona twacokereria tuthikiririe nigetha thaa 3 na ndagika 55 ukorwo wikaire wega. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe jitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthe twi guku kagumo-ini na kagumo-ini ikandara guku nikuo turacamania na murimi noyo iguru ria gukorwo ari murimi nioe muno uhoro wa makorobia na reke njuge muti wa makorobia ni muti ukoretwo kiario muno ni ya Kenya no gikorwo ni ukoretwo ukiwiciria riri nirio ihinda riega ria kumenya makiria. Tago John Mwaniki wa Gitau ndi murimi wa makorobia na ndi umwe wina cooperative yetagwo Gikama Agribusiness Cooperative iria yo edutete de chairman ngatwarwo thini wa union ya Murang'a ngakorwo de chairman wa Murang'a wa kuria a makorobia a Murang'a. Haha riu turi ni gwitagwo itura ya Kagumo-ini Aisha Jiro location thini wa Kagundu-ini division thini wa Kadara
Ngara sub county. Nĩ wega njuge atĩ cooperatives cia kahũa nĩ ikoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na ithĩi cia macani, ici igacokanĩrĩria arĩmi hamwe, makongania macani na makendia me hamwe. Kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ na kĩragĩte nĩ cooperative cia makorobia, no na kwanyu kũngĩkorwo gũtirĩ nĩ wega mũkorwo nacio. Kwĩ mwaka wa 2016 tukiona hena andũ mokaga mĩgũnda gwitũ magakora makorobia magatũgũra ciringi na thumu ni ciringi 2, no andũ acio magũra makorobia moka magatũria kũrĩa mekũruta ngari ya gũkombora, magakombora ngari makua makorobia mau. Season ĩno ĩngĩ kiuga kinye mũndũ ũcio kana na ngari yake, tũgĩikara thĩ tũgĩta mũnene wa Ngirigaca agĩũka tũgĩikara thĩ nake nĩguo twĩtĩire HCD. HCD ũkĩra nĩo maheanaga license cia ku export matunda, koguo nĩ gũtwethera exporter. Kuma hau nĩ twaregister cooperative, na twaregister cooperative nĩ twahotire gũcokania matunda handũ hamwe, agoka akamakua agatuhe na bei ĩrĩa akoragwo atumanĩte nayo kwĩ broker. Koguo ithuĩ bei ĩrĩa broker akoragwo ahetwo nĩyo tũheaga mũrĩmi. Twambire kwendia na ciringi 65 harĩ kilo ĩmwe, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrendia matunda maitũ nginya 120. Mweri wa kana hĩndĩ matunda me maingĩ kĩmera kĩoimĩra nĩ gũkorwo na gathĩna kanini tondũ matunda makorwo me maingĩ, na nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhutagio nĩ andũ a Peru na kũrĩa kũngĩkorwo gũtute matunda, thogora nĩ ũthiaga thĩ, na hĩndĩ tũthiĩte thĩ mũno mũrĩmi witũ tũmũheaga ciringi 75. Chairman, kũringana na ũrĩa wonete rĩ, nĩ mĩena ĩrĩkũ na mũnyaka muno rĩrĩa mangĩkorwo nĩ marakũria makorobia? Andũ arĩa mekũrĩa kwa kwĩheho, arĩa kwanja mwena wa Kangĩma, andũ arĩa mekũrĩa ta Moro, andũ acio nĩ ũndũ mamenyere matunda mao, tondũ matunda nĩ makorwo na bei njega mũno kuma mweri wa 6 mũico-inĩ na wa 7. Matunda ma Kenya makorwo me maingĩ nĩ ũndũ wa mbura mweri wa 3 na 4, na hĩndĩ ĩyo mabũrũri mangĩ ta Peru maruta matunda mao macemania thoko. Kenya ĩgĩkinya matunda kũrĩa Europe, Peru ĩ hakuhĩ nĩ ĩkoragwo yakinyia thoko-inĩ, kwa matunda ma Kenya makagwa bei. No mweri-inĩ wa 6 na wa 7 Peru gũtikorwo na matunda, mabũrũri matikorwo na matunda, na ona Mexico ndĩkorwo na matunda. Koguo matunda nĩ mahaicaga kuma mweri-inĩ wa 6 mũico na mweri wa 7, na ta arĩa mena matunda ũmũthĩ ũyũ matunda nĩ makinyĩtie ciringi 100 rĩa 20, ona kũrĩa marendi 100 rĩa 50 kilo ĩmwe. Matunda marĩa maroka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtakuga ta kuma kũrĩa Moro, kũrĩa Elbagon kwĩna matunda, naguo mwena-inĩ wa Murang'a andũ arĩa me rũgongo ta kũrĩa Icici, Kangĩma kwĩna matunda, andũ arĩa me Meru mena matunda mao. Please no ndĩmũre mweterere matunda mau makũre wega, kagoto nĩ ga kilo 4 na ũkorwo gakĩgũrũ nginya ciringi 600. Koguo nĩ ũkonaga kilo ĩmwe yaku ĩgũkinyia ciringi 150 na 80. Koguo andũ arĩa mararuta matunda rĩu arĩa me rũgongo-inĩ wa bũrũri ona arĩa me kũrĩa Gĩthii, matunda mao nĩ mekorwo mena bei njega. Kũndũ ta Western na Rift Valley nĩ hĩndĩ matunda mao maroimĩra, nĩ megũkenera mũtunda ũcio tondũ ũkorwo ĩna mbeca gũtirĩ bũrũri ũngĩ marabica naguo thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa magũbica nao hanini no South Africa, na South Africa ĩkinyagia matunda mao mwisho wa Julai. Koguo Kenya arĩa me Western na me Rift Valley matunda manyu mũmenyerere tondũ mekuma bei njega. Chairman, ũngĩra andũ a Murang'a atĩa? Nĩ tũhotete nginyagia hau gũkorwo na kĩganda gitũ kĩa arĩmi kĩrĩa twakĩte thĩinĩ wa mũgũnda witũ. Andũ a Murang'a, arĩmi a Murang'a megũrĩ na mbeca ciao ĩka 2. Kĩna mũtambo wa gũthambia matunda, twĩna maĩ ma gũthambia tondũ twĩna ndobori itũ na twĩna matangi maitũ, no tũrenda matunda mau mothe ma Murang'a tũmacokanĩrĩrie hamwe tũmendagie twĩ kĩndũ kĩmwe. Season ĩno ĩroka tũtikwenderia exporter matunda maitũ ma Murang'a nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara nanja ithuĩ enyewe tũtware export me ma mũrĩmi. Chairman, ta gweta ũhoro wĩgiĩ makorobia ma Hass na ma Fuete. Matunda ma gũkũ tũkoragia na imera, koguo twetagĩrĩra nginya hĩndĩ ya mbura yoira. Matunda maitũ makoraga kuma mweri wa 3 magagĩthiĩ ũguo nginya mweri wa 5. Nĩ tũcoka tũkagĩa na late crop, twambagia mweri wa 8 mũico-inĩ tũgathiĩ narĩo nginya December. Arĩ othe me thĩinĩ wa Murang'a, ingĩra thĩinĩ wa union ya Murang'a ũrore cooperative ya hakuhĩ nawe, na akorwo mũtifomete cooperative mũfomi cooperative, matunda maitũ tũkambĩrĩria gũtua hĩndĩ yagĩrĩire makũra, tũka export matunda mau, tũgeterera mau mangĩ me mũgũnda ma mathecetwo na marĩa megũkũra makĩria kana rĩrĩa rĩtemetwo nĩ kĩndũ tũkamũtuĩra nginya ma maguta. Na tũngĩka ũguo matunda maitũ nĩ megũtũra gũtũhe mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ tũhotaga kwendia kilo 1 kuma 100 gũthiĩ na igũrũ. Niĩ hau reke ndige kuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wathoma, na hau hangĩ nĩ ũkuoya makinya marĩa magĩrĩire. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kagumo-inĩ nĩ Kandara, Murang'a, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Dinura tuli naguo ni PSL ya makorofia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩ hĩgo ona bunge itu arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ ona makaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawari tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩa kilo miri ndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Riu nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe ĩrĩkĩtie gũkorwo yehanda nake nĩ Mũhĩa wa Maina ũrĩa ũratũthomera mohoro kũringana ũrĩa mathiĩte magĩkinyagĩra metha itũ ya mohoro no nĩ wega ngũririkanie mathaa matatũ matigũthira gũkũ kwa Inoro FM tũtagwĩtĩire ciringi nuthu milioni nĩgetha ũgĩciamũkĩre ciringi ici nuthu milioni no kinya ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Rebesha no kuoya thimũ yaku hihinye *272*1 hash wona weka ũguo nĩ ũkũhana tarĩ kũhũra ũrahũra na wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagoka handũ wĩkĩre pini wĩra waku wekĩra pini nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na no wĩhotanire ciringi nuthu milioni iria tũgwĩtanĩra wega thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mashabiki ya mũbira wa magũrũ gũkũ Kenya gũtetia mũtugo wa ateti arĩa makungĩtie wara harĩ thogora ya tigiti cia kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN. Kenya gwĩkĩrĩra nganja umĩranu wa mũbango ũrĩa atongoria a thirikari maracangithia mamirioni ma mbeca makiuga nĩ ikundi cia mũingĩ marahũra njeki matũra-inĩ na thirikari kwendekithio ĩgĩe na mũbango mũrũmu harĩ kũhũrana na wendia na ũnyui wa ndũgũgio na ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ. Mwana wakwa nĩ wanyuire njohi ĩyo tũkwenda tuoe ikinya nĩgetha tũmĩnine. Thuri aitũ nĩ mathirĩte nĩ njohi rĩ rĩu ningĩ ũhoro ũcio maũtambithĩtie nginya gwĩ ciana citũ rĩ he ndawa thirikari yatĩkĩte initiative matũhe handũ ha gũciũraga ngwĩciria nĩ ta kũmultiply cia multiply ikingĩha mũno na ikinora itirakura kũrenga mĩcere rĩu no tũikaragirie mũcere ũtarĩ maĩ tũkagioneria mũno nĩ ũndũ wa ndinoho icio no gũciarana kũrĩa icaranaga nakuo icarana ta nguya. Atongoria aitũ na mũno ateti aitũ maitũ mario magarũre ngoro ũmahutie matige kũhunjia rũmena na ũkabira matige kwenda thakame atĩ no itĩke na matiraigua ruo. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa iharo-inĩ na mashabiki na endia mũbira wa magũrũ gũkũ Kenya nĩ mokĩrĩire kĩrĩa maroiga nĩ ateti amwe gũkungia wara harĩ thogora ya tigiti cia kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN iria iraharĩrĩrio gũkũ Kenya hamwe na mabũrũri-inĩ tũrigainie ma Uganda na Tanzania. Nĩ ũhoro ũrĩa yumĩririe na njĩra nene mũthenya wa ira hĩndĩ ya ngucanio gatagatĩ ga timu ya Kenya Harambee Stars ĩkĩnyita ũgeni timu ya The Leopards ya bũrũri wa DR Congo, ngucanio ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mashabiki amwe arĩa mareyumĩrĩtie makĩyumĩria na gũtarĩria ũrĩa maragũrĩirwo tigiti na njĩra cia maigĩrĩra nĩ atongoria mwaki ũteti gũkũ Nairobi. Nĩ ũhoro ũracũngĩrĩirie ndiamwa mũbira wa magũrũ kwaga mweke wa kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Jathani Kamau. Tigiti wa mũbira gatagatĩ ga Kenya na DRC ciarĩkirie kwendio hakuhĩ kiumia kĩmwe mbere ya mũthia wa ngaragano ĩrĩa ĩrarĩ mũthia wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi.
no ndeto rĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ makorirwo makĩgũra tigiti kĩheri kũrĩ arũmĩrĩri ao. Na president, mimi sijalipa, sitaki kudanganya. Nashukuru president kwanza na 10 ni bila break. Kwĩrĩkanĩte itanya rĩrĩ rĩrarĩ gũthatia mũingĩ ũrĩa ũrokĩrĩra thirikari kũmĩũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩharo. Tulikuwa na ile kwamba kuna watu watakuwa wanaingia hapo ndani kufanya one term. Tondo somehow kuna vile watu wamejaribu kumanejua. Hiyo squad ya two term na one term wamechangia watu innocent. Na mimi naweza ambia wa Kenya tukitaka vizuri, hii ni mpira ni ya Kenya. Ni yetu sisi wote. Tuweke siasa kando. Wewe kama two term, wewe kama one term kaa kando, tuna history. Ngoja 2027. Mashabiki arĩa mendete mũbira na thakame nĩ mokĩire ateti kuma na kũingĩra ũgũri na ũheani wa tigiti na kũmacũngĩra kwaga mweke wa kwĩrorera mbĩtĩka icio ndeto ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Tickets were never given out to loyal fans of Harambee Stars, but instead they're trying to avoid the chance of anti-government. But this kind of an issue where you see politicians giving out tickets, issuing to the people they feel like they want to give, and then we, the real fans of Harambee Stars, we are lacking the tickets. This is something disappointing. I'm sure that people who have the tickets don't even have the passion for the sports, while the people who have the passion for the sports are the one outside here standing. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya gũbanga mbĩtĩka icio cia CHAN gũkũ bũrũri-inĩ Nicholas Musonye augĩte kĩwatho nĩ mahĩtia mũndũ ũmwe kana andũ anini kũgũra tigiti cia mũbira kĩheri na kũingĩria endia mũbira na nja. Harambee Stars ĩgathaka mũbira ũngĩ wa kana kiumia gĩkĩ na timu ya kuma bũrũri wa Angola. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tukiuma iharo-inĩ tũingĩre ũteti-inĩ na Kenya nĩ mekĩrĩire nganja mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ maabitha nene thirikari-inĩ arĩa macangithagia mamirioni ma mbeca o kiumia thutha wa kĩngĩ, makiuga nĩ cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ ũkoretwo arĩ ũthiũ wa mũbango ũcio wa thirikari ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge arĩa makoretwo magĩtuĩka nĩ icigo ngũrani cia bũrũri. Na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe maroiga ono Ngai wa kĩgĩna gĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheo ikundi icio ti mũkinyanĩru, magĩkwĩrwo na mbeca nyingĩ cionekanĩte na njĩra ĩtarĩ na waragania kana ciumanĩte na ungumania. Wainaina wa Kamũkwa nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Mũingĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja tabarĩra cia ũkũria nĩcio empowerment programs iria iraterefoni mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki. Ũũ nĩ kumana na ũgũteta atĩ tabarĩra ĩno ndĩraguna andũ othe na harĩ bata thirikari kũrongoreria maũndũ ma bata marĩa marahutia mũkenya wa kawaida ta kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Mabataire marore ũrĩa andũ othe magũkorwo magĩteithĩka bũrũri-inĩ through empowerment iyo. Ũngĩrora ũrĩa gwekĩkire gĩthii, mbia nĩ maheirwo cia empowerment, no wakora mbia iria mahetwo na iria irakinyĩra ene-rĩ, ĩgakora ona ithirateithia mũndũ. Wakora mũndũ rĩu ahetwo 2,000 ikũmũteithia atĩa? Oho nĩ maugĩte tabarĩra ĩno ndĩrĩ na mũtaratara mwagĩrĩru wa kũmĩkinyanĩria, magĩteta gũtiganĩrio kwa imwe cia ikundi bũrũri-inĩ. Empowerment nĩ arĩ ĩkĩkaga gũkũ gwitũ, no gũgĩkorwo kwĩna tashwishi hanini ta ngurubu iria cietagwo-rĩ nĩ iria ciarĩ citeithie arĩa supporters ake. Korwo na kĩmenyano harĩ gũcagũra ngurubu icio. Nona atumia kwaga kũheo mbeca tondũ atumia acio akũrũ-rĩ rĩngĩ matirĩ na athuri ao, rĩngĩ athuri acio-rĩ o-rĩ atumia ao na mbeca icio nĩ country ng'ima rĩũndũ no rĩu atĩ mara-empower andũ amwe na amwe ũcio akĩrĩ ũkabira. Nĩ ũhoro ũratwarana na mĩario ya amwe a atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Justice Maraga na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga tabarĩra icio cihoirwo nĩ ungumania. Hii mambo mnaambiwa ati empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1,000? Hiyo unapewa itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mmeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment. Kenya Kwanza are busy bribing en masse. Mama anachukua 64 shilling na ile ametumia bus fare kuja kufuatia empowerment ni 200. Na rĩu maitho mothe marongoreirie kuona kana tabarĩra ici nĩ cigũkorwo cigĩkinyĩra Akenya othe bũrũri-inĩ. Gũkũ tionekaga tarĩ njĩra cia kwĩhũrĩra ndebe. Andũ-inĩ hamuciĩ wotũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa thirikari
iranĩire atĩ mũbango wa kwaramia barabara nene ya kuma itura rĩa Rironi kũrĩa Limuru gũthiĩ nginyagia mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru uri mũtaratara-inĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki no heanĩte ũhoro ũyũ akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru akinyitwo mbaru nĩ atongoria a mwaho wa thirikari. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ aratamburukia ũhoro ũyũ. Makiri ma mũingĩ nĩo mareyumĩririe mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Nakuru High gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũtabarĩri mũnene wa igongona rĩrĩ arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmathĩra thirikari ya Kenya Kwanza ũnyiti mbaru gũkũ bũrũri-inĩ. Fire si fire, noma si noma, tutam si tutam, fire si fire, wacha nione bwekse. Kindiki muthenya wa ira akiumagara na kĩondo kĩihũrĩte ciĩranĩro kĩhĩri cia thirikari. Kĩĩranĩro kĩa mbere arĩ mũbango wa gũkinyanĩria waki wa barabara nene ya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũikũrũka gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kibaki alitusaidia na kupanua Thika Road na mahali aliachia Rais Uhuru Kenyatta pia kaisongesha. Rais Ruto amesema anatusaidia kupanua barabara ya kuunganisha Limuru kupitia Naivasha kupitia Nakuru kwenda Mau Summit yenda ikienda huko Western Kenya. Atongoria arĩa Kindiki araumanĩte nao thutha arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi, Francis Kuria wa Kimani wa Moro, gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ kĩhĩri othe makĩorota mwoho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mpokomo, hapa ndio nyumbani, na tusikubali wale ambao hawana ajenda yoyote watuletee siasa zao za chuki. Hawana ajenda yoyote yao wenyewe. Apange wa Munyoro asijaribu kupanga Nakuru. Nakuru tunataka amani, hatutaki fitina, hatutaki ukabila, tunakaa pamoja kama jamii moja. Sawa sawa. Roho ya nchi ya Kenya ni hapa Nakuru County. Sisi kabila zote ziko Nakuru County. Unapata constituencies ambazo viongozi wao wamepewa tambili, wanakuwa na hiyo continuation, hizo mahali zinaendelea. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro muciĩ wa tuginotana. Tũgĩtigana na ũhoro wĩgiĩ ũteti, rĩu tũingĩre kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Rũcinĩ rũrũ nĩguo mararoka kũhanda nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mũthia wa mwaka ũyũ. Ede makĩingĩra mĩgũnda-inĩ magũmĩirwo nĩ maũritũ maingĩ ma wagi wa bataraitha na rĩu ndinoho iria maroiga cirĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ikĩũnũha mũcere ũrĩa megũkorwo makĩruta tuta-inĩ. Moigĩte thirikari nĩ ĩrĩga kũmarehera ndawa cia kũhuhĩrĩria ndinoho no ithenya-inĩ rĩa gũcinina nĩ kuongerereka na igĩciarana na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ acerete mĩgũnda-inĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ. Nĩ nyingĩ mũno hĩndĩ cia multiply maita igana. Nĩ mũcere tũragũcokagĩrĩria. Ndinoho ici ciĩkuo iratũtemega nginya magũrũ nginya tũkĩhanda no tũratheca moko. Gũciarana kũrĩa iciaranaga nakuo. Iciaranaga ta nguya. Nĩ arĩmi a mũcere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na arĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ ndinoho gwa kahinda kanene na iria ciĩrĩkanaga ciambire kuonekana rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2018 thĩinĩ wa section ya Tebere. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma ndinoho, kũgeria gũciũngania, kũhuhĩra ndawa ĩrĩa tũrahuhĩra itirakua, kurenga mĩcere rĩu no tũikaragirie mũcere ũtarĩ maĩ, tũkagionĩria mũno nĩ ũndũ wa ndinoho icio na nĩ itũthumbũrĩte kahinda kanene mũno. Irengaga mũcere kuma wĩ nasarĩ wĩ mũnini to rĩu muona haha, rĩu no nginya ũikare ũguo ũtarĩ maĩ tondũ wekĩra maĩ ikarenga, rĩu nĩ gwĩkĩra maĩ ũkaruta, wekĩra maĩ ũkaruta, rĩu ũkũraga ũguo na mathĩna mau ũtarĩ maĩ. Arĩmi a mũcere nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ ndinoho ici gwa kahinda kanene, gũkũ makiugĩria ndawa iria ikoretwo ikiretwo nĩ thirikari ingĩ ikoragwo igĩcũngĩrĩra ndinoho ici igakorwo ikiongerereka na ingĩ nginyagia igakorwo ikinora. Ta ku multiply cia multiply ikingĩha mũno na ikinora tondũ matumbĩ maiyũrĩte gũkũ banding-inĩ. Twacokire ta gũcoka square one na thirikari ndĩrĩ yacoka gũtwĩrwo na twaheana feedback effective. Ndawa ĩrĩa yaretirwo gũkũ nĩ thirikari ona rĩu andũ maingĩ mĩtũkũ ĩtũraga nyũmba tondũ ona yabubĩrwo gũtĩ ũndũ ĩkaga, nyamũ ici ithiaga na mbere na kũrĩa mũcere. Koguo ona twamoria tũkamoria nyamũ ici nĩ tũciĩka atĩa, maugaga no marathuthuria ũboro wa ndawa ya nyamũ irĩ. Na kuona maya no mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa skimu ĩno ya Mwea, rĩu amwe marakorwo makĩbũthĩra ndawa
iria nginyagia ngananie gukwe mcio wa ndia mutithini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamomo akiuga ni kuo murimi wa mucere agite wike ndagio tabangi ni cio tubura guketha tuona kana ni gwikata ni gututeithia koguo gukuona ni ubuthu ukore thuku ciukite andu makigwa bure tondu maya tomo tukinyuaga kai to mai tugikorwo twikiriro ni thirikari tukumanagia na thirikari ino itu ya Kenya Kwanza kuremo ni gwika research ya guka kuraga nyamu ici kono guku gwitu maeke-ini riu andu aitu a mucere tondu mucere no muhaka ogikurio maraumanirie na riu kwamba guthie kwikira research yari bo menyewe maramenya kwenda wa ingi ciuma cie thiini wa mabururi mangi manja ai maya maturigareine na mota Uganda na Tanzania na marona riu iyo ndawa noyo ingiteithia kuraga nyamu ici iguku indi nayo ndawa eno ni ndawa iria igiritio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi yothe koguo ni kuonania kira ndawa ici irahuthirwo ni iricoke iturehere mathina mbere riu ni andu ara maraingira guku mai-ini maya secondly ni undu wa production ino tugucoka twinayo tukono nayo yahota gukorwo ina mathara manene muno Girifoti no FM kuma thini wa skimu ino ri mwa mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhea wa Maina ja bururi riu na athami matanyihire 68 ni marikitie gukua thutha wa gataru karia karamakuite kugarama na iria-ini gicua-ini gia bururi wa Yemen mutino ucio urahanikire hwaĩ na kuria kwirora cungĩrĩirwo ni gũthũka kwa rĩera gataru kau karakuĩte andũ matanyihire 150 hĩndĩ ĩrĩa karatoririo ni makũmbĩ gĩtaro-inĩ kĩa Abiyan gũkinyagia rĩu honge cia ũhonokania ciugĩte nĩ irĩkĩtie kũruta mĩĩrĩ ya andũ 68 kuma maĩ-inĩ gũkũ mĩhang'o ya gũcarania na angĩ arĩa mararĩ gataro-inĩ kau ĩgĩthiĩ na mbere kũrerĩkana namba nene arĩa marakuĩtwo nĩko nĩ athami maraumĩte bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Riboti yetu hingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kwara nĩ tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rinda 7 Up Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Hihi nĩkĩ kiu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanaria? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Riu ngwambĩrĩria ku ucio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thaa imwe ehitukitie ndagika 21 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu binotana
Kamuira Jeremiah Kimani ebangite mwena uria tukwamba guthie mwena uyu uturore horo wigie bururi witu wa Kenya. Ni tukugwetete ati miaka ta iri uguo kana imera ta igiri uguo seasons igiri cia Safari Rally ni twacokeirio na tugithio kuria Kasarani, tugithie KICC na tugithie kuria Naivasha na ni turathire ihinda riri ringi. No hari na thina murutani Dona niguo tondu macindano maya ma Safari Rally ni maikarite miaka 18 matari kuo na no imajetie Kenya miaka mingi muno 1953. Yes. Riu last year ni kwari na gathina haha Kenya eremetwo ni kuriha tondu kuri maundu irendu erihe na riu kuratuika Kenya ina thire wa milioni 700 ma 20. Yes. Itarihite na contract yayo gathira next year. Koguo riu ona hena contract ya gukogoro Safari Rally ni igoka Kenya ari next year no ciage gugoka kuringana na mathire maria inamo na kurega kuriha kana kuremwo. Kuri na andu betagwo suppliers orona ori kurerikana matirihetwo besha orona hanini na thirikari ningiri ni hatumire ciringi milioni 100 macio matatu atakati ka mwaka wa 2019 na 2023 guthondeka maundu megie event. Ndio kana ati event ni koragwo na besha kana ikoragwo na besha nyingi muno. Riu ri ciringi milioni 700 ma 20 gutwikite tutingire hari next year tugakorwo twi handu haceke atia ona kuma next year do contract ringi hi no guthii undu ringi tukirihe oguo tuponyoke no riu contract itu irathira next year. Riu thirikari tarikone riria babu na mwabare kuori maundu maya mangiri mabangeku ati tukorwo ati ni turihite na contract ni roke ngirige ya nginya ta 24 kana 20k tondu reke njuge gutiri kindu kiendagia bururi uyu ta mathako ona ta maya mekuo na tariu kuririkana irari niguo kurai na Safari Rally cia kuria Finland kana rally ya Finland mundu arahotire witagwo Rovan Pera ri ni arakenire muno na aragweta Kenya riu ndu ya akihonjwo kamundu wa kai namba igiri kamu Japanese kega muno getagwo Katsuta ri na keraririkana hindi ya mbere guthi podium ari Kenya na no ndiraiguite hindi ngerahonja gwa kauga atiriri ndaramenya uria guguthie tondu ari Kenya hindi mwaka uyu rathirire ri athire kuruga ndagika ya muico iria itagwo Woo Fast ngari yake kegwa riu ndaramenyaga kana ni akurikia ari namba igiri mundu uyu nake wetagwo Yuhakan Kuneni ri araugirie ni araririkana Kenya muno tondu miaka 25 mithiru ri niguo macindire 1 2 3 4 yani Kenya iragwetirwo ta maita matano gitagati-ini kiu ni tukirehe mbia ici nigetha next year ri tukorwo twi muthako-ini o toguo kiugaga ndakwira manene ni twagirirwo ni gwika ati kimanira kiri haria Jeremia ni mukinyu ni mundu mukenu muno neronekana ni mukenu no mani ndakurire rehurangi iragurire mundu wa materui ndangi mateithia reke be arikie maundu tucoke riu tukiaragie nake. Karibu sana Jeremiah. Sawa. Netuva wa mathako na mwende mwihoko wakwa tirari na weekend poa hitarari na bugtha yote na unehinda ringirega nagetha turoga bantu moja onginya haru-ini cito tuona na ciana cia tumia irakora twikiga ngarado mwana gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu hayawi mwishowe huwa bitika cia thakira mathakaga thiini wa ligi cia kwao thiini wa gitaro kia Africa nicio cia CHAN ninambiririe wega gitaro-ini kia Africa irathiro ikiario ni Kenya, Tanzania na Uganda kuria mabũrũri 19 manatitimũrana thiini wa ngucanio ici cia kwa ihinda ria mweri umwe. Tanzania maruguririe bitika ici muthenya wa Jumamothi na thutha wa igongona riega na guciruguria kiaro-ini kia Benjamin Mkapa Stadium muciini wa Dar es Salaam makiingira kiharo na timu ya Burkina Faso kuria penalty ya Abdul Sopu na mguru ya mutwe ya murangiri Mohamed Hussein yatumire timu ino ya mucii yambiririe na kwamba matatha mbere thiini wa group A iria ina timu ya Burundi na Central African Republic uko timu ya Burkina Faso makiingira mafukuri makiririkano ta timu iria ikoretwo itere yahotana thiini wa ngucanio cia kwambiriria. Oh, gets the return. Mzize down under the challenge. Referee says difficult one to judge because it appears as though Frank struck beautifully, finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars and sends the stadium into pandemonium. Wild celebrations here
as they hit the front. And following the VAR check, the goal stands. Look what it means to Mohamed Hussein. That's his first for Tanzania. Naguo muthenya wa ira Harambee Stars manarenga guthaka ndumburu ya coro na kuota timu ya The Leopards ya kuma DR Congo na nguri mwa kibugu rigirio ni muthaki Austin Odhiambo. Is why they call him the Rolls Royce. Gets the ball perfectly well. Steps 1 and 2 and lays it perfectly past the keeper. A good run from Sakwa, collected by Odhiambo Rolls Royce and struck into the back of the net. Ni uhotani unakenirie nginya coach wa timu ya Harambee Stars Benny McCarthy akigathĩrĩria timu ĩno na njĩra nene. Ain't going to get any easier. The hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament to get that first win on the table. Now I think the guys can relax a little bit, soak it all in, and we get ready to prepare for Angola. Na arauga rĩu magucanĩrio ya hĩrĩa megũkorwo metereire na njĩra nene mũno nĩ ya mũthenya wa kana kũrĩa magakorwo magĩthaka na timu ya Angola kĩharo-inĩ kĩu. Na kumana na ũhotani ũcio timu ĩno ya Harambee Stars rĩrĩ mweke wa gũkorwo makĩamũkĩra o mũthaki ciringi mirioni 1 ta ũrĩa merĩirwo nĩ President William Ruto. I told you, the whole country is behind you and we are going to stand with you. Sasa kesho asubuhi unipitie chukue mali ya hao watu. Ikisonga mimi nasonga, ikisonga mimi nasonga. Harĩ maumĩrĩra mangĩ marĩa manarĩ kuo mũthenya wa ira timu ya Morocco kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium na mweke wa kugia ngũkũ timu ya Angola na nguru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Harĩ na ngucanio ĩngĩ timu ya Madagascar thĩinĩ wa ngucanio ya Group B maratinagirania onake na timu ya Mauritania. Mũthenya wa ũmũthĩ mbĩtĩka ici nĩcigũkorwo igĩcokereria nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda marĩ na mweke wa gũkorwo makĩambĩrĩria mbĩtĩka icio na cihanda thaa 2 cia ũtukũ magĩthaka na timu ya Algeria na timu ya Niger megũkorwo magĩthaka na timu ya Guinea na cihanda thaa 11 cia hwainĩ. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitakwenda fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Barabara-inĩ citũ kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road ndĩrona jamu kũrerĩkana yambĩrĩirio harĩa hegwĩtwo Mathare Hospital Muthaiga Pangani ũguo no kũu kũngĩ guothe kũronekana igĩthiĩ wega. Kiambu Road harĩa Wambui Road niho yambĩrĩirio guo kahora no ĩragĩũka kahora gũkũ gũgwĩtwo Globe Roundabout Kenyatta Avenue Uhuru Highway guothe kũrerĩkana ngari tirakwama orona handũ na angĩkorwo harĩ ũndũ kuona barabara tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 na tũkĩrĩhaga mathirĩ mũthikĩrĩria reke tũkũririkanie horo wĩgiĩ gwĩbanga no korwo wĩikarĩte ũrĩ na mbeca mũthenya wa ũmũthĩ. Na Jeff nĩ wega njũria atĩrĩrĩ mbĩtĩka ici ciĩkuo ciĩtagwo CHAN. CHAN nĩ cia mũthaki uthakagira bũrũri ũrĩa akoragwo. Tarĩu ũngĩkorwo uthakagira South Africa na wĩ Kenya ndũngĩthaka. Rĩu nĩ andũ arĩa mathakagĩra ligi cia bũrũri ũrĩa makoragwo. Tarĩu andũ arĩa marathakĩra bũrũri wa Kenya rĩ nĩo makoragwo Gor Mahia na arĩa angĩ nĩo marathakĩra timu ya Kenya Harambee Stars, Uganda na Morocco. Gĩtũmi gĩa gũkorwo na mbĩtĩka ici mwaka ũyũ rĩ nĩ tondũ 2027 nĩ tũgakorwo na mbĩtĩka rĩu iria cia athaki arĩa mathakagĩra na nja ciĩtagwo Africa Cup of Nations 2027 AFCON. AFCON ĩno ĩgakorwo mweri wa 6 na wa 7 tondũ gwatuĩkire rĩu no kinya yarainwo na rĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩnja torĩa mabũrũri mangĩ mekaga 2027 nĩ wanyita hĩndĩ ĩyo tiguo twĩna gĩthurano hai handũ hau nĩ ona kaingĩra na wega kweli hatigakorwo hega tondũ ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkumĩtie ũteti na njĩra nene mũno na ateti aitũ mahũthagĩra iharo ona mwe gwĩkĩra maũndũ ma ũteti ona andũ acio amwe athakia mĩthako kana mũthaki wa mũbira rĩ ũgakora nĩ involved thĩinĩ wa maũndũ megiĩ siasa. Ningĩ rĩu hĩndĩ tũgakorwo tũrĩ charged biũ campaign-inĩ tondũ rĩu gĩgakorwo gĩtigĩtie thikũ nini mũno nĩ mweri wa 6 na wa 7 tũgakorwo tũtigĩtie mweri ũmwe twĩke gĩthurano na rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrathima ta bũrũri wa Kenya nĩ ũrarorwo mũno ta rĩu ire kũrarĩ na security nene mũno nĩgetha wambe ũthimwo kana nĩ tũkahota kũharĩria kai hama no tũtuire itua tondũ 2027 hau nĩ ndĩonire tita mwaka tita ihinda rĩega rĩa Kenya korwo nĩ ta next year rĩ tũkĩrĩ na magũtirĩ na ũndũ ũgakorwo ũrĩ mũnene
hanene no nĩ wega rĩu tũkiuga o ũrĩa gwathiĩ tũkorwo tũgĩeterera na andũ mathi merorere ngucanio ta cia Sadi hena Kenya ĩgĩthaka na Morocco meumĩrie nayo thirikari nĩ ĩtiga ũtinde taira nĩ ndonire me slow muno harĩa gate-inĩ kũingĩra na nĩ hao haratũmire kũgĩe na tũgucanio guo rĩu koguo kũngĩthondekwo na kũgĩe na raini njega rĩ no gũkĩagĩre rĩu nĩ wega ningĩ twĩre mũndũ wothe ũratũigua harĩa hothe arĩ atĩ mathaa merĩ matigũthira in fact nĩ magũthira nĩ mathaa merĩ na ndagĩka 14 no mathaa merĩ na ndagĩka 24 nĩguo hatarĩ nganja no kinya tũngĩtĩra mũndũ ũmwe na tina mehehu nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga na ti mbia nini tũraria ũhoro wa ciringi nuthu mirioni nĩ wega tũkwĩre wahota kũgeria na wage kũhotana kwoguo kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana no ndũngĩhotana ũtageretie na rĩkorwo twagwĩtĩra nuthu mirioni ta ũrĩa Saturday ndetĩire mũtumia ũmwe kuma kũrĩa Kĩrĩtirĩ 1.2 million no mũthĩ nĩ nuthu mirioni rĩu harĩ ũrĩ oya thimũ yaku na uge nuthu mirioni kwanja ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ yaku nĩ ũkũmĩona ũhinye harĩa ũhũragĩra ũkwana tarĩ kũhũra ũrahũra ũhinye *272 *1 hash *272 hash hana tarĩ kũhũra ũrahũra hau niho hagũka kanyamũ gagwĩre wĩkĩre pini gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100 na nĩ warengwo gwĩkĩra pini nĩ kuga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ũige thimũ yaku handũ hega atĩ no tũgwĩtĩre tibia nini ciringi nuthu mirioni *272 *1 hash ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe ndaingĩra kũrĩa gwa TB tũraikara tũkĩririkanagia mũndũ atĩ TB nĩ ĩrĩ kĩhonia no ririkane ũrĩ na maũndũ ũngĩona mwĩrĩ-inĩ waku ũmenye ndũrathiĩ wega ũhoro wĩgiĩ kũhiũha mwĩrĩ o nĩ fever ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũtegũtigithĩria ũhoro wĩgiĩ kũgũithia ũritũ na njĩra nene mũno gũturwo nĩ gĩthũri na maũndũ mangĩ ta macio ũngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ rĩu itirĩhagia ũhoro wĩgiĩ kũrigitwo mũrimũ wa TB na TB mũrutani koragwo atĩ ĩgĩthutũkania TB nyitaga mũnini munene mutongu mukia andũ othe no manyitwo nĩ TB ũgũikara wĩmenyere na tarĩu ũmenye tarĩu mwarimũ twĩ gũkũ kũhingania rĩ no tũkorwo twĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo tũkĩrora mũrimũ ũyũ ũguo rĩ ndũkahũthie waigua signs icio ndakwĩra gĩthũri gũtura gũkorora ũhoro ũcio wĩgiĩ ũritũ kũgwa na njĩra nene mũno fever tuko nĩ wega ũthiĩ ũthimwo na kĩrĩa kĩũkanaga na mũrimũ wa TB nĩ tarĩu ũguo tũraria mata makũrũgĩre kana hihi harĩa ũkũhutia nĩ wega waikaraga wĩmenyere hingo ciothe na ningĩ wona waheo dawa cia mũrimũ wa TB nyua ũtegũtigithĩria nĩgetha hote gũkorwo ũkĩhona no ũkorwo ũkĩigua wega gũthũka kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra ũrigiti wa TB tũthiĩ kwa Lea kuma Palea tũrĩe ngima na tũigue wega rũcinĩ na nĩ wega ngwĩre atĩ mũtu to mũtu ũngĩthiĩ andũ arĩa makũragia ngano na njĩra nene mũno nĩ ũgũkora magĩthĩa ngano nĩ moyaga sample na makamĩthima na makamĩkĩra grade 1 na 2 na ĩngĩ ĩtagwo grade 3 rĩu aya a Palea kana Palea arĩa magũthondekagĩra mũtu wa mwanya mũno wĩtagwo Lea omendaga ngano ĩno ya grade 1 rĩu ngano ĩno ya grade 1 yagĩthondekwo ĩkaruta mũtu mũritũ mũtu mwega wa ngano atĩ warĩa cabaci ũkaigua nĩ cabaci njega ũguo noguo magĩkaga mwena-inĩ wa mũtu wa ngima mbembe magetha iria ciagĩrĩire iria itangĩkorwo ikihutanĩtie na hanini na aflatoxin cioka igakora kĩganda kĩerũ kĩganda gĩa kĩrĩu ikamba ikahuhwo igathambio mũtu ũgathondekwo ona ũngĩigua mũndũ wothe ũrĩte mũtu wa ngima wa Lea nĩ augaga gĩtoero nĩ arakĩagĩra bata tondũ ngima ĩno nĩ ngima ya mwanya ndũkambahatice wathiĩ kũgũra mũtu tigĩrĩra wagũra mũtu wa Lea kuma Palea na tũrauga rĩu tũralea jamii na Lea tunalea watoto na Lea nawe mũtumia lea mme na Lea mũtu nĩ wa Lea kuma Palea na nĩ ngũcoka thutha oro hanini thiĩ kũrĩa andũ megwĩtwo the National Industrial Training Authority
rone ruhonge rwa thirikari rungu rwa Industrial Training Amendment Act ya 2011 gutigirira ati andu ni makorwo mena uge wa gikiro kia iguru kuri mawira maria makoragwo makiruta na muno makiria kuria iganda-ini. Tariu yotumaga nguo we murumbuye, makanika we murumbuye, we uthondekaga maundu ma thitima ona we urumbuitio na njira njega. Nikio turauga horo wigie electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction. We murumbuye urutaga wira waku no wende gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi muthikiriria, wikaga maundu ma beauty therapy, wikaga maundu megie hair dressing, wikaga maundu megie hospitality, fashion design. Ukiri murumbuye na ningihota gukorwo githoma no kinyire gikiro kiria tugaga kiiguru muno mathomo-ini. Mari na September intake ohoro makire na 0720917897 na 0736296676. Thie kuria kwa www.nita.go.ke ukawe yandikithie muthenya wa muthi ugathomaga ni tondu kuri na ni mari na training rooms, ni mari na workshops mathiaga, ni kuri na recreation facilities na ni makoragwo na kundu ungithomera ukomete kuo. Wetereire ki thie kwa www.nita.go.ke uhote gukorwo uikarite wega. National Industrial Training Authority, enhancing skills no gakorwo ugiikara wega. Murutani yes, ni wega tuge ati mirimu ni kuri mirimu ingikugia, no mwe wa mirimu iri ingikugia ni murimu wa TB, na nikio haha thirikari na mundu wothe no ende ndukanakorwo na murimu wa TB. Murimu wa TB ni murimu urehagwo ni bacteria, kwoguo murimu wa TB ti kurogwo. Ndukanone mundu ari na mathina macio ma TB ugage ati ni ng'ania wa muthiororire, ugage ati ni ng'ania woire matarire atwire agithia akimatwara kwa mbogo. Murimu wa TB urehagwo ni bacteria. Noyo ni murimu muru, no nyite kiga giothe kia mwiri o tiga njuiri na ndwara. No ukorwo na TB kuguru, no ukorwo na TB ginya ya githuri, no ukorwo na TB ginya ya mara maria manene kana manini, no ukorwo na TB ya mugongo na ginya ya hakiri. Na TB ni murimu ungiguthumbura. Ni wega uthie thibitari iria ihakui nawe, ugikorwo ni uraigua tori na dalili uthimwo, na wathimwo uheo dawa. Wanina dawa icio ciothe kuringana uria gwathirwo ni ndagitari, thina wa TB ni mworano. TB ina tiba. Netha igiri itigaritie wega ndagika 20 tu ati ingia bande hii bwana. Na nyinyi si mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Tu ati ingia bande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ugima wa mwiri ni ihinda rĩa kumenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ngwamukire na ngugeithie kiumia giki giothe tugukorwo tukirora uhoro wigie breastfeeding week kurigana na kalenda ya WHO kana World Health Organization. Ni maratwira ati theme ya mwaka uyu ya uhoro wigie kuongithia ciana ni prioritize breastfeeding, create sustainable support systems. Ogwo niguo na riu uguo twina Joyce Nyathira ni nurse akoragwo kuri St Francis Hospital mwena wa Kasarani Mwiki. Reke atutaririe makiria uhoro wigie theme ino. Oro wa kumuthikiriria muthenya umuthi ni njitagwo Joyce Nyathira Maina kuma thibitari ni munene wa St Francis Community Hospital uria wi Kasarani njira ya guthii Mwiki umanite na njira ya Roysambu. Umuthi ndi haha tukerireria uhoro wa kuongithia kwa mwana.
o mwaka nĩ tũcerekeaga kuongithia kwa ciana citũ. Kuongithia kwa ciana citũ tũcerekeaga mweri-inĩ wa kanana kuma mweri 1 nginya mweri 7. Harĩ thikũ icio 7 tũgathomithia aciari erũ kuongithia ciana, importance ya kuongithia ciana, advantages harĩ mwana, harĩ mutumia, he mamu wao na harĩ family yothe mũciĩ-inĩ wao. Tugacoka tugathomithia ona arĩa magĩte ciana moĩ kuongithia ciana, no tũthiaga tũkĩma-encourageaga ũrĩa magũthiĩ na mbere na kuongithia ciana nĩguo tũgĩe na a healthy nation kuma mwana-inĩ mũgima. Kuongithia kwa ciana nĩ o mwaka nĩ tũkoragwo na theme ya nĩguo ĩtũrũgamagĩrĩra nĩguo tũmenye tũgĩkũngũĩra wiki ĩyo ya kuongithia ciana nĩkĩ kĩu tũrakũngũĩra. Nĩ tũkoragwo na theme ya gũtũ guide ta ya mwaka ũyũ yugĩte tũhe kuongithia gwa ciana mbere kipeo mbele through sustainable support system. Support system nĩ ta kuga okorwo nĩ mũndũ wĩra harĩa arutaga wĩra mamuhe maternity leave ya kahinda ta ka mĩeri 3 ahote kũhona wega na ahote kuongithia mwana wake na kubond wega na mwana wake. Nĩ wega gũkorwo na support system ĩngĩ ta kuga andũ mathomithio wega kuongithia ciana. Kuongithia mwana ona ũrĩa ũgĩte mwana nĩ ariganagĩrwo. Rĩmwe nĩ ũkoragwo na mũciari hau wakamwanĩta mwana wega wongithie, ũkona nĩ araremwo na arakwĩra ena ciana 2-3 agĩte hau mbere ĩyo na ongithĩtie na akarerwo wega. Rĩu gaka kanini agĩo mũthenya wa ũmũthĩ wamwĩra nĩta wega mwana ongithie, ũkona nĩ ta araremwo, nĩ arariganĩrwo, akora ndiraririkana nyonia, ũgakĩmuonia ũrĩa mwana anyitagwo na akauga ona njĩra njega. Nĩkĩo ndeuga ona mwaka ũyũ thimũ ĩyo nĩ ĩmwe ya kũ-support ũndũ ta ũcio. Ona kao mũndũ nĩ ariganagĩrwo, hingo ciothe nĩ wega kũririkanagia mũndũ nĩguo agĩikaraga na mũtũrĩre mwega. Mũthingi wa gatatũ nĩ kuga ona andũ a wĩra arĩa ta nurses, health providers makathomithio njĩra cia gũthomithia atumia kuongithia wega. Kũgĩa mwana na kuongithia nĩ muhimu sana tondũ o ũrĩa mwana aronga wega noguo mwana gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, noguo atagũkorwo na mĩrimũ na noguo famĩlĩ gũikara ĩkenete ĩkĩrera mwana wao kana ciana ciao mĩciĩ-inĩ itũ. Thirikari kũhũthĩra mathibitarĩ, kũhũthĩra health facilities, whether government kana non-governmental nĩ icamanagia hamwe na ikatuĩka nĩ irateithĩrĩria aciari, either mũciari mwerũ ũtarĩ wagĩa mwana hau mbere kana ũrĩa ũgĩte mwana kana ona andũ magĩa ciana mena mĩaka mĩnini. Maybe nĩ tũiguaga mwana ũragĩa mwana na mĩaka 13 na mĩaka 9, mwana ta ũcio gũtirĩ ũndũ oĩ, no nginya athomithio na support wega nĩguo onake ahote kũrera kana gake wega na ndakagĩe na stress. Wa mbere kũgĩa stress nĩ kũninaga iria, koguo mwana ũcio na mũtumia ũcio rĩu onagĩa mwana ona mwana nĩ atuĩkaga mũtumia. Nĩkĩo ngũhũthĩra rĩtwa mũtumia tondũ nĩ agĩa kana na no nginya arere kana kau na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo onake akorwo free. No akorwo ningĩ nĩ gũcoka thukuru agathome kana nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũthoma wĩra nĩguo athiĩ na mbere na mawĩra make gũtungatĩra bũrũri na gũkũria bũrũri wega. Ũguo nĩ waigua ngatho mũno makĩria kũrĩ Joyce Nyathira. Nawe mũthikĩrĩria nĩ waririkana atĩ nĩ tũrerwo twĩkĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra nĩ wongithia mwana. Kiumia gĩkĩ no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, koguo tega gũtũ nĩgetha tũmenye makĩria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Wamũira tũnyitĩte ũgeni Benjamin Wangari na timu ya mohoro. Reke tũrore andũ nĩ maikaire ũru. Nĩma reke njuge kwĩna mathĩna na hĩndĩ ĩno kwĩna mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ rĩ. Yes. SHA nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno mathĩna marĩa mekuo. Ta rĩu kũratuĩka na ona nĩ yandĩkĩirwo marũa thibitarĩ cia ngathĩ ya thĩ biũ cia level 2 na 3 rĩ ikoragwo na itanda cia andũ arĩa mathiaga maternity kuo ta 3,000 na kĩndũ. Rĩu nĩ cieheretio harĩ andũ arĩa mangĩrĩhĩrwo nĩ SHA. Thibitarĩ cia level 2 citagwo health center kĩndũ ta kĩu ũguo na citagwo health center. Yes. Rĩu cieheretio itanda ici rĩ rĩu nĩ gũtuĩka andũ no makuona mathĩna makĩria. Nĩ tũraiguire thibitarĩ icio cikoragwo na andũ kĩũmbe ikĩũria mũndũ gwĩtwo General tũmwĩtaga Amoth na ona Duale nĩ imwandĩkĩire na marauga atĩrĩrĩ marorwo maũndũ mao tondũ mangĩaga kũrorerwo rĩ matingĩhota gũkorwo ndiũka nĩ
mwarimu ati kure icagi-inĩ ndĩ makorwo na mathĩna nginya gũgacũngĩrĩrwo atĩ mũndũ araherwo kana ngari-inĩ kana akaherwo kana o kũu nyũmba. Na rĩu gũtuĩkĩte itanda ici cia tũthibitarĩ ici nini nĩ cieherio atĩ mũndũ ndangĩrĩhĩrwo nĩ carĩ. Handũ hau nĩ haratuĩka atĩ nĩ harehe thĩna mũno atĩ andũ arĩa mangĩrĩhĩrwo no mũndũ waherwo mwana thibitarĩ ĩrĩa nene. Rĩu hau nĩ harakĩrehe thĩna. Na reke tuge atĩrĩrĩ, thirikari ona mũndũ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora mũno etanarora ithiwa nene-rĩ, nĩ yambe ĩrore mũndũ ũrĩa ũrĩ ground, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa ground. Linda Mama kaĩ yagĩire kũ? Linda Mama yoka hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru, ona ndigwĩciria nĩ yarĩkirie yothe hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Nĩ yarĩkirie no kaĩ yacokire gĩũke kĩeherio rĩu maũndũ maya ma twauma NHIF twathiĩ SHA, ũhoro ũcio gĩũka ũguo gĩkira na nĩtwarĩtie na PS wa maũndũ ma health. Araugĩte tũmũrore wiki ĩno nĩgetha tũtarĩrie maũndũ maya gĩthĩna gĩkĩ gĩkũrĩa kwa health-rĩ kana ũrĩa kĩngĩhota gũkorwo gĩgĩtigithũkanio. Na harĩ mũndũ na ndiũ watho ũyũ gatwarwo no mbunge, watho wa public participation nĩ ũrĩa mũingĩ ũraparticipate thĩinĩ wa maũndũ maya. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire nĩ kũrĩ honge na nĩ kũrĩ andũ moĩkaine ega mũno na gwĩka research. Famu ici ciĩka research ĩno ya maũndũ ũrĩa marathiĩ, nĩ kũnengera famu ta ĩyo research ĩthiĩ ethe data tondũ nĩ moĩ mũno gũ-collect data. Ona ũngĩrora atarĩ harĩ mũndũ wanjĩraga atĩ kĩama ta kĩa UDA kĩngĩgatuĩka nĩ kĩahotana-rĩ nĩ gĩa consumaga data na njĩra nene mũno. Makerwo Bungoma mũtirĩ kuo, marora ũrĩa kũhana magathiĩ mageka campaign, ningĩ thutha wa ciumia ithatũ-rĩ makoya data ĩno rĩngĩ. Na mũndũ ũrĩa wakoragwo arĩ in charge ya kũrora maũndũ macio-rĩ nĩ minister ũyũ waheirwo etagwo barabara etagwo Church etagwo ũcio nĩwe wakoragwo akĩheo data nĩgetha agakinyĩria mũnene, tondũ mũnene rĩngĩ ndakĩrĩ ho akerwo na magetĩkĩra. Koguo famu icio ona thirikari nĩ ĩkĩũĩ basi andũ arĩa mangĩka nyamũ icio wega nĩgetha ongorwo nĩ public participation yoneke ũrĩa yathiĩ-rĩ, ta rĩu SHA thĩna wayo wĩha mageka ĩgatuĩka nĩ weno. Ũngĩkorwo thĩna nĩ ũyũ-rĩ nĩ kũrorwo, na ndĩrakwĩra mangĩka ũguo-rĩ mathĩna ma ground nĩ mathira. No ndiragĩciria hihi nĩ magĩkinyĩte hau. No ithuĩ tũkũheaga ũhoro wa ma kũringana na ũrĩa ũkĩhana. Ta rĩu ciatigara mathaa merĩ na ndagĩka 8 tu. Oya thimũ yaku 2 hours 8 minutes. Oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha kũhũra thimũ hihinya *272*1# ucokere uhinya okay nĩ gũgwĩtia pin wĩkĩre pin yaku watinio ciringi 100 we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ na maũndũ maku macenjie. O rĩngĩ hinya *272*1# uhote gũkorwo ũikarĩte na uhote gũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Mathaa merĩ na ndagĩka icio 8 ciatigara nĩ ndagĩka cia gũgũcenjeria mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ rũcinĩ rwega tũkĩambĩrĩria kiumia, ambĩrĩria na ngiera tugaga nĩ high note, ũthiĩte kiumia tuĩkanie wĩna ciringi 500 rũrũ rũtangĩka, no ũthiĩ ũrĩhage school fees weterere na ũtware andũ kũrĩa twĩrwo nĩ mwarimũ gũgwĩtwo Masai Mara no hote gũkorwo ũikarĩte wega. No niĩ ũmũthĩ nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, korwo kwahotekeka-rĩ ũrĩa ndeũragia Friday na Saturday noguo ingĩenda mũndũrũme ahotane. Ĩndĩ kana nĩ ũramenya kuma oro Saturday rĩngĩ kiumia gĩkĩ gĩothe mũndũrũme wa mbere arahotanire Sunday. Mũturi nĩ agwĩrĩire mũndũrũme akĩhotana, nĩguo ndĩramũiguire ira rĩu. Reke tuge nĩ kũgwĩra, no rĩu haha tiraringana kana wĩ mũndũrũme, gũtiraringana kana wĩ mũtumia, ona gũtiraringana kana kwanyu nĩkũ. Bata nĩ kiugo nĩ ũgeretie, na nĩkĩo tũngĩenda mũndũ wothe rĩu akorwo akĩgeria nĩgetha at least kono kũhotekeke mũndũrũme no wega. No tondũ tithuĩ tũkiugaga nĩ macini yugaga wĩyandĩkithie harĩ macini *272*1#. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ nuthu milioni, half a million Kenya shillings. Icio nĩ mbeca njega mũthikĩrĩria, twambe tũikĩrie oro hanini. Rũrĩa rũngĩ ndĩroigĩte mũcunge marima, naruo rũrũ ngũmwĩra atĩ mũcunge rũrĩmĩ, we rũrahĩa wendaga nyage rĩmĩtũkĩ. Andũ aitũ ngĩmũĩ ũhoro ĩmugaga ngemi,
ange moigage arwanio ekuago na ruo na mbũri ĩmwe nĩraragia mwene gĩthaka chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga nĩme cia thikũ ici hana ndathi wa ngigĩ tondũ mũici na kĩhĩ akenaga gĩakua higo njega gũkũ thĩ no yaku na Ngai nĩmũraheirwo mawĩra ma mandaraka ngũria nĩ igana moigĩte thengiũ kwĩ Ngai warĩa no kuwe menya nĩwe ĩtanĩra chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga chunga Mũrutani yes Kenya bethi haria kibira kwa DV riu mwathie maundu ma Inoro na Safaricom na muranjiriria ha turambiriria haria ha DC niho flag off irekwo haria kibera riu tatwire wona gwathi tondu ni urari mugithi ungi haca guthia ati ground mwakinya kuria ri ta Safaricom magagiuka tongoria cio magagiuka mena iheo bigiga nyingi muno cia iheo mugagi flag off mukambiriria hau ku activate kuheana iheo cokeria customers gatho gucemania nao na gukimatu na iheo riu kuma hau ri mugithi ukiambiririe uthie nginya stopover ya mwisho niguo ni twakwendera ihinda riega asante ona rucio ri mieneo ndio na kuu ni hega muno no tondu tukiro ku Nairobi ri no turane rucini ni hega asante thank you unginengerwo gatume utwarire ng'ania ndukende kumenya muno kiria kiriho no ta kuhingurira kĩihu mbere ya ngũkũ nayo nyamũ ĩno ti njohi ndĩrĩ horohia waturuma no nginya wĩranĩre mĩatũ ũkerwo kĩrĩa ũigĩire mwana nĩ ngũrĩa chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga mundu witũ reke ngwĩre wĩmenyerere mpaka ĩtumagũrata na mbĩa yakua nĩ kũrĩ cia mũciĩ na cia kũrekio bara angĩkorwo rũrĩmĩ rũu rwaku nĩruo rũtũmĩte ng'ania ũragwo nĩ kaba rũtinio nĩguo ndũgacoke kuna watho wa Ngai chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga ndiũ kana Benjamin nĩ waigua atĩ nĩ kũrĩ cia mũciĩ na nĩ kũrĩ cia kũrekio bara akĩrĩgua toho ũigua kagutuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgeni yes nĩ kũrĩ cia mũciĩ na cia kũrekio bara ni ndũgathiĩ ũkĩrekagia ro ũguo ndũraigua roiga nĩ ũkwĩranĩra mĩatũ nĩ kuga nĩ ũkũhithũria ndeto utaumwo ciarie na reke njuge njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ nĩo makoragwo muno na gutemania nĩ ũgũkora andũ angĩ maraikara kaũndũ keho na ti ũru no ithuĩ nĩ tũiringithagia mũno ndimenyaga ũrĩa hathire tondũ tene biũ nĩ twaigaga ndeto citũ nĩ twacigaga ndiĩka nĩ rũthiomi rwitũ rwamenyekire mũno tũkorwo ti ithuĩ twanagĩra nĩ arĩa marũĩ tondũ ndũngĩcukana na matukũ tũrĩ ndũngĩcukana na rũthiomi rwitũ andũ gũkũ nĩ marũmenyire ndirikanaga mũtigaire mũtegi njaũ agĩtũria atĩrĩrĩ we waragĩria ũ tũkiuga mũgĩkũyũ akiuga na no mũtegi njaũ no wahĩndĩra stupid kũra stupid wacokia atĩa kotarĩ aciria nĩguo oragia mũndũ nĩ mahinda macio agatura mwaragĩria mũndũ ũrĩa ũiguaga rũthiomi rũu mwaragia na rũthiomi rwitũ rĩ tondũ nĩ rwakĩmenyekire mũno rĩ na nĩ ũingĩ witũ na tũgĩcoka tũgĩtherema mũno tũgĩthiĩ nja wa kũrĩa twaumĩte rĩ
ngwiciria tithwe hihi no uguo hani tithwe muno twanagirira ni ukorwo ni rwikaine ni wega muno Benjamin riu Benjamin ri bururi witu wina kiria tungiuga ni kindu kia mwanya muno na ni mathako mathako twina mabururi ndirehoka ni 20 riu tunyitite riu guku bururi-ini nigetha tunyitanire namo ma Africa mabe matukuwe na njira iria mangitukuwa nayo kana matuhuthie na muhuthirio mangituhuthia naguo ndakwira riu ri ona tigane hanini ri ni hindi tungiambiriria gwikira marehe matangatho TV-ini ma tourism ma kuonania iguciririo cia gendi guku nigetha riria andu marerorera mibira ino na marerorera kiria maonera bururi witu ikaire nigetha bururi witu naguo tuike wa guteithika kiugendi no rimwe ni twagaga ku nyita haria hagiriire no mathako ni kindu githaka ni kindu kia goro ni kindu gia gwitira tigati na nijugire mukigweta na Jeff ndi mundu te mukenu na hanini ndi mundu te mukenu na hanini tondu riri agikorwo kai sold out kiugaga atia kiugo sold out ni kuga atia ni ate gutire ithenyo na rimwe riragirirwo ni kuonekana Kasarani ira ati tigiti gutire uguo ni ngure ciothe riu andu acio maragirwo gukorwo mayurite ona turagitiagira Tanzania tukamera mtandaoni rekei tumuoni uri andu makungwagira timu yao tondu kwao twakionire mathenya mao marari manene anga matire na kanyabu mao marari manene no riu ithu tugite sold out by Thursday I think ni twendetie tukarikia no riu ugacoka guteka kwina mathenya ati ateti makigura nigetha megitire kunyihia andu aria mangikorwo makiuga one term mamanyihie na gikiro kinene gwiciria andu aria mendete thirikari ni matithagia mageciria ni mareka wegari mageka uru tondu ucio ni uru marekire in fact tare uniereke ngwire tondu ndirari kuori haria ndiraikaire ti handu hangi harangenagia muno ndiracoka ndirona haria hari ite cia 500 icio ni cia VIP haria ingi cia ngiri cia VIP ndethuthuria guo nderiva ndirona ndina 5 ndirona ndinothi njikare haria ha VIP ndiroka ndireria Google ndiroria nyamu yakwa how to buy a chan ticket iranjira ndiroka ni mechi iriku ndirona ni yaira ndirauga nyenderia riu ndenda ka 5 ya 5 tondu ni hegega iranjira ni thiru na ndio ite ciuri iranjirire ni ciatigire kwendio ndio ite ciurite haria ire theri ndirakimenya ndirari okiharo no guthingira thire nyingire hau anyway wanyambura kwerwa atia mucwe gutire kauru andi na uru yes kuria gwitu ri muru ri reke nginye ngeithi ndikahurwo ndiguo ni atumia a CWA swa metagwa swa ni aswa acio ni akathoreki ureto matongoretio ni moderator wao parish niyo ya rureto witagwo Ndama ndiguo marari na igongona igemu muno na nirio turamemerekagia kuria Inoro TV maramukagira atumia 70 nio mararathimagwo nigetha kiumia twereke kiumia giatari Jumamothi atari 23 muthikafu Philip Anyolo amamukire makoro mari aikiro kia diocese icio nginyetie ri yes tuingire ru haha Jan by the way yes congratulations we timu ito ya Kenya nirekire wega muno niratunyitithanirie for the first time turariganirwo turi one term na two term na Rigathi na Ruto maramba marehera bica-ini ya meciria ma a Kenya no maundu mau ma kugura tigitire ungithoma gatiba ya uramati wa mathako ni hitia rimwe rinene muno tondu hari uguri wa tigitire meciria ma mathako makoragwo mari atiriri andu othe makoragwo na mieke iganaine ya guthie kwirorera mubira ya guthie kwirorera muthako o wothe uguo kungikorwo na mundu umwe uhetwo undue advantage ati ni utugiritio gukira uria ungi makoragwo mari mahitia manene muno ndirakwira atiriri mucwe na muthikiriria wa Inoro FM angikorwo twi mathako ni ta ma UEFA kana magikiro kiiga iguru tiga cha tondu chandri thirikari no ikorwo na hinya no ikorwo na gioko gia kuramata maundu no ndirakwira korwo twi mathako-ini magikiro kia iguru Kenya ndingigathaka the next match na Angola tondu
uthuthuria ungiambiriria orio wa kurora uria tigiti icio iragũrwo tondu ni mahetia manene muno kwendia tigiti na njĩra ĩrĩa ciragũrĩrwo. Nĩ wega mũno tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka maũndũ maya na mangĩ maingĩ o tũkĩmũrĩkaga hihi rĩ ha merĩrwo mirioni nĩ wega na mbeũ njĩthĩ itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra na ndeto ĩno ũngĩmĩkua atĩa. Ngacokia ngatho mũno rĩu tũrĩ na andĩki a mohoro haha tikoragwo atĩ kuna gũkorwo tũkiuna twaragia kana tũgũthaga ĩtũimĩte irima. Mũhĩa wa Maina ngona nĩ akinyĩte nĩgetha tũmenyithie marĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro na gũkĩrĩ ũguo nĩ wega ngwĩre atĩ gũkũ kwa Inoro FM twĩna ciringi nuthu milioni. Nĩ ũrabatara nuthu ĩno milioni ona no ndĩmĩbatare no mawatho na mĩtaratara itiranjĩtĩkĩria. Rĩu we tondũ no ũmĩone Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra hinya *272 *1# *272 wona warĩkia gwĩka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra haha hangĩ no gweterera ongorwo mũthenya nĩ waku nĩ ũkwamũkĩra ciringi nuthu milioni. Na ngũririkania ũngĩkorwo wĩna mathĩna mangĩ ndũgatinde ũkĩgeria no wage kũgeria ũmũthĩ hĩndĩ ũgakorwo wagacĩra nĩ ũkageria no we ũrona wĩna igana rĩtarĩ na ũndũ rĩgwĩkaga ũmũthĩ nĩ we ingĩenda ũgerie *272 *1#. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Roshine rwega nĩ thaa igĩrĩ na gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ciĩko cia ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia nĩ ciongererekete na njĩra nene kumagia matũra-inĩ na igakinya nginya mathukuru-inĩ. Nĩ thĩna ũkuruhanĩtio na kũhingũrwo kwa irabu gũkuhĩ na mathukuru hamwe na aciari kwaga kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marendekithia gũkorwo na atarani mathukuru-inĩ mothe arĩa marĩonagĩrĩria ciana njĩra nĩguo kũhĩta thĩna ũcio ũtanakĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Cukuru wa mũthingi wa Rwaitira Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩ kũmwe ya arutani a thukuru ũyũ wa mũthingi kaunti-inĩ ĩno marauga kwĩrĩga gũkorwo na ciĩko cia arutwo kwĩingĩrania na ndawa cia kũrebia na thutha wa amwe ya arutwo arĩa matheragia hakuhĩ na rũgiri rwa thukuru gũkorereria njohi cia ibango iria ciohetwo na maratathi manini ma naironi. Na matikũmenyete nĩkĩ gĩkĩrĩtwo kũu, ciana nyingĩ ingĩ kũgũrũkĩte na ciana ciakora tũratathi twa naironi tuohetwo tũrĩ na njohi ya cang'a thĩinĩ. Na kĩrĩa gĩtũmire tũmenye nĩ gũkorwo ciana hĩndĩ ĩrĩa cioire nĩ kũrĩ kana kendire kũmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Nĩrĩa gatumurie gacama kaigua nĩ kĩndũ kĩrũrũ moka natuo harĩ mwarimu. No ndĩna ruo rũingĩ ngoro nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ andũ aingĩ ũguo mwana wakwa nĩ wanyuire njohi ĩyo, tũkwenda tuoe ikinya nĩgetha tũmĩnine. Thuri aitũ nĩ mathirĩte nĩ njohi rĩ, rĩu ningĩ ũhoro ũcio maũtambithĩtie nginya gwĩ ciana citũ rĩ, rĩu twĩna kĩeha nĩ tondũ nĩ tũramenya rũcio rwitũ tũtirĩ naruo. Triza Njoroge nĩ mwarimũ wa ũtarani thĩinĩ wa thukuru wa sekondari wa mũingĩ wa mũthingi wa Mareira gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo. Mbere ngiuga nĩ aciari, responsibility ya mbere ũkaga he mũciari tondũ mũciari nĩ ũĩ mwana wake na nĩ menyaga mwana ambia gũcenjia from one point to another. Koguo atanakinya cukuru kũrũio nĩ mwarimũ kana kwĩrwo nĩ arahũthĩra ndawa, mũciari nĩ ũkoragwo arĩ wa mbere, responsibility ya mbere yũkaga arĩ we. Na kwa ihinda rĩmwe kwanagia na ndereti ya kwendekithia o thukuru gũgakoragwo na mũtarani waguo ũrĩa wĩra wake wika no ũtarani kũrĩ arutwo. So it's a good idea, I can support it 100%. Rĩmwe no mũrũnge one to mũmenete, so the next time ndagoka kũhingũka harĩ we arionaga to mũmenete to nĩ mũkanĩcire nĩ enda gũconcentrate kĩrathi, nĩ arenda maũndũ maingĩ, koguo angĩkorwo ena mũndũ neutral person nĩ arĩhotaga kũmaguide na kũmonia njĩra in the right way, na ciana nĩ irĩkoragwo na freedom. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a
njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Embu, na thirikari nĩ thiĩte na mbere gũkinyanĩria mũbango wa ũtambia wa hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ matũũra-inĩ. Mwena wa Embu aikĩrĩ itũũra rĩũĩkaine ta Ngenge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata, na arĩa matũire nduma-inĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi rĩu nĩ makinyĩirwo nĩ ũtheri ũtungata ũcio moigĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mawĩra mao, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga. Nĩ atũũri a itũũra rĩa Ngenge mwena wa Mũconoke gĩcigo o mbunge kĩa Manyata magĩkena kumanagia na mĩciĩ yao kwa ĩgwatanĩtwo na thitima, na kuo rĩu makũhota gũkorwo makĩhota gwĩka maũndũ matiganĩte marĩa maũkanagia na ũtungata ũyũ wa thitima, ĩkuona gwa kavinda karasa makoretwo maĩndumarĩ. Atũũri aya makoretwo magĩtete gwa kavinda karasa kumanagia na itũũra rĩao kwa rĩtiganĩtue kumanagia na mĩrandi ĩtiganĩte ya thitima, no atĩ rĩu kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere gĩa gĩcigo o mbunge kĩa Manyata nĩ mavotete gũkorwo rĩu makĩgwatanĩrwo mĩciĩ yao na thitima, ũndũ ũrĩa gũmaũkenererete. Mbogo wa Kĩragu kuma itũũra rĩa Mũconoke tũragete kwa Ngenge atĩ kuma rĩu na ciarirwe nĩ na mĩaka 65 na rĩu nĩonire thitima mĩaka yothe kuma rĩu Kenya yagwatire wĩyathi. Ngenete mũno na ndiche kaa kwa mheshimiwa kana mũthĩnjĩre Kaguku. Elijah Mbogo na ũrĩa nĩ mũtũũri wa itũũra rĩrĩ akiuga kumanagia na thitima kwa itũũra rĩao nĩ makũvota kwandandũra ũrĩmi wao na makĩrĩ kwa maĩ na macini cia gũtemangira ng'ombe macaki na gũkorwo makĩandandũra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩ ngũvota kũrĩma wega nĩũndũ nĩna manjĩ kĩandarĩ koguo thitima no indĩthie kũvũra manjĩ. Mwena wake Joyce Wanja arauga gĩkumanĩrwo kwa rĩu kwĩna thitima itũũra rĩrĩ rĩao ciana ciao nĩ ikũvota gũthoma itarĩ na wagagu na kũvota na gwĩka homework mathaa ma ĩvũa kuona kavinda karasa makoretwo makĩgũra maguta na gũkorwo magĩtũmĩra tandĩka nĩguo gũkorwo makĩvota gũthoma. Tondũ ta rĩu ciana cietũ ciauma cukuru tũraibocaga thaa icio mwana akinyanĩria gwĩka homework wananogete ndũngĩamba nginya kũmũva kĩndũ angĩrĩa nũndũ ũrona rĩu ona kwaruma rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkavotekekia tondũ tũravũthagĩra tũtandĩka na rĩmwe nginya mbia igatura cia kũgũra maguta ma gatandĩka. Ĩkũnaiwa ũguo atũũria marauga kuona kũrĩ na arwaru matũũra rĩu nao maravatania ndawa cia gũkua ciĩbũrĩnjirĩ nĩ makũvota gũciga na kwamũkĩra ũtungata wao wa ũrigitani rĩu matarĩ na kĩagago. Thitima ciũkĩte nĩ mengĩ ma ũndũ wa mbere ũrĩthi no tuĩkaga simu na njĩra ya ndũĩ ongiaya yetu ndũ kuona nĩ andũ akũrũ tũtingĩmwĩra gatave manje vai ona kwĩ maĩ gĩtandarĩ ndagĩka ĩno mayarwaru rĩu ndũkona rĩu tũtingiuga atĩ tũtiĩkĩtwo wega nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu nĩ tũkuga tũkĩmũcokeria ngatho na ndakamake nĩ gwĩkua mathiga kĩmaikia arĩa magwikia no nĩ tũmũnyitĩte mba. Kavindũrwa kau marauga ona rĩo nĩ gũkũruta mweke kũrĩ arĩa mangĩenda kũruta mawĩra marĩa maukanagia na mathitima ta ma kũvĩvĩria cuma gwata saruni na marĩa mengĩ mangĩvota kũvĩra ambeũ mbĩthĩ cia itũũra rĩrĩ wanacokwa ikĩvota gwĩyũkĩria kĩmũtũũrĩre. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya gũthondeka njohi ya East African Breweries EABL yugĩte wendia wa njohi cia ibango nĩ gũcũngĩire gũcoka thĩ kwa wendia wa njohi iria mathondekaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Jane Karuku augĩte wendia ũcio wambatĩrĩte na gũtherema nginya icunjĩ kĩa 30% iria mũingĩ ũranyua bũrũri-inĩ na kũnyihia thoko yao. Karuku augĩte ndeto ĩno ya wendia wa njohi citarĩ njĩtĩkĩrie nĩ kũrehete ũcindani ũtarĩ na kĩhotoro hamwe na thirikari kũrwo nĩ ũrĩhi wa igoti. Nĩ acokete kauga nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa kũrũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia na kanda kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũu bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Mĩhang'o thĩinĩ wa kĩganda gĩa gũthondeka ngora kĩa Rivertex mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ gĩcokete thĩ kuma na thogora wa igũrũ wa hinya wa thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya bũrũri Bernard Shinali augĩte no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa kĩganda kĩu kĩraruta wĩra kuma na hinya wa thitima kũgĩa goro. Akĩaria thutha wa kamĩtĩ ya gũcerera kĩganda kĩu Shinali augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ĩbatiĩ kũhĩmbĩria kũgũithĩria iganda hinya wa hũthĩri wa thitima ta mabũrũri mangĩ nĩguo gũkũria rũhonge rũu bũrũri-inĩ. We have picked out the issues why Rivertex is not doing well. The major one being cost of power.
because our neighboring countries are able to offer better rates on industrial power. Yet Kenya, we have not operationalized the issue of industrial power. Ethiopia, Uganda, and the rest of countries surrounding us that are taking away our investors is because of offering better rates of power. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩorĩte thukuru cia gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ iria irathomithia arutwo maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na gũtema itemi harĩ gũkinyanĩria aruti wĩra mũtaratara-inĩ wa Universal Health Coverage ũrĩa ũrongoreirie kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Arĩtio hĩndĩ icera rĩake university-inĩ ya Mount Kenya Thika kũrĩa agathĩrĩirie makinya ma university ĩyo marĩa ĩtacukĩtie harĩ hamwe na ũnyitani na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa JICA kuma Japan harĩ waki wa ceceni ya ũthundũri wa mũrimũ wa malaria ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 200 akiuga nĩ kũnyitanĩra na thukuru ũcio gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ cia gĩthomo. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mũtararĩko mwegana wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ hamwe makegagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ mawũigui mega. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ thaa 2:15 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na nĩ wega niĩ ngwĩre ndĩ haha atĩ nĩma no ũkinye handũ ũrĩe ngima nginya ũtuĩke gĩtoero nĩ wakĩagĩra bata. Nĩkĩ gĩgũtũma? Gĩtũmi nĩ tondũ wa mũtu ũrĩa ũrahũthĩra. Andũ metagwo Palea
nĩ andũ mokĩte na njĩra ya werũ makamba magathuthuria mbembe iria njega nĩ irĩkũ na ciumaga kũ, mbembe ĩtangĩkorwo na aflatoxin, mbembe ĩno ĩna ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, ĩgacoka ĩkoywo ĩgatwarwo kĩganda-inĩ, yakinya kwamba kweherio kanyamũ karĩa gothe ĩngĩkorwo nako gatarĩ kega, ĩkahurwo, ĩgaikio rũgongo, ĩgathambio, ĩgĩũka ĩgoka ĩ nyũmũ, mũtu ũrĩa ũgũkorwo wĩ hau nĩ wa ũrĩa ũkarigwo gĩtoero nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ. Mũtu ũyũ wĩtagwo layer. Wathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ niĩ no ngwĩhoe ndũkambe kũgũra mĩtu mĩingĩ, amba ũgũre ĩrĩ kana ũmwe, wambe ũthime mũtu wa layer ũhana atĩa. Na gĩtũmi nĩ tondũ thĩinĩ wa matuka maitũ gũtirĩ handũ ngĩona mũtu ũhana wa layer. Nĩkĩo mahinda-inĩ maya tũroiga tunalea jamii na layer, tunalea watoto na layer, tunalea mzee owe mutumia ukauga nalea mzee na layer. Mutu ũyũ to mutu wa ngimatu nĩ nginya mutu wa ngano. Ngagĩkwĩra wathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ amba ũgũre mutu wa layer, kuma hau nĩ ũkuona mutu wa layer nĩ mutu wa mwanya. 2:17 rĩu tũtananyitania na andĩki a mohoro nĩgetha tũruge maũndũ makĩria. Nĩ ndĩrakũririkania ndĩna mbeca ciaku, na mbeca ici ti gũkũhe ndĩrakũhe, mbeca ici nĩ kwĩethera ũrethera. Muthenya kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire nginya muthenya wa Jumamothi, atumia nĩ makoretwo makĩhotana mũno, na hihi korwo kwahoteka no nyende mũndũrũme akorwo akĩhotana, ona noguo hihi ndeũragia muthenya wa Jumamothi na muthenya wa Friday, no ti niĩ njugaga, mũndũ ũrĩa ugaga nĩ macini, na macini no kinya wĩyandĩkithie. Ũkĩrĩ mũthuri kana mũtumia, rĩu tũkĩanyitana na andĩki a mohoro, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra. Wona wahinya harĩa ũhũragĩra, harĩa heyandĩkaga 07 kĩndũ, o harĩa nja hena gacata, hihinya star, kau nĩko getagwo star, uhinye 272, ucoke uhinye star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga atĩ nĩ warengwo mbeca ciringi 100. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ kuga nĩ weharĩria thainya gĩtigaria ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, no gwĩtĩre ciringi $500,000 star 272 star 1 hash. Rĩu twĩ haha president wa bũrũri wa Kenya Dr. William Ruto nĩ arerĩria athaki kũrĩa mechi ya ira nĩ $500,000, na in fact abona marĩkia mũbira arathire aramera rĩu rũciũ nyambe ndĩmũigĩrĩre yo milioni ĩmwe ndũĩ ũrĩa harĩa mbeca, ũrĩa harĩa mbeca. Nĩguo nĩ milioni ng'ima, na acemania nao na harĩa changing room rĩ, nĩ aramongereire affordable housing. Ndĩraiguire cietio athaki nao nĩ maraugire opportunity icio kagoro ũguo, atĩ nyũmba cia affordable rĩ nĩ marerĩirwo. Ũguo nĩ mbeca na affordable. Kũmotivate athaki rĩ nĩ kaũndũ kega, tondu ona nĩ ngũririkana kambĩrĩria hĩndĩ ya Kibaki na Maina wa Kamanda, muthaki aka appreciatewo, no twa promptirwo nĩ Uganda, ithuĩ tũtionaga athaki, taugaga iria marĩa na kũu rĩ marĩe. Rĩu tũkĩigua Museveni nĩ aneana mamilioni ya ngakĩ na ngari na nyũmba, tũkiuga hĩ na ithuĩ anga nĩ tũkĩrĩ haraya, tũkĩambĩria kũmotivate athaki. Kau nĩ kaũndũ kega mũno, tondũ nĩ gatumaga ona ciana ciigue wega kana ũrĩa ũrathaka. Mũndũ ũthakĩire Gor Mahia rĩngĩ mĩcara nĩ yagire, anga kĩrabu gĩtirĩ na mbia, gũtikoretwo makoragwo momĩirwo mũno, amũkĩrĩte milioni ngwĩcia nĩ kĩũndũ kĩega mũno, nĩ kĩũndũ kĩega mũno, no nginyagia tũmenyerere nĩ atĩa tũngĩka, tondũ ndĩrona ta mahotwo rĩ matirĩtaraga kũhotwo, mariugaga kamilioni nĩ kora hau. Ũguo no nginya tũgere ũrĩa tũngĩ balance, no kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩguo mũthako na competition ici nĩ imwe cia iria nene tũhetwo mweke wa gũciharĩria. Motivation iyo no njega, tondu mangĩgĩthiĩ ũguo makinye final rĩ, na Ngai amateithie no macinde, ndũkanathake ũguo nĩ gĩũkaga goka na kĩrĩa goka na gĩki, magũkorwo makĩgaya na milioni 600.
ni wega reke tutige tondu twina maundu maingi muno wa Nyambura tutanoka hau riu we tutigocoka hau nawe no reke ona ndigathie na muno Benjamin ni atiri hacira ucio rendo kuga atiriri he mundu uratiria opportunity ya kwambararia kiuga giake gioteti na giotongoria munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki muthenya wa ira kwaga igongona-ini tariria na tirira tiria gibururi riria kimabũrũri kwaga igongona-ini riu ri ithenya riake ri no kuga ndirenda kuga atiri akenya ni maronire ithenya riake igongona na by the way ndigwiciria hari mweke ungi ungira mwambararirie ta ucio na coke wona uma hau atonyanie na president kuria athaki no riu nguragia atiriri wa Nyambura gitumi gia kuhariria chani muno ri ni kuhariria ino ni mbitike iria ikoragwo iyathaki iria mathakagira ligi cia kwao no riu mwaka wa 2027 hindi ya githurano June na July ri o mabũrũri maya matatu nimo maraharirio tukahariria kiria kinene gitagwo AFCON riu athaki aria mathakagira Europe ya aria tuwi wa asara yake riu makoro riu ni moka Kenya, Uganda na Tanzania tutigitie mweri umwe andu nigetha tuingire githurano kuringana uria tukuwa githurano bũrũri uyu ri ni murona ta muthako uyu ukaigira na hindi iyo kuringana uria tugakorwo tuhana gukaringana na uria ukaheo uigiririki wa gutongoria bũrũri mutaratara-ini ucio agekua agikorwo mutaratara ucio ugatigirwo thirikari ni ukaharagana agikorwo mutaratara ucio niguo president ehocetie akiuga ati gaka niko kanya karia ngahuthira ni gagabacana idea riri mathako kuma twi thukuru wari mutaratara wa guikiria gwitigithukania na muturire turia tumenyerete tukamba tugathie tugaikara tugaikiria tugathaka meciria makamba makeherera maundu maria tumenyerete uguo ona mathako hindi yo ni mweke mwega ta bũrũri wa Kenya uria tugakorwo naguo kweherera urugari wa uteti no ndirakwira angikorwo mathako makahuthirwo gukinyaniria mito yoteti tugakorwo twithirimite mutino u twaingira kiharo kiu tondu tugakorwo tutigaritie mweri umwe tuingire githurano-ini ukaiguaga ma one term ma two term na kou no tukorwo na mweke mwega wa kunyitithania bũrũri uririkane hindi ciothe mwina muranyita ugeni mathako ma gikiro kiu ni mukoragwo na mweke wa timu yanyu guthaka automatically qualification ni koragwo automatically uguo Harambee Stars ni gakorwo thiini wa nie ingire mundu wa mathako thirikari-ini ingika atia ingiambiriria mehaririria makinyaniru muno ti ma kiharo muno ni ma guthondeka timu iria tukahuthira kunyitithania a Kenya na ni Kenya makanyitithanio na uhotani uguo miaka ino twinayo kumanagia haha nginya 2027 thirikari yagirire gwikirira hari guthondeka timu imwe ng'u iria uhotani wayo niguo ugatunyitithania tondu tugakorwo twi gatagati-ini ka urugari muingi muno wa uteti in fact reke njuge ni ndironire tari uguo tukugaga uhoro wa mathako ndoe nie ndirari kuo kindu itigitie ndagika ta 12 uguo 13 nigetha mubira wanjiririe ri MC Ngwĩcia ni areretwo athukie jambo ri urari na kurari kwega muno tondu arabaga riu ri wana DRC mpo marari hamwe makauga mekuo riu gwatuika akera DJ nyimbo icio ndicio ekire ciana ekire ndombolo ndirakwira ikari githio ni andu a DRC riu agekira cia Kenya Ngwĩcia ni arathukiria roria sasa ni wakati wa kushangilia wabunge wetu tuko na wabunge riu anakiuga ati kamiteno ebu tuwashangilia arabauga wo riu Ngwĩcia hau ni guthukia arathukagia tondu ona ndionire president yaugaga arikuo president wothe wanokari atangicererwo na ndio kana ni Uhuru acereirwo rita rimwe nginya moiri aikurukaga haria kianda akageithia athaki akagutha mubira iguru agacoka riu president ndanaikuruka ucio ria ni arathukiria rona riera riu titarira ingirana wega undu uria mwega ni atiriri
ni no nyende kwira Kenya mweke uyu ti wa guthi kuhura uteti kiharo-ini acha tungĩtigithũkania mathako no tetire ni kindu kia bata muno tondu ni nyonaga riria ateng'eri aitu tondu nio matuigite nja muno ngikura andu a Gudi nao ni matutwaraga muno wa ruingi na Robert Wangila ni mekaga wega muno yetagwo hit squad ni taigua wega muno no mahenya ni maturite muno mundu agiteng'era hari ari tutionaga Kamau tutionaga Kipng'eno tutionaga Kipyegon tuonaga mu Kenya na gutire mundu ungikwira ati ndio Kipyegon arateng'era githi kurikia ati ni akoragwo akimuona ta Mukalenjin tumuonaga ta mu Kenya uguo ni undu wa bata muno kunyitithanio ni mathako uguo tutigithukanie uteti biũ kaimana na ateti acio maragura tigiti matige gwikaguo tutikae gwikora hatikaini ya kuharia mathako manene mathako no marihaga mbeca tondu ungikirora kungibangwo wega ri andu aria meguku irio icio mararia matiraria cia kwao mararia cia iria na matirakoma mikawa ya kwao marakoma guku gwitu no marahuthira mbia ciao uguo no turiteithika mweke to uyu ni mweke wa bata muno nituthie na mbere na kwihariria uguo indi hau wa Nyambura aroiga horo wa githurano kia mwaka wa 2007 wona twagia na ihinda riega tuthome uguo ri kindu kia bata tugigakinya hau ni ku invest na team ona no itumwo nginya ruraya twina mbeca ithukie na team mambe mahoro bao ta 30 mamenyere nigetha mamenya atiriri muthako wa gikire ku guthaka gwatia na niguo ndiragia atiriri kai scouting ikaga atia ithuĩ ni turi academy tutahuthagira guku na academy ori ni mathako ma cukuru na ma secondary ni ngikura ri Kakamega niyo yari iguru na muna mubira wa maguru etagwo Kakamega hai no ta riu Saturday tondu niguo mari kuo ri thukuru ya St Joseph's Kitale niwe rahotire muthako wari iguru ona hai wi haha ri ino wi haha South B ri irari na baithatu muthako ucio koragwo iguru na andu ni mendete muthako ungirora andu aria maumururukaga ri na niguo njiraga mundu gwitwo wa Karuiru aria maumururukaga guthi kwirora muthako hau itura ria hao ri ni andu aingi muno no gakora andu acio ni manyitanite ni muthako ucio ndimenyaga scouting itu ikikaga atia tondu andu acio ona tene biu andu aria makoragwo magiuka AFC Leopard gweto ni shabiki kwa AFC Leopard kwa ihinda iraya ingwe tukoragwo ku athake aingi maumaga Kakamega High School tondu ni academy njega to ino tukoragwo tugithondekerwo guku no tutirumboyagia gucaria athakia muthemba ucio tungi invest wega na mathako uria twagiriire no tuhote kwiyambararia na njira nene muno na gukorwo na iheo gutire mundu wina maguru utangithaka mubira turuthakagwo ni Messi turuthakagwo ni Mo Salah ni wega muno riu ni twauma hau na tukiuma ndirikanie thirikari mibango ya ira ndina ingira na tondu kiharo they were too slow kurekereria andu maingire na nikio haragire na fracas agithira riu ri reke tukende to haha Kenya na Tanzania kwa miaka mingi muno ni ikoretwo itari ciahotana wega hari ibuku ndirathomaga ria Rinjiro na no nyende mukari thoma rio ria ari President Pressman hidiria muthenya uria Kenyatta akuire muthenya ucio nio ire Moi na magithi nake muhaka-ini akimwira we menyerere Ndinoho weno muno riu ni ibuku ria Njiro na ni aiguire na Ndinoho ni uria pace Tanzania yathiaga na kahora kana kaundu Tanzania Ndinoho riu ari Nyerere ni undu wa nyamu iria njete cia ujamaa makorwo matirakura wega kana kindu ta kiu na njira ngwe nginya hindio kwari ona thina wa Kenya na Tanzania riu ni kurakinyire handu tondu githurano kiao ni kia mweri 28 wa 10 itakiuka nikio kiratuma ri tukwenjia na mundu wa Nyambura Kinyuthi mundu wothe wa wira wa thimu na maundu macio mangi marerwo mambe mehere ni ta kuratuika ati nginya nyamu irandikitwo na githungu kwerekerio Kenya in fact urata witu na Tanzania ukoretwo na matufia kuma o hindi ya wiyathi in fact the untold history ya rugano rwa wiyathi ri ni ati ithue twaceritheirie wiyathi witu deliberately tondu twari tuheo wiyathi tariki 1 mweri wa 6
mwaka wa 1963 yes no twacerithĩirie wĩyathi witũ na mĩeri 6 mwaka ũcio December nĩguo twaheirwo wĩyathi yes nĩ tondũ nĩ kwarĩ na igeria rĩa kuona kana no tũnyitane na Tanzania tũkorwo twĩ bũrũri ũmwe no rĩu kau karĩ nĩ mwĩyendo wa ateti na Tanzania kumanagia na hĩndĩ ĩyo nĩ matũmenire mũno tondũ monire tũrĩ andũ eyendi na nĩ tuonaga ta makoragwo megacigĩrĩra ga Kenya yes no kahinda-inĩ gaka ngwĩciria nĩ rita rĩa mbere mũtumia gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa aratetera gĩturwa gĩa president ona gwathana rĩu nĩ gũtetera aratetera yes na no menye ti gũthurwo athurirwo ũyũ nĩ aiyũkirie ũtongoria tondũ ũrĩa ateithagĩrĩria nĩ akuire rĩu nĩ rita rĩa mbere aratoboka gĩthurano-inĩ no ngorona ũtongoria wake na njĩra nene ũronekana tarĩ wa kũigio terwo so by and large dalili ciothe ironania nĩwe ũgeka atĩa ũkahotana no kĩrĩa ngwĩciria marageria gwĩka nĩ kĩmwarahũko gĩkĩ gĩkoragwo na Akenya atĩ Akenya matihotaga kũhitha mawoni mao ngwĩciria maũndũ macio nĩmo arageria kũgirĩrĩria tondũ nĩ matonyete Kenya nĩ wonete ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ wonete mawakiri mega tu gũkũ bũrũri-inĩ acirithania erĩ anene a bũrũri wa Kenya Justice Willy Mutunga, Justice David Maraga mathiĩte kũu mawakiri ma gĩkĩro kĩa Martha Karua mathiĩte bũrũri-inĩ kũu nĩ gũtwara kĩmwarahũko andũ a Tanzania matarĩ makorwo na kĩo yes ũngĩrora rĩngĩ gũkũ Kenya no twĩyũrie ithuĩ tũngĩgathĩka mawatho marĩa maratũgathĩkĩra no ũngĩcaba ngwĩciria nĩo mangĩcaba makĩria Tanzania advantage ĩrĩa makoragwo nayo nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda wao nĩ ũkoragwo na ũhoti wa kũmahe irio nĩ kĩrĩmĩkaga ũguo nĩ makoragwo na hinya wa kwĩhũnia no kĩrĩa matatwĩraga nĩ atĩ na njĩra nene na gĩtĩo kĩnene kũrĩ andũ a Nyandarua Tanzania na njĩra nene ĩkoragwo ĩ Nyandarua nĩ mũhotaga kũruta irio no mũtihotaga gũciruta mĩgũnda tondũ mũtirĩ barabara nĩkĩo ona a Kenya magĩthiĩ kũu ta rĩu ũngĩaria na andũ arĩa magĩraga mbembe na mũcere na kũu na gĩtũngũrũ nĩ megũkwĩra mũrĩmi ndangĩhota kũruta indo icio acirehe thoko gũtirĩ barabara nĩkĩo mehokaga andũ a Kenya broka ici ciraingatwo nĩkĩo ciehokagwo ona tũngĩingatwo andũ acio saruni mangĩingatwo andũ acio matigwo kũu nĩ mekũhota kũrani saruni icio biacara icio tũragirio kũrani kũu nĩ mekũhota kĩrĩa thirikari ya Tanzania reka ĩrageria ka experiment kageretio na hau kabere nĩ thirikari ya Uganda na hau niho ũtonga na wonjoria wa Uganda wahagũkĩire na nginyagia ũmũthĩ matirĩ marikava rĩrĩa maingatire onjoria a rũruka rwa ohĩndĩ makĩingatwo othe na nginyagia ũmũthĩ matirĩ marikava ũguo rĩrĩ nĩ igeria thirikari ya Tanzania ĩrageria na yaya gũtuba na njĩra matakahota kũrikava nĩ wega tũgĩcokereria Benjamin nake nĩ akuoya oro mweke ũcio nĩgetha nake athiĩ na mbere na gũgĩtheria ndeto ĩyo kũringana na ũrĩa aramĩona na ritho rĩa mwandĩki wa mohoro rĩu mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩ atũmenyithia marĩa gũtũrehere ndagĩka itarĩ coho kuma hau tũgĩthiĩ na mbere timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi arĩ mabũrũri maya nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Shoyi wa Ithabethi.
ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ithatũ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire atĩ tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩ Mau Summit ĩrĩ mũtaratara-inĩ. Arĩmi a mũcere kũnyarirwo nĩ ndinoho iria ciremetie dawa kũrĩa thikimu-inĩ ya Mwea Kĩrĩnyaga na nja ya bũrũri andũ matanyihĩire 68 gũkua thutha wa gatarũ kao kũgarama iria-inĩ bũrũri-inĩ wa Yemen. Na mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka iroka 25. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Riu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 3:37 na nĩ kuuga atĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama na nĩguo niĩ ta mũcwe bũrũri wothe ũkĩiguaga ngũgwĩtĩra ciringi nuthu milioni. Nĩ wega ngwĩre atĩ ici nĩwe ũkwĩethera, niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũkorwo ngĩkũnengera na njĩra atĩ ũtangĩgeria ndũngĩhotana. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretio na gũtuĩka kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana. Arĩ mũthenya wa Jumatatũ ya mbere ya mweri wa kanana. Rĩu nĩ wega ngũtũme thimũ-inĩ yaku. Ndagũtũma thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ. Wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *272*1#. *272*1#. Uhane tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ wĩkĩre pin yaku. Gwĩkĩra pin nĩ kuga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 17 ongorwo nĩwe wĩna mũnyaka no ũhotane ciringi nuthu milioni. *272*1#. Benjamin nĩwe ndĩrenda rĩu tũkorwo tũkĩingĩra nawe na ũkorwo ũkĩmũrĩka na njĩra nguhĩ mũno tondũ no tũgũka rĩu tondũ nĩ mweri wa kanana, nĩ mĩaka ĩrĩ yatigara twagweire beinĩ, no tũgũthima ciĩranĩro harĩa ikinyĩte na harĩa itakinyĩte. Rĩu anjia na Tanzania the very low. Tanzania nĩ marĩ ũiru wa Kenya. Yes, ũiru wa Kenya na andũ arĩa tũingĩranĩte mũno thĩinĩ wa East Africa rĩ nginya kũhikania rĩ nĩ Tanzanians. Uguo no tukorwo na nyamũ ĩyo ĩtagwo sibling rivalry gatagatĩ gaitũ nao. Tondũ ũngĩrora Magufuli rĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa Samia rĩ nĩ acinire njui citũ agĩmundia igĩtwarwo Tanzania. Na no endirie ng'ombe citũ na tũtiendete mbara ngaithuĩ nĩ tũthogagwo mũno na tũtiendete mbara. Ng'ombe citũ na ciakĩendia cia Maathai no menye rĩu Maathai rĩ arĩa marĩ harĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania rĩ na mwena ũrĩa ũngĩ no Maathai. Ũguo mũhaka ũcio wa gĩkoroni matiũĩ ndũrĩ wa maingĩra ona hanini. Nĩkĩo rĩu matwaraga ng'ombe rĩrĩa mona kwĩna nyeki nduru mwena ũcio ũngĩ. No Magufuli matigaire na ahurũke ũhoro mũndũ ũkuĩte nĩ arĩkĩtie ihinda rĩake nĩ atĩ oire ng'ombe icio akĩendia na tũgĩkirora ũguo. In fact thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenya ta yagũrire ng'ombe ĩgĩcokeria andũ a gũkũ Kenya makĩheo ng'ombe ingĩ handũ ha gũthiĩ gũthogana na mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩ kũrĩa. Na ona ũngĩrora hĩndĩ ya East Africa yakuire 1977 nĩĩkorwo nĩ ngũririkana rĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyerere na thirikari ya Tanzania nĩ maiguire ũru mũno tondũ maiguire ta twahama indo cia East Africa twatigwo nacio ithuĩ.
makiona ithuĩ nĩ ũguo waĩrogire nĩ twĩendete mũno na nĩ tũrĩinegene tondũ nĩ twanagĩrĩra mũno na thĩna mũnene wa gũkinyagĩria nginya protocol ici cia East Africa magĩtigĩra mũno nĩ tũtigathi kũrĩa tũgũre mĩgũnda titũe mĩgũnda tũgũre mĩgũnda magatwĩtigĩra rĩu kaundu gaka ga Samia Suluhu Hassan ga kũingata aruti a wĩra kana ene biacara kũndũ kũrĩa rĩ ti hĩndĩ kambĩrĩria he kambuni itekwenda gũtinda ngĩgweta gũkũ Kenya ci nĩ irĩ branch kũrĩa Tanzania andũ aitũ mũndũ athiĩ gũtuĩka kegwete wa Safaricom aingatirwo arĩ mũnene kuo akĩingatwo kuo acoke na gũkũ agĩcoka aheagwo wobici gũkũ atarĩ tondũ kũrĩa thirikari nĩ yamũrega uguo Tanzania matikoretwo magĩtũtwara wega ĩndĩ tũthiro tũngĩka tondũ nĩ bũrũri ũrĩa tũkuhĩrĩirie makĩria uguo tũtingĩthama tuge tũgũthiĩ kũnyitana South Africa tũgũikara na ũguo marenda no kũringana na ũrĩa gũikaire kwa ihinda rĩrĩ ingĩenda ithuĩ tũtigakue ngoro tondu ona nĩ matũnyarirĩte ngani tũkwendwo tũkĩre mũno tondu na ũhoro wa nyamũ ici citũ ithiaga Tanzania igĩũka gũkũ ũraciĩtire ndũ nĩ ngunu nĩ ngunu ciĩtagwo ngunu rĩ ĩno hĩndĩ andũ aitũ agendi transport mathiĩ magakinya mũhaka-inĩ matingĩtonya na kũu no moka magoka magathiĩ nginya kĩharo kĩa ndege gũkũ gwitũ kĩa Jomo Kenyatta ona kiria gĩrĩ kũrĩa Masai Mara nĩ kũrĩ kĩharo kĩa ndege nĩ kũrĩ kũndũ kuoyagĩrwo ndege magoka nginya kuo no ithuĩ tũtiĩ bara ũguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ngiuga nĩ thirikari itũ ndĩgakirage rĩrĩa ona twekwo ũru tondũ tarĩu nĩ marakirorwo ũguo no marũa marandĩkire manini matarĩ na ũritũ matirarĩ na ũritũ marũa macio ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Wangari wa Maathai mathakarwa macokire na gũkũ rĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi narĩ gũkũ Citizen rĩ onekaga ta tarĩ ũndũ wĩkĩkĩte nĩ twĩkage ũndũ ona tũkĩmenyaga hihi mahota nĩ ũndũ wa gũkorwo na nĩ kwĩira meiraga mũno andũ a Tanzania na nĩ aingĩ mũno gũkũ gwitũ by the way andũ arĩa me Tanzania a Kenya nĩ anini gũkĩra Tanzania arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ ona father bitũ haha guo nĩ Mũtanzania wĩtagwo na kũririkana harĩ mũndũ wanjĩrie taũni ĩrĩa ĩtagwo Kĩmanere harĩa Loitoktok rĩ ĩkĩanjia nĩ andũ madeportetwo makĩrehwo na marori makĩigwo hau kuma kũrĩa Tanzania makĩanjio tũro werũ no rĩu hau nĩ twarĩkia tũtũrĩte ũguo na Tanzania no tũmenye atĩ ndũngĩcagũra neighbor no hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Nyerere na harĩ mũndũ ũranjĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa biũ ũtarĩ na uhasama rĩ nĩ ũyũ ũrarĩ kuo mbere ya Magufuli etagwo Kikwete ũyũ mwerũ ũyũ warĩ mwerũ mũndũ ũtarĩ na thĩna na ithuĩ rĩ no ũmwe tu Benjamin Mkapa ũyũ Kikwete nĩ Kikwete rĩ ona nĩwe kwarĩ na East African Community yakua rĩ mageragia kũmĩcokia hĩndĩ ya Jakaya na Jakaya nĩwe woigaga atĩrĩrĩ to nginya tũthingĩrĩrio tũingĩre ũrata-inĩ tũtarenda nĩ tũheo mweke wa narĩ minister wa maũndũ ma nanja na nĩwe warĩ minister wa maũndũ ma nanja nĩ hega reke tũtigane na icio no nĩngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Magufuli arũagĩra gĩturwa kĩu rĩ Kikwete nĩ atũrorire akĩigua ta tũraigua Magufuli te na thita mũno akĩra Uhuru ndũkamake mũndũ ndegũkorwo na ũru mũno egũkorwo arĩ o president ũguo nĩ monaga nao rĩu rĩ Jumaine taya rĩu kiumia gĩkĩ rĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ tondũ ĩno nĩyo Jumaine ĩno ĩroka ya kerĩ rĩ nĩguo tũgeka gĩthurano nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu ciĩranĩro iri by the way kĩũria kĩrĩa ngũmũria nĩ njũĩ hihi ona thirikari no ikue nĩ mũrona ta William Ruto ndagĩtarĩ our president akahũthĩra hurumbarũ rĩngĩ hurumbarũ kũringana harĩa akinyĩtie rĩ na harĩa inuĩte andũ aya mena thĩ rĩ hena ũhũthũ simbo yake nĩ gakorwo ĩrĩ hurumbarũ ũndũ ũrĩa wa ma na wa kĩhoto tutikinyite kuu nĩ ihinda ira na thikũ ĩmwe harĩ ũteti nĩ ĩkoragwo kĩrĩa no ngwĩre nĩ agakorwo na coalition njerũ ĩno nayo tha ici rĩ nĩ kagarũrũka ndĩgakorwo ĩ Kenya Kwanza na yakorwo ĩ Kenya Kwanza rĩ nĩ karamio nĩ hakwo karangi kerũ tondũ nĩ agatuma ndũgũ na andũ angĩ erũ thĩinĩ wa ũteti wa mahinda macio na no njĩre andũ
mamenye ũũ atĩ mĩaka ĩrĩ William ena mweke wa gwĩthitũra kuma kũrĩ a Kenya na etherie. Nona ta kaũndũ gaka arekire gakora augire atĩ matinathondeka mbeca cia gĩthomo. Nona kaũndũ kau ũraugire ũguo. Kaũndũ kau angĩkaberegenya tondũ thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto kĩndũ kĩrĩa kĩritũ na kĩmaritũhĩire na nĩ magire mathabu makĩo nĩ communication matiri. No angĩthondeka ũhoro wa SHA thaici mucwe ate thibitari wathi hau hanyu thibitari ucio wa dispensary thibitari ucio thibitari cia ikiro giathi ni citungatagira andu baria aingi muno thiini wa bururi icio ingituika ni urakinya no karigitwo ri na SHA riu ni rathi na mwaka mathina macio ma teething problem ni tukwera wa teething problem tuge atiriri akoro ndiraruta wira no ena mweke wa guteithia ruhonge rwa gima wa mwiri SHA erute wira toria itanyitwo tondu ngimirora iratathi-ini na muthoni ni ataragiria wega muno ri PS wa maundu ma gima wa mwiri ni ataragiria wega muno uri hana iratathi-ini ingiruta wira guo ri gutire kindu kingi turabatara mucwe tondu ugima wa mwiri wi goro muno ndikane bururi ukane maburi mothe ugima wa mwiri niguo ri ya gicunje kinene muno kia mbeca riria mucie waku wahutio ni murimo agicoka rori ruhonge rwa githomo tutige guthinika no ta uga ni akenagio muno ni arutani aria andikite na ni njigua wega 76,000 na rauga by December ri ni egukinya 100,000 uguo ni kunyihia ration ya murutwo na murutani arutwo na murutani na ni kaundu kega muno agithondeka hau uguo ri nena ihinda miaka iri ni minene athondeke uguo acoke riu twajie kwihonia wega no ethiture no angithie noguo na kwage communication coalition iri agathondeka igakorwo iri ndito muno kumitikira. President Uhuru Kenyatta ri auga communication ri kiria thirikari yake yaithiranetie muno ni communication ahuthagira mutaratara wa communication njiguaga Rigathi Gachagua agitenderia muno wa nguku ikinyua mai ri inyuaga matata meri ikoya munwa iguru igakengeta igacoka ikanyua mangi igakengeta uguo niguo President Uhuru Kenyatta eka ni ndiraka barabara kiundu kiu gia guthondeka barabara gika amplify ginya andu makamenya we no wonire Madaraka Express president aumire haha agithie Mombatha ndari mbugine iyo tugiukania nake na arugamaga all the stage iyo niyo communication weka kaundu ugagatugiria nona mweshimiwa wa Ndindi Nyoro weka undu ndugeke undu hithe na guku rungu rwa metha uhake maguta ikondo andu ni wakinyanira oni andu ni wakinyanira no kiuria kia kana agathie githurano-ini na Huru Baruri githomo giakwa ndirakiruta hari uteti wa miaka 20 wa bururi wa Kenya kuma mwaka wa 2002 gutire hindi mundu uria wi giturwa-ini kana ngwataniro iria ihotanite ithiete githurano-ini na rangi umwe mwaka wa 2002 President Mwai Kibaki niwe wahotanire na hotanire na ngwataniro ya Rainbow yari na kimuri no riu yari na kimuri kana mukungabura Rainbow coalition no riu thutha wa githurano maringa makombe matuo tu maingira tu niguo kire na toci agioka na kimuri au tuma gwa kimuri ri Uhuru Kenyatta ri agioka na Jubilee hindi yari kagogo kana kagogo kari gatutura gogo kire baadaye kana gokire mbere magioka na URP na unaona URP no we ari na TNA macoka riu magioka 2017 ri magicenjia Jubilee magioka na Jubilee President William Ruto ri agioka na ki na kiama kia UDA na Kenya Kwanza no kuga atiriri na gajanini githurano-ini gia 2027 agoka either na kiama kieru ngwataniro njeru kana rangi mweru tondu kahinda-ini gaka ri UDA ri ina bigiga ina murigo muritu muno wa incumbency na murigo ucio ri nduratwarana wega na a Kenya tondu UDA niyo ikuite magoti mari iguru niyo ikuite njuragano cia Gen Z
ina maundu manini muno maria a Kenya mangirahira na nimo mau Benjamin arori atiriri ihinda-ini ria miaka iri iria tigarite ri president ni ekurunga maundu macio angiaga kurunga kana arunge tondu UDA iroka na bigiga ri ni huthu muno acenjie kiama na ngwataniro iria akaigira nayo githurano-ini kiama kwa 2027 mucwengitiri hanjuge atiriri ukiririkana mucirithanio uria wa South Africa uria twarehire guku bururi-ini Johannes Kriegler yes atuthuthuririe ngui cia mwaka wa 2007 atwirire atiriri gutiri kindu gia bata ta miaka iri mukiingira githurano-ini turaingira window-ini iyo ya tukirwo no nginya tutigirire ati uria uratutongoreria githurano ni twa empower ni twa muhe kiria giothe arenda nigetha miaka iyo iri ikorwo iri yake ya mehaririria ni wega ta bururi riu ni turikitie kugathika IEBC riu ikinya riu ringi ni gutigirira atiriri ni twa mihotithia kuruta wira IEBC ino twinayo ri ina ihinda ria mwaka umwe gutuonia kana no irute wira na by elections ta 10 makiria ma 20 iria cire haha mbere uguo no nginya tumihe mbeca cia kuigana tumihe ihinda ria kuigana nayo itigirire ati maundu maria mothe makinyanagiria githurano ri ni mekwo uria kwagirire na waragania wa gikiro kia iguru na kahinda-ini gaka maratindikwo makirwo atiriri ona tiga by elections icio muratwira ati nicio tugathima uhoti wanyu wa wira nacio turenda murunge mutaratara wa wiyandikithia wa aikia a kura maundu macio makwirwo ati tigitie miaka iri tuingire githurano-ini no ati register ni irathogwo IEBC yagirire kuhanyukaga gutheria na kweheria nganja ta icio nigetha tukiingira githurano-ini ni uraririkana mathiko ma muthuri wa Senator Montet chairman wa Royal Media SK Macharia atwirire atiriri no nginya twicirie hindi icio turathi githurano-ini tugeciragia uhoro wa register utheru wayo niguo utigagira githurano kiarikirira no utheru uguo IEBC yagirire kweheria nganja o ciothe a Kenya mangikorwo nacio hari guthoga githurano na hari kuhingiriria andu amwe matikeyandikithia ta aikia a kura. Benjamin kuria mwena wa Mwea nikuo gukuragio mucere uria muingi muno thirikari ni iraheire aguriru mucere aguriru murutha magure kilo milioni 500 cia mucere by December uguo nita kuga o mukenya ni atarirwo kilo 10 by December iria ikugurwo kuma na nja andu amwe nao marauga mena mucere andu amwe marauga atiriri fataraitha ri handaga mucere by the way tiwe handaga mbembe na ngano yao itagwo TSP na fataraitha ingi na ngi itagwo MOP fataraitha ici tire kuo na ni hindi marahanda tareke tuke hau ni ndaiguire minister Mutahikagwa na tukwenda tumucarie nigetha tutaririe makiri dinahota kunyita uria arataragiria ati arimi a Mwea ona kuria Ahero muri mena mucere ginya kimera kiu kingi itari migure yes uguo mundu ucio ni mune moko nake Mutahi wa Kagwe aroiga ati ni uhoro wa kugura mucere ni tondu tutiehunetie mucere na ni wega kubanga kabere ngakigwa no wega kubanga kabere no uyu urakaya ena mucere utari mugure ri uguo ndangihota kuhariria kuhanda kimera kingi ri nake wakiatia ngeciria tiriri bururi uguko witu bururi katero ni nyingi muno na katero cianyita ruhonge runa anga ni cirumagia na kaundu kanene muno tondu ngikirora mundu ugwitwo Mutahi wa Kagwe na uria atwikiire hindi ya corona ri ni twamutugiirie muno na tukiona ni arahota maundu no haha ndinamenya uria harathire tondu arimi acio maroiga mena mucere wa kimera githiru utari mugure na ni hindi ningi kimera giki kirauma mucere nake ni auga kugurwo nacio maguraga matiguraga ni undu wa ithue kuhuta maguraga ni undu wa okoroku wao mahune meyethere maugaga gutire mukanye kanyagire riengi katero icio ti katero cingi tutai na Mutahi wa Kagwe athikirie muno na mundu twaga Mutahi wa Kagwe twite mundu gwitwo riri Senator
wa Murango onake nĩ ahotaga gũtarĩria ũhoro ũcio wa mũcere na njĩra nene mũno. Nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na Kabinga rĩrĩa arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu rĩ, nĩ augĩte andũ acio nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno o ũrĩa thirikari ĩgũraga mbembe onaguo mũcere ũkagũragwo ũgatwarwo makũmbĩ-inĩ nĩgetha arĩmi mateithĩke na ithuĩ tũkorwo nĩ tũrahota kũgĩa na mũbango mwega wa ũrĩmi wa mũcere. Nĩ wega mũno mũndũ wa Nyambura. Gwenda gũkuongerera hanini njuge atĩrĩrĩ na rĩu haha nĩho a Kenya na ti a Kenya, haha nĩho Agĩkũyũ andũ a kĩrĩma, haha nĩho mataratungatwo wega nĩ atongoria ao. Can you imagine atĩ nĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa directive ĩyo yarekereirio na atongoria a Kĩrĩnyaga kũrĩa mũcere umaga tigo Kamau wa Mũrango ũraigua kĩaria, acio angĩ nĩ gũkira makirĩte. Ta njĩra ongorwo kaũndũ gaka karekirwo gĩcũa-inĩ, nĩ ũronire atongoria a Kajiado maranyitanire nginya maracokerio Amboseli. Atongoria kũnyitana makari. Nĩ wonire atongoria a kĩrĩa a Western manyitanire magĩcokerio IG wao. Nĩ ũronire atongoria a Western manyitanire Speaker Wetangula mũbango wa kũmũhagũra ũgĩtigithio. Atongoria a Kĩrĩnyaga mararega kũnyitana nĩkĩ? Marie mauge nĩma tũnyitaga mbaru thirikari, aya angĩ mauge nĩma tũnyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua, no gwakinya nĩ mũcere. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa tũrahũranĩra. No kũigua ũraigua governor nĩ arenda kũrũgama, senator nĩ maũndũ mau mothe marateithĩrĩria mũrĩmi wa mũcere na njĩra ĩrĩkũ? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũcere nĩ kũhandwo ũrahandwo, marahanda thoko yao inaku mbeca, mbeca thoko maroiga atĩrĩrĩ, yes, no mahũnie thoko mũcere ũrĩa menaguo kahinda-inĩ gaka, no mahũnie thoko. Na njĩra ya mũmwe ya kũmenya kana no mahũnie thoko rĩ, minister kĩrĩa agĩrĩire gwĩka nĩ kũhinga mĩhaka. Mũcere ũyũ wĩkuo rĩ, wendio, waremwo nĩ kũhũnia Kenya rĩ, twĩtie ũngĩ mathabu mahũthũ. Githĩ ũguo tiguo mareka na cukari? Githĩ cukari matiugire atĩ nĩ mekũgitĩra cukari, cukari ndũkaume nja ũingĩre bũrũri-inĩ, nginya ũrĩa twĩnaguo wĩke atĩa ũthire. Mararega gũtigĩrĩra atĩ nĩ matindĩkĩrĩria maũndũ ma mũcere marĩkĩrĩre na nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, tondũ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ a Mwea maroiga atĩ Mwea noyo by the way town ĩrĩa the most vibrant thĩinĩ wa Mount Kenya, na niyo ina mbia nyingĩ mũno. Ũngĩkora Embu ũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, ũthiĩ Nyahururu na Naikuru rĩ, taũni icio itirĩ mũyingĩire naguo iringithanĩtio na Mwea. Atĩ rĩu Mwea nayo ĩrenda kũringĩrwo mbaru-inĩ, rĩu nĩguo maroiga ĩkorwo ĩkiumũkana. Anyway, twĩna ndagĩka mũndũ ĩmwe ũndũ ũngĩenda kuga harĩ barabara ĩrakwo ya gũthiĩ Maũ Thimiti, ndagĩka ĩmwe ũndũ wothe ũngĩenda kuma naguo wĩ ta mwandĩki wa mohoro wonete rĩngĩ tũtonete. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ barabara nĩ kũcokete maragita, na maragita macio macokete rĩ, ithuĩ tũraragia mũno andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũhoro wa mau rĩrĩa gũtararĩ na maragita. Rĩu kwĩna maragita ndiĩ kana mau nĩ icokete na kana nĩ gũkira tũkirĩte Mau Road. Na Mau Road nĩ mũnyiginyigi mwega mũno. Gwĩciria hĩndĩ ya mwĩraria arĩ president, arĩ minister wa kĩgĩna, nĩ agwetire mũno budget yake ya mbere ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania mabarabara maranyitithania bũrũri wega kuma itũra rĩrĩ gũthiĩ itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ wa economic empowerment tiga ĩno ĩrakwo nĩ thirikari ya mũndũ gwĩtwo William, nĩ ũndũ wa kumĩria irio toguo wawerwe gũtarĩirie hau. Wonjoria ũkagĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩthiĩre ĩrahotekeka. Ũkĩaria ũhoro wa maragita rĩ, ũrauga bara nĩ cianjĩtie kũriũka gwakwo? Nĩ cianjĩtie kũriũka gwakwo tondũ bara teno itũ ya Waiyaki rĩ, nĩ nyonete maragita na ona yambirie gũthũka matarĩ marĩkia tondũ he kaũndũ gatarorirwo wega. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri mwega, nĩ twende na twĩharĩrie kũruta wĩra tondũ bũrũri ũyũ witũ economy ritũ ũguo rĩkoragwo rĩhana na tũtirĩ mahiga ma goro rĩ, na maguta nĩ maregeire harĩa hegwĩtwo Turukana rĩ. Ngai no atũteithĩtie economy ritũ na andũ a Kenya nĩ resilient
na unjitikiria hoe thijo ya mundu gwitwo ndakaone ta Harun ni arandikire aroiga nde ukorwo kuo muthi ni undu wa itumi cia kiwira. Ni wega muno Wanyambura nawe tiri hana thaa 3 ni yakinya. Ni yakinya. Yes. Ni no kuga thirikari ri iri ona mweke. Iri ona mweke wa gwithitura. It is not all lost. Yes. Ni ndi umwe wa andu aria moigaga atiriri ni ngoragwo njui na ngetikia president akiuga ati ni ataukirwo ni mathina ma bururi wa Kenya, na wona uria mataragiria ni makoragwo ni wonaga nioi na ngwiciria ni tondu wakorwo ari utongori-ini kwa ihinda iraya. Solution yandikwo iratathi-ini ri ni wonaga ino ni solution. Taru warora nginya ni ukoretwo urimi-ini wa kawa kwa ihinda iraya, wona nginya solution iria irehagwo yandikitwo iratathi-ini ri ikoragwo i njega. Ukona haha twina solution noru nitwagire gutacukia ikinya ria ucamba ria gutigirira ati maundu maria mathina maria mothe turoiga me bururi-ini na twina uhoti wa gutigirira ati ni twarehe kihonia ri twambiririe gutacukia makinya barabara. Ni wega muno ni mwakoro gutikiria juge atiriri. Yes Benjamin. Wendi wakwa ni atiriri. Yes. Thirikari ino ri itorie eke maundu ria magiriire itorie tondu maundu mangi kuria magiriire ri ni ithue tuguteithika. No andu aria mahoyaga ati thirikari igwe ri makoragwo morite tondu thirikari yagwa ndigwaga gutire thirikari koragwo hana iburi ati yagwa no yo yagwa. Yes. Ni mathina makuhutagia we na ndikuigua andu makiuga ikamweria i njoku eni irathikwa na muguongo niki. Ni wega muno ni twanyitanira na andikia mohoro andu meno menyo wa ngathi ya iguru muno riu ni hindi thaa 3 ya kinya na ni wega ngwire ciatigara ndagika 55 riu na ni 54 nigetha nie ngwitire ciringi nuthu milioni. Riu Muhia wa Maina agithoma mohoro ni ihinda riaku ria kugeria ukimenyaga nuthu milioni no irakuhiriria. Kioe thimu yaku riu uhinye hari uthi hari uhuragira thimu ukuhinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Hana tari kuhurora hura hoke kanyamu wikire pindi umenyere watigaria tu ndagika 50 na kindu bururi wothe wa Kenya ukiguaga nie ngwitire ciringi nuthu milioni. Good morning. Inoro mogene mutare Roshine. Thirikari kwiranira ringi ati tabarira ya kwaramia barabara ya kuma Rironi Limuru guthie Mau Summit kuria Naikuru iri mutaratara-ini. Arimi a mucere kunyarirwo muno ni ndinoho iria ciremetie ndawa thikimu-ini ya Mwea kuria mwena wa Kirinyaga na andu 68 gukua thutha wa gataru karia karamakuite kugaramana iria-ini gicua-ini gia bururi wa Yemen. Mwana wakwa ni wanyuire njohi iyo tukwenda tuoe ikinya nigetha tumenine. Thuri aitu ni mathirite ni njohi ri riu ningi horo ucio mautambithitie nginya gwi ciana citu ri he ndawa thirikari yatikite initiative matuhe handu ha guciuraga ngwiciria ni ta ku multiply cia multiply ikingiha muno na ikinora itirakura kurenga micere riu no tuikaragirie mucere utari mai tukagionderia muno ni undu wa ndinoho icio no guciara na kuriciaranaga nakuo icarana ta nguya. Atongoria aitu na muno ateti aitu maitu mario magarure ngoro umahutie matige kuhunjia rumena na ukabira matige kwenda thakame ati no itike na matiraigua ruo. Roshine rwega ithaa-ini riri ria thaa 3 ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe kuria iharo-ini. Macambiki a mubira wa maguru guku Kenya ni makomithitie na njira nene mutugo wa ateti aria makugetie wara thogore-ini ya tigiti wa mbitika iria irathie na mbere cia gitaru kia Africa cia CHAN. Uhoro uyu ni thutha wa gikundi kia andu aria mareyumiritie kwirorera uhotani wa Harambee Stars igithaka na The Leopards ya bururi wa DR Congo
kuhithoria uria maragũrĩirwo tigiti nĩ ateti amwe nĩ ikinya rĩracũngĩrĩirie arĩa mendete timu ĩyo kuma ngoro-inĩ kwaga mweke rĩrĩ kĩwanja kĩragire kũihũra thengi ya kwĩrĩkana tigiti ciothe nĩ ciarĩkĩtie gũkorwo igũrĩtwo na gũkahingwo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Tigiti wa mũbira gatagatĩ ga Kenya na DRC ciarĩkirie kwendio hakuhĩ kiumia kĩmwe mbere ya mũthia wa ngaragano rĩrarĩ mũthia wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. No ndeto rĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ makorirwo makĩgũra tigiti kĩheri kũrĩ arũmĩrĩri ao. Wana president, mimi sijalipa, sitaki kudanganya. Nashukuru president kwanza na 10 ni bila break. Kwĩrĩkanĩte itanya rĩrĩ rĩrarĩ gũthatia mũingĩ ũrĩa ũrokĩrĩra thirikari kũmĩũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩharo. Kulikuwa na ile kwamba kuna watu watakuwa wanaingia hapo ndani kufanya one term. Ndio somehow kuna vile watu wamejaribu kumanejua. Hiyo squad ya 2 term na one term wamechangia watu innocent. Na mimi naweza ambia wa Kenya tukitaka vizuri, hii ni mpira ni ya Kenya. Ni yetu sisi wote. Tuweke siasa kando. Wewe kama 2 term, wewe kama one term kaa kando, tuna history ngoja 2027. Mashabiki arĩa mendete mũbira na thakame nĩ mokĩire ateti kuma na kũingĩra ũgũri na ũheani wa tigiti na kũmacũngĩra kwaga mweke wa kwĩrorera mbĩtĩka icio. Ndeto ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Tickets were never given out to loyal fans of Harambee Stars, but instead they're trying to avoid chance of anti-government. But this kind of an issue where you see politicians giving out tickets, issuing to the people they feel like they want to give, and then we, the real fans of Harambee Stars, we are lacking the tickets. This is something disappointing. I'm sure that people who have the tickets don't even have the passion for the sports, while the people who have the passion for the sports are the one outside there standing. Ya leo sold out by Kenya Kwanza, wamenunua kila kitu. Hata wao wamepatia hiyo ticket, watasikia wakisema one time. Because Kenyans are in that mood. We wish our national team Harambee Stars. That is why tunaanza Harambee one time. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya gũbanga mbĩtĩka icio cia CHAN gũkũ bũrũri-inĩ Nicholas Musonye augĩte kĩwatho nĩ mahĩtia mũndũ ũmwe kana andũ anini kũgũra tigiti cia mũbira kĩheri na kũingĩria endia mũbira na nja. Harambee Stars ĩgathaka mũbira ũngĩ wa kana kiumia gĩkĩ na timu ya kuma bũrũri wa Angola. Ngeribo Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũrĩa gũkũ mũciĩ mũnene a Kenya ingĩ nĩ mekĩrĩire nganja kĩhumo kĩa mamirioni ma mbeca iria iracangithio nĩ atongoria moho wa thirikari, makiuga nĩ ikundi cia mũingĩ marateithĩrĩria kana kũhũra njeki kũrĩa matũũra-inĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ gũkũ Nairobi. Moigĩte mũbango ũcio ndũrĩ na waragania na marekwĩra mbeca icio cia gũkorwo cionekanĩte na njĩra cia ngukumio. Nĩ ũhoro ũkindĩrĩtwo nĩ ateti a mũng'ethanĩro hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ DK Maraga, makiuga thirikari ona ĩrageria kũhaka mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mũingĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja tabarĩra cia ũkũria nĩcio empowerment programs iria iratelefoni mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki. Ũũ nĩ kumana na ũgũteta atĩ tabarĩra ĩno ndĩraguna andũ othe na harĩ bata thirikari kũrongoreria maũndũ ma bata marĩa marahutia mũkenya wa kawaida ta kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Mabatare marore ũrĩa andũ othe magũkorwo magĩteithĩka bũrũri-inĩ through empowerment iyo. Ũngĩrora ũrĩa gwekĩkire gĩthii, mbia nĩ maheirwo cia empowerment, no wakora mbia iria mahetwo na iria irakinyĩra ene-rĩ, ĩgakora ona ithirateithia mũndũ. Wakora mũndũ rĩu akahethwo 2,000 ikũmũteithia atĩa? Oho nĩ maugĩte tabarĩra ĩno ndĩrĩ na mũtaratara mwagĩrĩru wa kũmĩkinyanĩria, magĩteta gũtiganĩrio kwa imwe cia ikundi bũrũri-inĩ. Empowerment nĩ arĩ ĩkĩkaga gũkũ gwitũ, no gũgĩkorwo kwĩna tashwishi hanini ta ngurubu iria cietagwo-rĩ nĩ iria ciarĩ citeithie arĩa supporters ake. Korwo na kĩmenyano harĩ gũcagũra ngurubu icio. Nona atumia kwaga kũheo mbeca tondũ atumia acio akũrũ-rĩ rĩngĩ matirĩ na athuri ao, rĩngĩ athuri acio-rĩ o-rĩ atumia ao na mbeca icio nĩ country ng'ima nĩ ũndũ no rĩu atĩ mara-empower andũ amwe na amwe, ũcio akĩrĩ ũkabira. Nĩ ũhoro ũratwarana na mĩario ya amwe a atongoria gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Justice Maraga na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, makiuga tabarĩra icio
cihoirwo ni ungumania. Hii mambo mnaambiwa ati empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1000. Hiyo unapewa itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mmeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment. Kenya Kwanza are busy bribing en masse. Mama anachukua 64 shilling na ile ametumia bus fare kuja kufuatiwa empowerment ni 200. Na riu maitho mothe marongoreirie kuona kana tabarira ici ni cigukorwo cigikinyira Akenya othe bururi-ini guku tionekaga tari njira cia kwihurira ndebe. Andu-ini hamucie wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nakuo kuria mwena wa Naikuru thirikari neaniriire ati tabarira ya kwaramia barabara nene ya kuma kuria itura-ini ria Rironi Rimuru guthii nginyagia mwena wa Mau Summit iri mutaratara-ini munini wa mutongoria bururi Professor Abraham Kithure Kindiki no kindirite ndumiriri no akiuga mwaka ucio ni ugukinyanirio toria gutanyitwo. Araheanire ndumiriri no ari kuria mwena wa Naikuru mihango-ini ya gutongoria mibango ya kuhura njeki ikundi cia muingi matura-ini. Robert Wamaina kuma mucini wa Naikuru. Makiri ma muingi nio mareyumiririe muthenya wa ira igongona-ini ria kuhura njeki ikundi cia muingi kiharo-ini gia thukuru wa thekondarĩ wa Nakuru High guku mucini wa Naikuru. Mutafariri munene wa igongona riri ari munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki uria uthiete na mbere na kumathira thirikari ya Kenya Kwanza unyiti mbaru guku bururi-ini. Fire si fire, noma si noma, tutam si tutam, fire si fire. Wacha nione bwekse. Kindiki muthenya wa ira akiumagana na kiondo kiihurite ciiraniro kihiri cia thirikari. Kiiraniro kia mbere ari mubango wa gukinyaniria waki wa barabara nene ya kuma mucini munene wa Nairobi guikuruka guku kaunti-ini ya Naikuru. Kibaki alitusaidia na kupanua Thika Road na mahali aliachia Rais Uhuru Kenyatta pia kaisongesha. Rais Ruto amesema anatusaidia kupanua barabara ya kuunganisha Limuru kupitia Naivasha kupitia Nakuru kwenda Mau Summit yenda ikienda huko Western Kenya. Atongoria aria Kindiki araumanite nao thutha aria ni hamwe na mutongoria wa rigi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, mubunge wa Njoro Charity Kathambi, Francis Kuria wa Kimani wa Moro, gatagati-ini ga atongoria angi kihiri othe makiorota mwoho wa mung'ethaniro uria uratongorio ni Rigathi wa Gachagua. Uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mpokomo, hapa ndio nyumbani, na tusikubali wale ambao hawana ajenda yoyote watuletee siasa zao za chuki. Hawana ajenda yoyote yao wenyewe. Apange wa Munyoro asijaribu kupanga Nakuru. Nakuru tunataka amani, hatutaki fitina, hatutaki ukabila, tunakaa pamoja kama jamii moja. Sawa sawa. Roho ya nchi ya Kenya ni hapa Nakuru County. Sisi kabila zote ziko Nakuru County. Unapata constituencies ambazo viongozi wao wamepewa tambili, wanakuwa na hiyo continuation, hizo mahali zinaendelea. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Twerekere migunda-ini riu na arimi a mucere mararoka migunda-ini yao kuria thikimu-ini ya Mwea Kirinyaga kuhanda ni undu wa kimera kinene kia mwaka uyu. Indi urimi ucio ni gumeirwo ni mihinga kiondo rita kumana na kana kuma wagi wa bataraitha, thoko ya magetha ma kimera githiru na riu na ndinoho iria cihoire migunda-ini yao. Merite Inoro rucini ati thirikari ni ageretie na ikimarehera ndawa no ithenya-ini ria kuraga ndinoho icio ni hindi ciongererekete na igaciarana ona makiria. Johnson Muriithi ni ekinyitie migunda-ini ya mucere na agaturehera uhoro uyu. Ni nyingi muno hindi cia tu multiply ta maita igana. Mucere turagucukagiriria. Ndinoho ici ciekuo iratutemega nginya maguru nginya tukihanda no turatheca moko. Guciarana kuri ciaranaga nakuo. Aitana tanguya. Ni arimi a mucere gicigo-ini kia umbunge kia Mwea na aria makoretwo magithinio ni ndinoho gwa kavinda kanene na iria ciirikanaga ciambire kuonekana rita ria mbere mwaka-ini wa 2018 thiini wa section ya Tebere. Ni tukoretwo na mathina maingi muno ma ndinoho, kugeria guciungania, kuhuhira ndawa ira turahuhira itirakua
kurenga micere riu no tuikaragirie mucere utari mai tukagioneria muno ni undu wa ndinoho icio na ni ituthumburite kahinda kanene muno irengaga mucere kuma wi nasari wi munini to riu muona haha riu no nginya wikari uguo utari mai tondu wekira mai ikarenga riu ni gwikira mai ukaruta wekira mai ukaruta riu ukuraga uguo na mathina mau utari mai. Arimi a mucere ni mugite ni makoretwo magithinio ni ndinoho ici gwa kahinda kanene guku makiugiria ndawa iria ikoretwo ikiretwo ni thirikari inge ikoragwo igicungirira ndinoho ici igakorwo ikiongerereka na inge nginyagia igakorwo ikinora ta ku multiply cia multiply ikingiha muno na ikinora tondu matumbi maiyurite guku bandingi-ini twacokire ta gucoko square one na thirikari ndire yacoka gutwirwo na twaheana feedback effective ndawa ira yaretirwo guku ni thirikari ona riu andu maingi mituko ituraga nyumba tondu ona yabubirwo guti undu ikaga nyamu ici thia ona mbere na kuria mucere koguo ona twamoria tukamoria nyamu ici ni tucieka atia maugaga no marathuthuria uboro wa ndawa ya nyamu ire na kuna mayano mamwe ma mathina maria magumbeire murimi wa mucere thiini wa skimu ino ya Mwea riu amwe marakorwo makivuthira ndawa iria nginyagia ngananie guku mcio wa ndia mutithiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamumo akiuga ni kuo murimi wa mucere agite wike ndagio tabangi ni cio tuburaga guku getha tuona kana ni gwikata ni gututeithia koguo gukuona ni ubuthu ukore thuku ciukite andu makigwa bure tondu maya tomo tukinyuaga kai to mai tugikorwo twikiriro ni thirikari rikumanagia na thirikari ino itu ya Kenya Kwanza kuremo ni gwika research ya guka kuraga nyamu ici kono guku gwitu maeke-ini riu andu aitu a mucere tondu mucere no muhaka ogikurio maraumanirie na riu kwamba guthie kwikira research yari bomenyewe maramenya kwenda waingi ciuma cie thiini wa mabururi mangi manja maya maturigareine na mota Uganda na Tanzania na marona riu iyo ndawa noyo ingiteithia kuraga nyamu ici iguku indi nayo ndawa eno ni ndawa iria igiritio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi yothe koguo ni kuonania kira ndawa ici irahuthirwo ni iricoka iturehere mathina mbere riu ni andu ara maraingira guku mai-ini maya secondly ni undu wa production ino ruto gucoka twinayo tukona nayo yahota gukorwo ina mathara manene muno. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa skimu ino ri mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhia wa Maina. Muthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyeri Anthony Moheria ni akomithitie kana ni ahinyiriirie Kenya matikae kugwa magerio-ini ma kumenithanio ni ateti na methingi ya kinduriri. Moheria augite uteti wa kinduriri ni ugwati ungigayukania muingi na kurehe rumena makiria hindi ino twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027 no ni tukuona ati andu ni maguthukania na ciugo na kiria giatumire Rwanda kinye haria iri ni thumu ucio wa ukabira uria wikiragwo akaigua to uria turaigua riu andu makiaria akianirira guku na kuria andu turi akabira omwe na ni tu ithwe a Kristo ithwe twendete Ngai thakame ĩrĩa ĩceraga nĩ thakame ya ũngai mbere tũrĩ a Ngai mbere ya gwĩtwo a kũndũ kũna na nĩkĩo tũkũria atĩ tũtige kũnyitia na kwarĩrĩria maũndũ maya ma gwĩtua atĩ andũ a kabira ĩngĩ tietĩkĩrĩku nĩ Ngai kana tietĩkĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ningĩ Muthikabu Muheria akimenereria ciĩko cia njũragano hamwe na ũnyitani mĩgwate iria ikoretwo igĩtũgia Kenya arĩa marutaga thirikari mahĩtia. Nĩ ngũturia maru ngĩhoera bũrũri witũ niguo gutikaingire rumena ruru rurarugwo rwa ukabira tumenye gwitigira kureka shaitani oke atuhande rumena niguturia marungi hoera atongoria itu na muno ateti aitu maitu mario magarure ngoro umahutie matige kuhunjia rumena na ukabira matige kwenda thakame ati no itike na matiraigua ruo matige gutuika andu matari na ngoro kana mometie ngoro take nitukuhoera ona makanitha niguo tukona ngoro ya wendi na witikirani ngoro ya kuohanira tondu virus iyo iri kuingira ngoro dawa yayo ni kuohanira ni kuiguana ni gutungatana ni guthikaniriria. Na tukiuma ku Nyeri na riboti iyo ya Theuri wa Mbogo tuthie nja bururi kuria athami matanyihiire 68 marikitie gukua thutha wa gataru karia karamakuite kugaramana iria-ini gicua-ini gia bururi wa Yemen. Mutino ucio urahanikire hwae na kuria kwiro racungirirwo ni thina wa guthuka kwa riera. Gataru kau karakuite andu 150 hindi ria karatoririo ni makumbi gitaro-ini kia Abian. Ahonokania maroiga ni marikitie kuruta miri andu acio 60
8 na makahonokia andũ angĩ 12 marĩ muoyo. Ĩndĩ kũrĩa kwĩrwo namba ya ikuũ yahota kuongerereka makĩria kuona kũrĩ na makumi ma andũ angĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, cihandĩte wega thaa 3. Rĩu ĩno ĩrĩ na ndagĩka thaa 3 ĩrĩ na ndagĩka 19 thaa 3 na ndagĩka 19. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Arũme kwĩna mbu, na nĩma arũme reke njĩtĩkĩre kwĩna mbu rũinĩtwo nĩ John Demathio rũthiaga ũũ. Rĩrĩa ũkĩrĩ mũndũrũme wakorwo ũkĩmenya no gwĩkore na ũkore wĩ handũ haceke mũno. Arũme kwĩna mbu, na arũme rĩu tondũ kwĩna mbu nĩ thaa 3 na ndagĩka 20, kuonania rĩu ndatigaria tu ndagĩka 35 ngwĩtĩre 1.5 million. Gũtirake makania kana wĩ mũndũrũme kana ũrĩ mũtumia kana ũhana hihi, no nĩ wega tũkĩmenye arũme kwĩna mbu. Thutha ndagĩka 35 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi milioni 1.5, 1.5 million. Sorry, ndukanguyo guo ndĩraririkana o Saturday 1.2 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi nuthu milioni. We ngũgwĩtĩra ũmenye ngũgwĩtĩra nuthu milioni. Oya namba yaku rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩharĩria na nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw. Ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ũhihinye *272 *1 hash *272 *1 hash. Wona weka ũguo nĩ kuga nĩ waingĩra, nĩ kuga harĩ pini ya ĩgũka hau wĩkĩre pini ũingĩre thĩinĩ wa draw na no ngwĩtĩre ciringi nuthu milioni. Good morning. Nuthu milioni thutha wa ndagĩka 34. Kwĩna mbu kimeito miuge kana inyothe mũkame thibitarĩ manĩ cukari, kana inyothe mũkame thibitarĩ nĩ ngoro cianyu ĩkũrumia nĩ harĩ na ũgwati. Ndemethio ndĩrona maica marũme aingĩ marĩ aceke biũ ta uthi, nĩ harĩ na ũgwati. Ndemethio mbona ũrĩ mĩrango-inĩ kwanyu mĩciĩ. Na thĩna no karĩa na thĩna gũkoma nĩ thĩna nĩ citureci macia wĩra-inĩ. Kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mocibi marima. Arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe. Aigana ta nguo na gũkwĩtwo no nginya rĩe njogo nuthu. Kamau ona gũtheka karĩkia ikania na thĩna Ngai akũerori ĩtuĩka ruo mara kũrara gũgĩthiĩ na tuko. Tondũ ndereba nĩ ũrathi mwĩtũrĩkĩire magũrũ kauro. Mũtumia nakĩa kanjia gũthita atĩ akerwo nũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja. Gĩkinya roria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki. Arũme kwĩna mbu kimeito miuge momairo yaku ĩkania gũthomwo nĩ awandĩkĩte. Communication cia kũiga ta bota gwaku yarĩ borithi wanyothi na nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria ta bote. Ũkania kũhĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma igerero. Ngai baba
ndũngĩnyua mũcuba ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kũigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũrĩa kĩũgaga mĩrũthi ndĩkamĩrĩe arume kwĩna mbu kime itumiuge mutumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na rabana watoro cira ĩmũgaya na indo na cira gatuo atĩ mũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arume ngoria nĩ kĩrĩkũ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ John de Matthew rwĩtagwo arume kwĩna mbu na nĩma arume kwĩna mbu na nĩ wega ngũmenyithia atĩ hĩndĩ ĩno rĩu mahinda-inĩ maya hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩcanjamũka rĩngĩ wĩ rũgendo-inĩ wĩ handũ ũrathiĩ ũgathiĩ ongorwo kumĩte nĩ tuge Nairobi ũrorete Nyĩrĩ ũgakinya harĩa Sagana no hata ũkora rĩngĩ mũndũ ena kĩndũ kĩrendio kiumĩte kwa Farmers Choice wakinya harĩa Nyĩrĩ wahota gũkora mũndũ ena gakari gake ga smoky na ciumĩte kwa Farmers Choice nĩ wega ngwĩre hĩndĩ ĩyo yothe ũrenda gũkorwo ũgĩcanjamũka tigĩrĩra wacanjamũka na kĩndũ gĩothe kiumĩte kwa Farmers Choice. Farmers Choice ti andũ aira makoretwo guo kwa mĩaka 47 ũguo nĩ ta kuga atĩ ũgĩ ũrĩa makoretwo naguo wa gũthondeka sausage wa gũthondeka smoky ogo nĩ bacon mena mĩaka 47 ũngĩkorwo rĩu we harĩa ũrĩ wĩna igongona oro rĩothe no ũkorwo ũkĩgũra kĩndũ kĩa Farmers Choice nĩ birthday wĩnayo wĩna igongona rĩa ũhiki wĩna igongona oro rĩngĩ ona harĩa arũme mũracemania kana atumia kana mbeũ njĩthĩ tigĩrĩra nĩ wahũthĩra kĩndũ kĩa Farmers Choice tondũ nginya ũtheru wa Farmers Choice nĩ ũtheru ũkoragwo ũrĩ wa mwanya na hingo ciothe ũgĩkena nĩkĩo marakwĩra ũkoragwo ũkĩhũthĩra kĩndũ kiumĩte kwa Farmers Choice rĩu tondũ nawe nĩ tũranyitanĩra nĩguo ndĩrenda ũkorwo ũkĩndũmĩra SMS ya ũrĩa ũgũkenagia mũno kana kĩrĩa ngĩana gũcanjamũra mũno hĩndĩ ĩno ũrahũthĩra indo cia Farmers Choice ndĩrenda ũnyandĩkĩre SMS ũrĩa ũkũnyandĩkĩra no ũgũkorwo wandĩka namba yaku ya kĩbandĩ hau thutha na namba yaku ya thimũ na ukwenja na kiugo Farmers Choice no karugano karia ungihe kega mũno tondu no gucoka ndigatumire Farmers Choice ukundumira kugerera 22989 niyo namba yakwa ya SMS na wajie na kiugo Farmers Choice ritwa na ID yaku wona weka uguo nĩngwanĩrĩra mũhotani nigetha na ithuĩ tumenye no weka wega mũno mahinda-inĩ maya igwire ni ukinyaga handu ukaigua ni urabatara soda njega soda ikinyanĩirie ikiro soda ĩgũkũnyotora soda ati ni ugukora ina ithimi ciothe soda ĩno ĩkiumĩte kwa Pepsi mahinda-inĩ maya tũraria nawe hĩndĩ ya wothe wanakorwo kana hĩndĩ ũgũthiĩ kũnyua soda tigĩrĩra wanyua soda nayo ya Pepsi nĩ makoragwo mebangĩte na magakorwo na soda njega na magakwĩra atĩ hatarĩ nganja nĩ marakwĩra kunywa airtime na Pepsi nĩ harĩ kana nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nawe nĩ ũgũgĩteithia hĩndĩ yothe ũrakorwo ũkĩhũthĩra Pepsi na Pepsi nĩ makoragwo na soda nyingĩ nĩ marĩ na Pepsi Cola nĩ marĩ na Mirinda nĩ marĩ na 7 Up na ningĩ nĩ marĩ na Mountain Dew ona ningĩ nĩ marĩ na Sting Energy Drink reke ngũcokerere Pepsi nĩ makoragwo na soda ya Pepsi Cola nĩ marĩ na Mirinda nĩ marĩ na 7 Up na ningĩ nĩ marĩ na soda itagwo Mountain Dew ona ningĩ nĩ marĩ na Sting Energy Drink na ici ciothe nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria rĩrĩa ũrakĩnyua soda
na hau gikuniko-ini hau nyota-ini wahingura kamuvira karia gakoragwo ho ni ukuona digit 5 namba 6 digit icio 6 no citume kuri star 459 star 3 hash. Wona weka ũguo no ũkorwo ũgĩcindĩra airtime kana mbeca baribari, na ici nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩka ũguo nĩ mũndũ wothe ũhũthagĩra thimũ ya Safaricom. Ngũcokerere, wanyua soda ya Pepsi, ĩno ĩrĩ Pepsi Cola, ĩno ĩrĩ Mirinda, ĩno ĩrĩ Mountain Dew, ĩno ĩrĩ Sting Energy, nĩ ũkũhingũra kamũbira kau gakoragwo hau. Hau nĩho kuona namba 6 ũcitume kũrĩ star 459 star 3 hash. Wona weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩhotanĩra, no ũkorwo ũkĩhotanĩra no ũkorwo ũkĩhotanĩra. Ngũcokerere oro rĩngĩ, no ũkorwo ũkĩhotanĩra airtime oro ũndũ ũmwe na mbia baribari. Good morning. Rĩu nĩ thaa 3 ĩrĩ na ndagĩka 29 kana rĩu nĩ thaa 3 na nuthu. Thaa 3 na nuthu ndĩrakwĩra ciatigara tu ndagĩka 15, ndagĩka 25. Yes, ndagĩka 25 ngwĩtĩre ciringi nuthu milioni. Rĩu mbeca ici nuthu milioni nĩgetha ciamũkĩre no kinya nawe ũkorwo ũgĩthithina, na gũthithina nĩ kuoya thimũ yaku ũhũthĩre ciringi 100. Ũkũhũthĩra atĩa? Woya thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhihinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona we wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ harĩ kanyamũ gagũka hau gagũkwĩra wĩkĩre pini. Ĩkĩra pini yaku. Wekĩra pini yaku nĩ kuga rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Thutha wa ndagĩka 25 no ngorwo ngĩgwĩtĩra mbeca, na nĩ mbia irĩ baribari. Ciringi, tũraria ũhoro wa ciringi nuthu milioni, star 272 star 1 hash. Farmers Choice mari muharini wa mbere kurumbuya kĩrĩora rĩa mathaini ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Yes, nĩ thaa 3 rĩu na ndagĩka 32. Thaa 3 na ndagĩka 32 nĩ wega thiĩ ngĩkũririkanagia maũndũ marĩa mega mũno mũno marĩa ũngĩgomana namo o tũkĩiguaga rũrũ. Kwa mariro irira rĩakwa rĩa ngano ndoigani wanĩrĩre mũnyendi gũikare buĩ ĩrago yarĩ iria rĩrĩa yakwa waniĩ no nĩ yakwa wa mami ngũgana rĩrĩa ĩmuoyo wĩre nĩ ngwenda kũna irira rĩakwa rĩa ngano nginya thakame mami hakiri kanjĩra nowe mwendo wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete oma mwendwa wakwa mariro
Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩngwendete oma. Ndĩgwĩtaga Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro, we nowe ũrirũkaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu. We nowe ũrirũkaga thakame ĩkambatĩra, wendo waku ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa. Yuraga ĩkĩaga rĩaratha rĩgathũa, gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, kuma gũgũcoka ndirĩ ndona ũngĩ tawe. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, kuma gũgũcoka ndirĩ ndona ũngĩ tawe. Mũthenya ũngĩhĩtũka itakuonete waniĩ, ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri. Ndakuona ngacanũka na ngaigua ndaiganĩra, ngahingara wa mami ota kana kaihũrĩirwo. We nowe ũhingũraga ngoro yakwa ya bacio, baby nowe nderira ũtuĩke wakwa wa maica. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, we nowe ndacagũra ũtũũre ũrirũkaga gwakwa. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, we nowe ndacagũra ũtũũre ũrirũkaga gwakwa. Nĩndũmĩirwo marũa nĩ thũ ciakwa na arata makĩũria wa Wairimũ kaya gũkũrĩra Kiumbu. Rĩu ndĩmaticaga nginyũkĩtie na iriro, iriro rĩakwa rĩa ngoro rĩu marĩiguaga ũguo. Tũrendi tũrĩa natuo tũtũire tũnyendaga, tuokanie ndĩtwĩraga nĩ sorry niĩ ndĩ na mwene. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio ngĩnowe. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio ngĩnowe. Mwendo nowe ndĩinaga ndarĩ oko, we nowe mbũri ciakwa ningĩ nowe ũtonga wakwa. Baby ũrĩ mũrathime kũrĩa kothe waniĩ, ona niĩ mũciare wa wendo waku ngarathimwo. Nĩ Ngai wanyonirie mwendo wakwa Kenya, na kĩreke tũtũranie wakwa iwa ũrute ite. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, kĩreke tũtũranie wakwa iwa ũrune yake. Mwendo wakwa Mariro, Mariro, kĩreke tũtũranie wakwa iwa ũrune yake. Ĩnio nani ngagĩkwĩra reke matũranie wa kũigua ũru nĩ hake, tũtananyitanĩra na referee mwenyewe nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere maikarĩte. Na niĩ nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ soda ciĩ njega mũno nĩ soda kuma kwa Pepsi. Na rĩu Pepsi me haha nĩ ũndũ waku, na nĩ marakorwo magĩkwĩra hatarĩ nganja kunywa airtime na Pepsi. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wanyua soda ya Pepsi, mũno makĩria soda ya Sufa, haha nĩho gũkora hena gĩũthi kĩrathiĩ na mbere, na no gĩkorwo gĩgĩgũikia mbere mũno wĩ ta Mũkenya. Soda cia Pepsi nĩ soda mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ harĩ soda ĩtagwo Pepsi Cola, nĩ harĩ Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na ningĩ soda ya Sting. Rĩu haha ũrĩa ũgwĩka nĩ wanyua soda ĩyo, wakunũrĩrwo ũguo, wanyua, wahingũra nyota, hau thĩ hena namba 6 kuona. Namba icio ũkuoya ũhihinye *459 *3#, *459 *3#. Wona wekĩra namba icio 6, watũma harĩ namba ĩyo, nĩ ũgũkorwo ogo nĩwe wehotanĩra, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kasi kana airtime hau. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ BCLB namba 258. No ririkane ũngĩkorwo ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũgatinde ũkĩgeria. Nĩ wega ningĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ
nĩ wega ũkĩmenye atĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na namba ya Safaricom ndũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Rĩu nĩ ngũkũrĩtie mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ indo iria ikoragwo ciumanĩte na kambuni ya Farmers Choice, na wanda kwĩra ũndũmĩre SMS kũringana na ũrĩa SMS ũgũkorwo ũkĩndũmĩra. Nĩ ndona SMS nĩ kwa ũingĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Seke, ID yaku yanjĩtie namba yaku ya thimũ nĩ 0748 ĩkarigia na 128. We nĩ wanjĩra atĩ kũrĩ hĩndĩ waharĩte mũno ũkĩanjia kwendia indo na Farmers Choice, na rĩu ũkoragwo ũrĩ mbere mũno na ũgacokeria Farmers Choice ngatho tondũ andũ arĩa makoragwo makĩgũra nĩ makenagio mũno nĩ indo ciaku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu we ngagĩkwĩra nĩwe wahotana Farmers Choice. Margaret Wanceke 0748 namba yaku ĩkarigia na 128. Nawe ngwĩre wĩna igongona rĩothe, igongona ũrĩa mũthemba wothe, Farmers Choice nĩo mangĩkorwo indo ciao igũgũteithia mũno. Ngũrie wĩna igongona oro rĩothe, wĩna party, nĩkĩĩ kĩa Farmers Choice wĩna kĩo? Harĩ mũhiki wanjĩrire atĩ ekaga ũhiki akĩrĩa bacon ya Farmers Choice mũthenya wothe, atindire arĩ mũkenu na atindire arĩ mũhũnu, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo arĩ na karĩa gaceke, maũndũ make mokaga na njĩra njega mũno. Nawe rĩ, igongona rĩothe wĩna rĩo tigĩrĩra rĩna indo cia Farmers Choice. 3:40 niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe, ndikuo nĩ ũndũ wa Nyox ũrĩa ũtarĩ kuo nĩ ũndũ wa kahinda, nake Jeff nĩ akorwo umagara mũgithi wa Inoro na Safaricom. Nĩ tũkwaranĩria nake arĩ kũrĩa mwena wa Kĩbera, ona rũciũ no agoka acoke athiĩ nĩ ũndũ wa mũgithi ũcio wa Safaricom. Niĩ ndũgamĩrĩire Nyox ũrĩa ũtarĩ kuo kwa ihinda oro inini. Rĩu nĩ wega ningĩ ngĩkwĩre atĩ ciatigara ndagĩka 15 nĩguo ũkorwo, kana thutha wa ndagĩka tu 15 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi $500,000. Nĩ ũndũ wa kuo tageretie wĩna ndagĩka ici 15, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra ũhinye *272*1#, *272*1#. Wona warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, nĩ hagũka kanyamũ wĩkĩre pini. Wekĩra pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na ndagĩka 14 igĩthira weterere no nyite thimũ yaku wega, ũikare handũ hena network, tũkorwo tũkĩaranĩria. Ribari gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru mwarimũ we. Yes. Nanga we. Gũtirĩ kaũru na niĩ ndĩ mũkenu mũno, na njuga nĩ wakorwo mĩthako-inĩ kwa mĩaka mĩingĩ mũno, na maũndũ magathiĩ oro magĩcenjagia titatene. Reke njuge ona rĩrĩ, tũngĩũka ona ũhoro-inĩ wa rigi-rĩ, twakorire timu ya Man U ĩrĩa in fact nĩ kwainagwo kati ya Man U na Arsenal ganikari, gũgathiĩ ũguo gũgĩũka timu ingĩ, rĩu woka City, Liverpool. Rĩu rĩ, ũngĩgũtha gĩthima mbũri mwaka ũyũ rĩ harĩ rigi-rĩ, ũrona ĩhana gũthiĩ atĩa? Tondũ rĩu ici nĩ timu ireharĩria, na o timu rĩ ĩna meharĩria mayo na ũrĩa mareka. Yes. Ũguo tũtingĩhota kuga wega mahinda-inĩ maya, no rĩu rigi yambĩrĩria rĩ, ngwĩciria gĩthako gĩkinya December-inĩ ũguo rĩ, kana ona ĩkĩgũthwo mechi 4. Yes. Hau nĩ ũkoragwo ũkĩmenya, most of the time tũmenyaga atĩrĩ timu ĩrĩa ĩtongoretie gũkinya December 26 kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩrĩkagia. So tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũgakorwo tũmenyete nĩ ũgakorwo akiuga, na nĩ kwaumĩra tũtimu. Nĩ ũkuona ona ka Wolves karĩa gatũrĩinagwo nĩ mũthuri ũrĩ materu ũguo, ona ko gatironanagia gagĩka ũru, ũgathiĩ ũkona timu ingĩ nĩ irathiĩ kĩumagĩria, gacocumĩte ona kũu igoka kaigua akũrathia Crystal Palace nayo ĩrĩ o kuo, ũrathia ngatĩa. Koguo twambe tweterere hanini. You never know, rigi yambĩrĩria rĩ, yes, kĩhota gũkorwo rĩu gĩcenjia na njĩra nene. Twĩcirie rĩngĩ nĩ Man U, twĩcirie nĩ Arsenal, twĩcirie Liverpool, twĩcirie nĩ Arsenal ĩrĩa tũraga ĩtongoretie rigi ĩyo nĩ mũbira ũtarĩ ũrambĩrĩria, hacoke haumĩre Aston Villa. Nĩ wega mũno tũmenyithie marĩa me mathako-inĩ. Nĩ tuva wa mathako.
na mwanene kinya ida rĩngĩ nĩgetha tũruge wantu moja ho nginya iharu-inĩ citũ tuone na ciana ciatu mirathi na mbere na kwĩgangĩra ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Thukuru cia sekondari cia kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩcio iramathire point iria nyingĩ mũno macindano ma mathukuru ma sekondari ma term 2 marĩa maranyitĩte thingata cai wa macani magĩthakĩrwo thukuru-inĩ wa Kakamega. Rift Valley marakinyirie point 97 thutha kũhota mũbira wa magũrũ wa anake na timu ya St Joseph Boys Kitale kana Jobo na mũbira wa volleyball ya timu ya Cheptil Secondary School. Kuma hau macoka kũrĩkia marĩ namba 2 thĩinĩ wa mũbira wa volleyball airĩtu na thukuru wa Kesogon Secondary School, gũkũ mũthako wa basketball mararĩkia marĩ namba 3. Thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ thukuru wa Kinare Secondary School Girls nĩguo ũrariũrũkirie bendera wega mũno na kũinũkia ũhotani wa mũthako wa gonya athaki 7 ũmwena, gũkũ thukuru wa Pioneer Boys makĩrĩkia marĩ akerĩ thĩinĩ wa mũkabu kana mũthako wa ikabu nĩguo wĩtagwo basketball ya athaki 3-3. Timu iria ciothe irakinyire thĩinĩ wa semi-finals cia mbĩtĩka cia term 1 nĩgũkwambĩrĩria gũkorwo igĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ kuma ũcio wa Kakamega, kũrĩa rĩu no megũkorwo makĩamba hema hamwe na timu icio thĩinĩ wa ngucanio kana gũkorwo makĩamba hema kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo meharĩrie gũgakorwo magĩtitimũrana na mathukuru ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro marĩa makorwo maumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, Uganda, Rwanda, ũndũ na Burundi. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester United nĩkĩo njorua cia gĩkombe gĩa Premier League Summer Series ona thengia kuma draw ya ngũrĩgũrĩ kwa igĩrĩ na timu ya Everton marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika magĩthakĩra kũrĩ mũciĩ wa Atlanta. Captain wa Bruno Fernandes araheire imwana cia Ruben Amorim mweke wa kwĩyamba taiburi na mũkwanjũ wa penalty na gũkorwo akĩrĩhĩria mũthaki wĩtagwo Amadi Diallo thutha gũkorwo akĩrĩkio ithandũkũ-inĩ ta mũrigo wa ngũ thĩinĩ wa ngucanio ĩno ya kĩũrata. Shouts for penalty again, referee says no. Bruno Fernandes convinced that it's handball. The referee says it isn't and gives Manchester United the corner. Ilan Diaye no araheire Everton mweke wa gũcũna cumbĩ no ĩndĩ Mason Mount aracokia timu ya Manchester United gacũmbĩrĩ na gũtiga goalkeeper Jordan Pickford agĩtaha mũbira to ũrategaga ngi. Close to being taken on by Patrick Dorgan. Bruno Fernandes manages to get this return. Mason Mount! Oh, what a finish from Mason Mount! The pass is fantastic from Bruno Fernandes, but the finish is incredible from Mason Mount. Curls it home 2-1. It's a great finish, don't get me wrong, but this from Bruno Fernandes. Irarĩ ngucanio ya mbere ya mũthaki mwerũ Brian Mbeumo ũrĩa ũramũrũmire kana narũmirie wega shot namba 10 kana narũmirie wega namba 10 magĩteithania na Matheus Cunha, gũkũ Ruben Amorim agĩtiga nja mũthaki Rasmus Hojlund na Chido Obi. Kairĩno kau Chelsea marokire thoko ta gũkorwo magĩkora kana marokire thoko tene rũcinĩ mboga itanahoha na kũgũra mũthaki Joel Hato kuma kĩrabu-inĩ kĩa Ajax ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands mũigana wa pounds milioni 37. Hato no wa mĩaka 19 asainire kandarathi ya mĩaka 7 na gũtuĩka mũthaki wa kana kũgũrwo kana wa kana na kũgũrwo nĩ Enzo Maresca ũrĩa rĩu marenda gũkorwo makĩrũmia kĩrabu gĩkĩ wega na njĩra njega nĩgetha gĩkorwo kĩumĩtie mũtwe mbere ya kĩmera kĩambĩrĩirie. Athaki angĩ magũrĩtwo thĩinĩ wa timu ĩno nĩ Jamie Gittens, Liam Delap, Joao Pedro, Mamadou Sarr, Dario Esugo, Estevao William na Kedri Paez. Na modu haruini ni bamba moto sana. Jita kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Bako na Noro FM. Aya, mwenda. Rũrũ rwĩtagwo ya rwanio rwĩmbo rwega mũno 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 no rwa Albert Gacerũ atĩ we ũhana ya rwanio ĩrĩa ĩkuaga na rwanio ona ũngĩka atĩa ũkĩrĩo ya rwanio rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno. Nĩ wega ngwĩre atĩ rĩu no ũkorwo ũkĩrĩ kana no ũkorwo ũgĩkua andũ ũkorwo ũgĩkua mĩrigo rĩrĩa wĩna app ĩrĩa yagĩrĩire onawe no ũkorwo ningĩ ũgĩkuo nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na app ĩrĩa yagĩrĩire. App ĩno ĩtagwo WeGo. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũkoragwo
kana haria hetagwo kuringana na thimu yaku rĩngĩ kũrĩ thimũ ũngĩkorwo na Play Store kana rĩngĩ ũngĩkorwo na App Store wa download app ĩyo ya WeGo nĩ wakorwo ũgĩteithĩka mũno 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 nĩ ũndũ wa gukorwo wina app ĩrĩa ya WeGo. Ningĩ nĩ wega ngũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkorwo ũgĩcera hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũgĩcera ũkorwo nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ na ũgakena. Gũkũ kũrĩa ingĩkwĩra ũkorwo ũgĩthiĩ mũno mahinda-inĩ maya nĩ Masai Mara. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ nyamũ nĩ cianjĩtie gũkorwo ikĩingĩra ciĩtagwo ngunu. Ngunu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kana rĩa Gĩthũngũ rĩa kuga wildebeest, yandĩkagwo GNU. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa wildebeest, rĩtwa rĩngĩ GNU, na rĩu nĩ nyingĩ mũno mũno kũrĩa Masai Mara. Rĩu we ũtarĩ watonya Masai Mara thiĩ na ngwacue atĩ wathiĩ ti kuga nĩ kuona igĩkĩra. Ndũkuona igĩkĩra rũĩ, wahota gũcemania nacio wĩna bahati mũno wone igĩkĩra, no to kinya wone igĩkĩra, no kinya ũcio nĩ ciĩ Masai Mara kwa nyingĩ mũno na ũreithia igĩtwaranaga ciĩ mũhari mũnene mũno. Rĩu tondũ wahota gũthiĩ ningĩ hahĩngĩcane nĩ kũrĩ andũ metagwo View Travel. View Travel rĩrĩa wathiĩ nao mathiaga magagũtwara, nĩ makoragwo nĩ moyaga andũ metagwo spotters, mũndũ wonagĩra nyamũ haraihu mũno na akorwo akĩmĩonera haraihu mũno, maundu magakorwo maku nĩ magira atĩ nĩ wakorwo ũkĩona ndĩa nyama na ndĩa nyeki. Oya namba ĩno ya View Travel nĩgetha hau hangĩ ngũtige nao, no makũbangĩre rũgendo. Namba yao nĩ 0703254254 0703254254. Rwĩmbo rwĩtagwo Yarwanio rũkĩrĩkia gũinĩkĩrĩra ũguo ngwĩtĩre ciringi nuthu milioni. Ihitonga we ndũkũgeretie na nĩ ũrenda kũgeria ndagĩka ici, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra. Wathiĩ harĩa ũhũragĩra ũhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash, ũcoke thutha wa ndagĩka ithano tũigue bũrũri mũgima ũkĩiguaga nũ gũkorwo akĩhotanĩra mbeca ici. Twasira kona nĩ kama wendo vitũrĩo nĩ ciora na gatoboka roe ndĩwĩthambia ũriganĩre mũtukanio wa wendo naguo ũnyume kĩongo gĩtũmi nĩ nyonete ndũrĩ hĩndĩ ũkaiganĩra ono heo mathũka na mĩũngũ na kahũrũra mĩkengeria na mĩrĩo ya moro ndũkĩiganĩra we wĩ mbũri ya rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio we wĩ mbũri ya rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio. Nĩ arĩa twarutanirie na mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twahĩtire tũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakimanĩria ũngĩ, na nĩ tũirĩtu twakwa twathengehũra karamu bairo ciothe cia wendo kĩhinga na kĩrĩkia kĩambĩrĩria gũkũina ta mbũri na mĩgũnda githĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũire ũkimanagĩria bekweri ya rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio bekweri ya rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio. Kanonderetwo nĩ arata atĩ wendo iganagĩra na ngero wa irimũ menya kwĩikia riko na nyingĩtua nĩ wũiru maraigua nĩ ũndũ waku githĩ nĩ moĩ mũka mwerũ nĩ arĩ magambo atĩ ingĩthiĩ thabarĩ we nĩ wonaga mweke gakũraraga kĩrabu na rũme mũgĩkunda kũria nĩ kĩwe wagaga kĩu nĩ itakũheaga kweri kweri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio kweri kweri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio. We mũndũ watũkirie mbathi ya mũthubarĩ ĩkaba mũthubarĩ tondũ nĩ ũrĩ stage na Yohana matatũ ndũrĩ handũ tangĩoya wakamĩte huruma ndondora bei ya mbathi tũngĩtwarana nawe ndithiaga na thayũ nĩkũgeithagio nĩ andũ wa irimũ magatheka githĩ nĩ gũthekererwo mwana ngĩtĩa nawe
magacoka maririkana ũrĩa makimanagĩria ekaga ũguo ma andũ inagĩtambũri tũngĩthiĩ handũ nawe kwĩyonyweka mũcuba ugaga ndũngĩkunda atĩ ona ndũrĩ wakunda njugage wĩkĩrũmia atĩ kanyuaga ũmote na githĩ wĩkarĩ mwendwa na ũkanyua thakame njiuga nĩ Jesũ mwambe githĩ nĩ mũici mwambe njiuga nĩ wa mathia githĩ nĩ wa mahiti rĩrĩa itarĩho mũnyuaga na rũme mũgacũnga na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki Maria na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki Maria kũria ũiguaga atĩa rĩrĩa wĩngũgũthaitha ota mwana wa itumbĩ ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩũgĩe mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no nginya ĩrĩmĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no nginya ĩhurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no nginya ĩrĩrĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio Hello? Hey! We mwega? Hello? Ngwenda kwaria na Fita. No cio. O Fita kwerwo atia? Utie na uru. Nie njitagwo Mucwe ndirakuhurira kuma kwa Inoro. Fita we mwena uriku? We mwena wa Kamae. Kamae haha Kahawa West. Aca Kamae Surumaki Kiambu mwisho kũrigana na Nyandarua. Kuria rugongo piu kuria mutito-ini wa Kamae. Surumaki adota Surumaki. Wi Surumaki. Riu Surumaki wikaga atia hau Fita? Nie ngũraga minji. Ũgũraga minji? Ndiendagia gũkũ ũguo gũkĩa gũikara ũguo. Wendagia kũ? Ũmĩendagĩria kũ? Nyendagĩria andũ a Thika. Kana Marigiti. O mũndũ ta wokĩndĩtia rĩ. Ndaigua nĩ mũcokeria kairĩtu gũtũmĩra. Riu na njĩra nguhĩ we wĩ broker? Riu niĩ ndĩ broker na mũiga cici itingĩthira. Atĩa? Ona mũngiga broker ithiĩ nĩ rĩu ndũngĩhota kũmenya kũrĩa minji ikĩrĩ. Na tũngĩenda mũthire tũtingĩmenya kũrĩa minji irĩ. Nĩ rĩu wanjĩra ngũtũmĩre mũcwe rĩ. Na ndona ngiri igana rĩa 50 ndaiga kaiyara ũgocwo. Ona igoka irĩ matano ĩ. No tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Broker ĩno ĩtagwo Fita rĩ. Fita gĩcũĩ. Andũ magwĩtaga atĩa haca wĩta broker? Manjĩtaga Waciko wa minji. Atĩ Waciko wa minji? Njĩtagwo Waciko wa minji. Waciko wa minji. Waciko wa minji ũingĩrie kware mbeca thaa cigana? Ndaingĩra kĩndũ ta thaa ĩmwe na nuthu ngima mũgũnda ĩ. Rĩu rĩ. Atua ngĩgeria to ngĩtũra ngĩgeragia. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Maingĩ o hĩndĩ njikaga kageria rĩmwe. Ona ta Juma mũnjĩra tũgerie ndeka nĩ gũkĩrĩa mirioni ici igĩrĩ takĩgeria rĩmwe. No rĩu rĩ. Ũtarakĩrĩ mũcerere wa kĩhotana nuthu mirioni. Ngai arogocwo. Waciko wa minji rĩu rĩ. Ta geithia broker igĩrĩ. Ngũgeithia rĩrĩ. Ngũgeithia mũtumia wakwa tondũ akenete mũno hana no broker. Nĩwe ũcio ũraria hau? Nĩ mũtumia wakwa. Reke nyambe njarie nake. Aria na nĩ gũkena. Mũcoe. We mwega. Nĩ kwega mũno ĩ. Ngenete mũcoe witũ ĩ. Rĩu rĩ. Nĩwona ũregaga kũgeria na mũthee nĩ ageria? Ngai wanjini kwanjĩrĩria mũthee ndageragia ngĩkua ngoro rĩu nĩ ngũcoka kuoka. Nĩ wakuĩte ngoro? Ndakuire ngoro na rĩu nĩ inamũka ũkaũnjarĩra mũcoe witũ ndikagĩrĩria mũno. Ndingĩhota gũcera ũmũthĩ no nĩ ndĩũka mũthenya ũmwe ĩ. Rĩu rĩ. Ũyũ wetagwo Waciko wa minji. We andũ magwĩtaga atĩa? Niĩ manjĩtaga Ruthi wa Irimũ wa Gĩcũhĩ. Matingĩkorwo magwĩtaga ũguo harĩ rĩtwa rĩrĩa magwĩtaga. Manjĩtaga wa Gacũhĩ. Wa Gacũhĩ. Ma ũrĩnjĩra mũcoe witũ nĩ ndĩmũbuataga. Wa Gacũhĩ. Rĩu wa Gacũhĩ rĩ. Mũthuri nĩ akĩhotana.
na tondu mukiuma nake ri ona nyuma mucie ndateng'era harĩ ima. Haya uma mucie waigua akiaria ni to hingũragĩra Inoro day and night nĩ ndĩ cambĩki wanyu ũmwe ta anga silent listener. Nĩ listener. One ndĩmũthikagĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Ũrauga uma mucie waigua akiaria ni radio-inĩ ndateng'erũka kũrĩ ima. Na rĩu mũndũ ta Kamonda nĩ ũrĩ wa mũigua othe ona ndĩmathikagĩrĩria ta rĩu thaa inya nyendaga kũmeterera nĩgetha mahe kĩrĩra ũguo gakena gacanjamũka ta maigwe nĩ waya na wĩra Kamonde oya niĩ ũhoro mwega biũ kĩrĩa ũngenagĩria rĩ nĩ kaũndũ warangagia ũguo gakena ũnithagĩra thitirethi mwana witũ hau nĩ hega tondũ ndĩmũthikagĩria o hĩndĩ twĩ hana wa karĩndĩ nginya wa karĩndĩ hau tareke akũgeithie tiga itiere yakwa kũhana atĩa mam oi my dear sweetheart mwĩna indo itahana indo kwanyu ndĩmũthikagĩria thiaga karendio mũgũnda na nĩko ngũcokerete ndĩ mũgũnda tũgũkenie ũkĩrĩma ni tondũ mũthakagia ngatheka ta ndĩmũgũrũkite wiki ma Ngai mwega toka Monde akwĩraga atĩ maũndũ ũguo ngekenera niĩ nĩguo hagĩrĩire mam amaka ndikaima Inoro tene nĩ tũgũcera kũu mũthenya ũmwe Ngai mũrĩ njara madrekena na mathũkũma gũkũ nĩ maingĩ biũ tũke tũrĩ icio cia Rembesa ai mũroka nginya mũcwe na arĩa angĩ othe nginya Jeff Kuria ndĩmwendete inyuothe na nyoka bi kwanja wana wake nĩguo mera Jeff ũtũmaga njanjamũke nĩ wega ũcio ti wana nĩ rĩrĩ nĩ ndakena mũno mũcwe rĩu rĩ ũkĩa wathema nĩ wakũra wagacũhĩ rĩu rĩ nĩ ngũgwĩtĩria 1000 mũthenya nĩ agũkũnege kĩngĩ ũyũ na ndakoragwo thĩna ta makena cio ndĩ nacio aya ndarĩ wathi gũkũ tũtiahithanagĩra hoiti nĩ wagwĩrĩire ma nĩ ndagwĩrĩire nĩ Ngai mwega na nĩguo andũ monete gatune na gũkũ nja ũyũ wakwa gũtirĩ kũnjĩhithĩra ona korwo arĩa itarĩ hakuhĩ no angĩanjĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu asante sana nĩ wega mũno ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu rĩ no ngahakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Kamonde aca rĩu no ngahakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũhiki chairman mwarimu mwarimu arandora agĩconoka ndiramenya nĩkĩ niĩ ngagĩconokio nĩkĩ na ngarigwo ona ndabaka nĩ rĩrĩ nĩ harĩa hagwetwo wana ndakauga nĩ mũringagia ngegwĩre tũngĩgimara mũthikĩrĩria nĩ arakara Ngai mũrauga nĩ ndanahĩtio na hanini tarĩu mũthikĩrĩria ona mũtumia ũcio acoka kuoya karendio athikĩrĩrie wana tũngĩgimara nĩ ũguo mamwatũma njanoke tondũ niĩ ndiguaga tarĩ wana nĩ njiguaga arĩ kĩũndũ kĩa rĩrĩ gĩa kũnjanjamũra by the way na niĩ ndĩcambĩki yanyu mũno na ndigwĩciria harĩ rũgano mũkoragwo naruo itaiguaga tondũ rĩu rĩ ona mũndũ ũngĩ ũngenagia nake nĩ mũrebi gĩkonyore nĩ arahoete haha mũthenya ũngĩ ihoya rĩkarũgamia bũrũri na nĩ ahĩtagia mũno nĩ gũka arĩ mũrĩu nĩ korwo nĩ niĩ no ũmũthĩ no ũguo atanyuĩte no kinya arĩnyua hangĩrĩũkwo nĩ ora wĩra hangĩrĩũkwo no kinya gauka nyita mkanini ndĩrĩmera ndahendaga ndandĩkĩirwo ndĩrĩronyue 60 years rĩu meragia na kamũratina nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana tũtigũgota ũgĩthiĩ na mbere no rũciũ mũgakinya tene nĩ ũru mũno na rĩu tũngĩaria nĩ tũngĩaruta ũcio nĩgetha mũndũ ũrĩa akorwo no hatikĩ na thĩna ndĩona nĩ cia na nuthu nĩ mũtiũkage gatene nĩgetha mũkaũruta na niĩ ngakĩigua ndĩkĩrĩ orokuo no rĩu nĩ thaa 4 nake mũhĩa wa Maina nĩ arĩkĩtie gũkorwo ekinyĩtie na tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita wega gũtũnyita mbaru mĩtambo ya Inoro FM